irebe-inĩ na njĩra ya gũthura atongoria arĩa magakorwo makĩendera. Na mwaka-inĩ mũthiru hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya mũthenya ta wa ũmũthĩ kũrĩa mwena wa Kajiado, mbeũ njĩthĩ matanyihĩire 5 nĩmakorirwo magĩkua thutha wa gũkorwo makĩhũrwo rithathi nĩ honge cia ũgitĩri. Riboti iyo ya Wacuka wa Kĩarie nĩ kũrũmĩrĩra mohoro-inĩ maitũ marĩa maroka ithaa-inĩ rĩa thaa 1. Tũthiĩ kũrĩa Uasin Gishu kũrĩa ateteri ihoto cia mũingĩ marathingata thirikari ĩtige kũgonderera mbara-inĩ ya kũhũrana na ikundi cia mĩhũni kana nyanake iria ikoretwo ikĩhũthĩrwo gũtabania wĩkinaĩ na gũthararia thayũ. Makĩaria mũciĩ-inĩ wa Eldoret maugĩte wĩkinaĩ ũcio ũngĩaga kũhotomio nĩ ũgwati mũnene mbere na thutha wa ithurano nene cia tarĩki 10 mweri wa kanana mwaka ũyũ ũngĩ. Marenda minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Murkomen Kipchumba ahithũrie kĩng'ang'a-inĩ marĩtwa ma ateti arĩa akoretwo akiuga nĩ mararũgamĩrĩra ikundi icio kĩmbeca, ta ũrĩa rĩu tũramenyithio nĩ Salome Murugi. Matogeretio nĩ Kimutai Kirui na Benson Juma ningĩ nĩ maroria ateti acio gũtacũkĩrio makinya marĩa magĩrĩire ma kĩwatho oro ũndũ ũmwe na nyanake icio, ikinya rĩrĩa marauga nĩ rĩgũteithĩrĩria kũhĩtana na nyanake icio iria ikoretwo igĩthararia thayũ icigo-inĩ itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ. So tunataka pia CS wa interior akuje clearly, si mambo kuongea na aseme hawa wanasiasa wenye wanafadhili goons ni wakina nani, wawe named. Ya pili ni kwamba hao goons kama wanajulikana, mbona wasikamatwe na serikali, because inaonekana serikali wanajua. So we are really condemning it and we accept vile tunakonka vile CS amesema ya kwamba these goons are sponsored, are funded by wanasiasa. Na sisi tunataka kuuliza waziri wa usalama, Goonism can no longer be sugarcoated. Goonism is a national security threat, na kitu ambayo tunaomba ruthless action against any form of Goonism in this country. Na tusi target to goons, let us also go deeper, and also those politicians that are funding and paying these goons, let them also be held accountable, kwa sababu hatuwezi kuishi kwa nchi ambayo haina sheria. Mĩario ĩyo ĩkĩnyitwo mbaru nĩ amwe a aikari a kaunti ĩno arĩa marauga atĩ bũrũri ũyũ wahota kwerekera handũ horu hĩndĩ ya gĩthurano kĩnene gĩũkĩte angĩkorwo thirikari ndĩkũhitana na nyanake icio. Nataka ni appeal kwa president, hii mambo ya goons wamepita mpaka 2027 Kenya itaenda mahali mbaya. Usipochunga kabisa hii maneno yote hii, hata tukisema tuko na kura 27 hatutapiga hapo, sababu goons wamekuwa wengi. 2027 kwa kwemenyera mulimo ule twali na 2007 ni turona ugishoka tu turoli thirikari ya William Ruto rais wetu wa bũrũri na minister wake Murkomen matiga mamereria magerie mahitane muno na ikundi ici ugo ti uguo kirona thayũ mwaka-inĩ wa 2027. Inoro FM kuma kaunti ya Uasin Gishu, ndĩtagwo Salome Murugi. Na riboti ĩyo no ĩgũtũhingĩra mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thinacara ĩrĩa ĩrahĩtũkia oro ndagĩka 6 amũkĩra mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ rĩu na njĩra ĩgũitherana wega ciarĩkia kwĩhanda thaa 1 rũcinĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana, tũingĩre rĩu kũrĩa ndũnyũ-inĩ, njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Mathogora maindo ndũnyũ-inĩ ũkĩreherwo nĩ Inoro FM. Amũkĩra ngeithi ciakwa mũthikĩrĩria wa Inoro FM na nĩ ndakũnyita ũgeni tũmbe tũhiũke thoko-inĩ citũ tũrore ũrĩa mathogora ma indo citiganĩte marĩgariũra. Tũkwanjĩrĩria kaunti-inĩ ya Kericho kũrĩa tũranyitanĩra na mwandĩki witũ Joel Kimani wa Njuguna. Mathogora ma indo citiganĩte thoko-inĩ ya Londiani Junction kaunti-inĩ ya Kericho matariĩ ta ũũ: nyanya kaneti irendio gatagatĩ-inĩ ga ciringi 100 na ciringi 200. Waru mũthemba wa Shagi irebe rĩmwe rĩkendio ciringi 400. Gũkũ nayo waru mũthemba wa Steven ikendio ciringi 350 harĩ irebe. Kabici ithatũ ikendio ciringi 100. Karati neti ikendio ciringi 100. Minji kilo 1 ikendio ciringi 50. Gĩtũngũrũ kĩa ngwacĩ gĩkendio gatagatĩ-inĩ ga ciringi 100 na 200 kaneti. Mbembe njũa ikendio 1 ciringi 25. Ũkĩ kilo 1 ukendio ciringi 500. Gũkũ nacio ngũkũ cia kienyeji gĩcogo gĩkendio ciringi 1000. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM mathogora ndũnyũ-inĩ kuma thoko-inĩ ya Londiani Junction kaunti-inĩ ya Kericho. Niĩ njĩtagwo Joel Kimani
wa Njuguna. Tuingire thoko-inĩ nene ya Nanyuki kũrĩa mwandĩki witũ Gĩthũi wa Irimũ aratũmenyithia ũrĩa indo cirendio mwena ũcio. Ũũ nĩguo mathogora matariĩ thoko-inĩ nene ya irio na matunda taũni-inĩ ya Nanyuki. Nyanya cirendio ciringi 50 kilo, gĩtũngũrũ nĩ ciringi 80 kilo, dania nĩ ciringi 100 kilo ĩmwe, hoho kilo ĩmwe nĩ ciringi 70, macungwa kilo ĩmwe nĩ ciringi 100, maembe matatũ makendio ciringi 20, kabici cikendio kuma ciringi 20 nginya 50 kũringana na ũtungu wacio. Waru ile faida nene ciringi 800, thũkũma 7 cirendio na ciringi 10 na kilo ĩmwe ciringi 50, spinach 7 nĩ ciringi 10 na kilo ĩmwe ciringi 60. Minji kasuku nĩ ciringi 100, ndũma 3 nĩ ciringi 100, nacio ngwacĩ 5 cikendio ciringi 100. Gĩthũi wa Wairimũ, Laikipia. Nĩ mũthia wa mathogora ndũnyũ-inĩ ngĩkũrithĩria wonjoria mwega. Niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Mathogora ma indo ndũnyũ-inĩ wareherwo nĩ Inooro FM. Gũthaya gwa kahũa na macani, Teto wa mbũri, Kieni gwa gĩtũngũrũ na ũrĩithi. Nĩ yothe mathingira kenda, moigaga mohĩni tare. Noguo thũ wathikĩrĩria, no ngemicia. Inooro FM, ceceni hakuhĩ nawe. Rĩrĩ nĩ ithaa rĩa Hagaria. Nĩ ngatho mũthikĩrĩria, ũkĩrĩ mwega rũcinĩ na ngĩhoka nĩ warahũkĩte o wega, na ithuĩ twĩna thayũ nĩ twarahũka na tũcokerie Ngai ngatho nĩ tondũ wa gũtũkinyanĩria mũthenya ũngĩ mwerũ. Nĩ mũthenya wa Tuesday tarĩki 7 mweri wa 7 naguo mwaka nĩ wa 2026. No gũgũcokeria ngatho na gũkũnyita ũgeni mĩtambo-inĩ ya Inooro FM, na rĩu kuma haha no gũthiĩ na mũtaratara nginya ndagĩka ya mũico. Andũ angĩ arĩa marĩ gũkũ nĩ Deacon Macharia Mũgambi, ndereba thagia, Mama Ken wa Varicome na Mwatha Bob wa Makwambaki, Mwaniki Nginga, Mary, Mwaniki Fundi wa Maera, Mwarimu Kemiti, Stephen Gamba, Michael Jogu, John Muthoga, Luce Moini, Tony wa Tukutuku, Maela Fanex wa Area Mokorino, JM Menge na Jabo wa Maktono Masagana wa Muthoni wa Ujikirere Mugwambi na Nasu wa Kuria Roiro Damu, Sun City, Morning Jeff, MC Maina wa Magoro, Washira Sariviti Towaiti Tomuthena Gitawal Magogo. Gatitonyere twekwo Easy Tuesday, Karuki Mushombi wa Gathambiro hiyo wako Hoiti, ithe wa Mureithi leo ni Kiswahili Day. Mwalimu pia Githongosho, all the best to Githongosho Primary School. William Kafugi, MC Eliza wa Gathiwa Eliza, asante na mudogo to Charles Wangas na Gitawal Magogo na Tito Waitito Muthe. Acio nĩo marĩkĩtie kwarahuka rũcinĩ na hatirĩ ũndũ ũngĩ kũrĩ gũkĩa gũtirĩ ngwarere mbico nĩ andũ mathiĩ makarute wĩra o harĩa orokaga we oroke ũtekũmaka. Na Kenya nĩ bũrũri ũkoragwo ũrĩ mwega, angĩkorwo mabũrũri marĩa maretwo mabũrũri ma South Africa na Nigeria na kũrĩa kũngĩ mendaga gũka kũigithia gũkũ nĩ kuonania nĩ bũrũri mwega, na tiga nĩ maũndũ megiĩ ũici na maũndũ mangĩ makoragwo magĩtũrehera gĩthĩna. Bũrũri witũ nĩ bũrũri ũkoragwo ũrĩ mwega mũno, ũguo tũcokie ngatho kũrĩ Mwathani nĩ tondũ wa gũtũkinyanĩria mũthenya ũngĩ mwega. Na mũthenya ũyũ mwega nĩ wa kwarahũka, warahũke tũthiĩ tũkarute wĩra, na tũkũruta wĩra nĩ kũruta wĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ, karibu sana mĩtambo-inĩ ya Inooro FM kuma rĩu thaa ici nginya ciahande wega thaa kana thaa 4 cia rũcinĩ. Maondo ya kunea mwanya tiganu
Ngwenda kuhana tawe ende ya umithio ona ende ya wagio tukiongai wakwa negwa ingetingiara onji orie negwa totwaranage itare ndoshuke wewe wa mwanya nikongwe bureye kaige shige wetu unaitiguwaga ihoya ryakwano kuiganira harewe torengenge oragira ndo inashanyina yorengai wa mwanya nikongwe bureye kaige shige wetu unaitiguwaga ihoya ryakwano kuiganira harewe torengenge oragira anga koro igaira mawega makwa ningo kere gwatera ende nonde thino ningo thora waganu na masharo maguo kondo marigererio noruona thina yoringa iwa mwanya nikiongwe thurengwe kaige shige wetu unaitiguwaga ihoya ryakwano kuiganira harewe torengenge oragira ne thinashara nehitukitie ndagika 15 ukiri mwega muthikiriria ne rushine rwega romothe ruboretagwo wi ngai wa mwanya na rwatukinyiria wega thinashara ehitukitie ndagika 15 mathaa uramenyithio ni Inoro FM thie na mbere kwa mukiro memerekia witu mukinyaniru muthenya wi wothe mathaa 24 uri guku bururi-ini na nja wa bururi. Inoro FM ni ceceni hakuhi nawe, ceceni hakuhi riri ni thaa riahagaria. Nice Choice Animal Feeds kuma Nice Mwea tuna Dairy Meal, Miss Jam, Soen Winner, Pig Finisher, Chick Mash, Layers Mash, Kienyeji Mash na ingĩ nyingĩ na ithondeketwo na teknolojia ya kĩrĩu. Rĩu nĩ ironeka Agrovet yo ĩrĩ hau hanyu. Faulu Bank niyo bengi ĩrĩa ĩrakũhe ngombo na njoherera cia thĩ makĩria ĩgagũteithia kwamũkĩra na gũtũma mbeca na ũgasevu mbeca ciaku handũ ikũgitĩrwo. Tũma SMS na kiugo Faulu kũrĩ 22506. Faulu Bank, tufaulu leo. Reke tuthome thiini wa kiugo kiri kia Isaia 51 muhari wa kenda. Isaia 51 muhari wa kenda. Ukira wiyambararie we guoko kwa Jehova, ukira wikire hinya wiyambararie o tore wiyambararie matuko-ini maria ma tene ona tene o hindi ya njiaro cia mende na mende. Atiriri githe wetiwe uria wetana watinangirie Rahabu tucunje, o we uria wathecangire Ndamathia. Githe wetiwe uria wahuthirie kana wahoithirie iria rĩrĩa inene no kinina mai marĩo maria mariku muno, maria mari mariku muno, uria watumire kundu kuria kuriku muno iria-ini kugie njira ya kugeragwo ni aria makuritwo. Njokera ringi, ukira wiyambararie we guoko kwa Jehova, ukira wikire hinya wiyambararie o ta uria wiyambararie matuko maria ma tene o tene o hindi ya njiaro cia mende na mende. Atiriri githe wetiwe uria watinangirie Rahabu tucunje, o we uria wathecangire Ndamathia. Githe wetiwe uria wahoithirie iria rĩrĩa inene na ukinina mai marĩo maria mariku muno, uria watumire kundu kuria kuriku muno iria-ini kugie njira ya kugeragwo ni aria makuritwo. Uguthoma thiini wa Isaia 51 muhari wa kenda na muhari wa 10. Karibu sana muthikiriria mitambo-ini ya Inoro FM na rudera kwariria murimi mureithia wa mahiu na thank you muno muthuri ogwitwo John Jage Chaplain. Geithe kawe kuria kwanyu, ngeithi ciaku ni njagane cia kinya. Michael Jogu wa Kiverigwe, ngeithi ciaku ni nginyu na Ndirangwa Famco zimefika salamu zako zote.
na ndaigira riu kuria kuri murimi murithia wa mahiu ndugatindage ukirima urimi utari na umithio ndukarimage urimi wa gukurehera githina ndukarimage urimi utari kindu ungikurehera rimaga urimi ati andu moka magoka kwirorera urimi waku na nikio ndenda gutwara moja kwa moja ginya kuria mwena wa Mwea na ndakinya kambuni-ini egwitwo Nice Choice Animal Feeds mendagia irio cia mahiu kuma kambuni ya Nice Mwea twina irio cia mahiu mothe nicio Dairy Meal, Maize Jam, Soan Winner, Pig Finisher, Chick Mash, Layers Mash, Kienyeji Mash na ingĩ nyingĩ ciathondekwo atĩ irio ici na teknolojĩ ya kĩrĩu na gũtigĩrĩra atĩ quality nĩ ĩrĩa ya gĩkĩro kĩa igũrũ na ĩgatiga mahiũ maku mena riri na ũgima mwega wa mwĩrĩ wĩ mũrĩmi ũkona umithio na baita kuma kwĩ mahiũ maku. Irio citũ cia Agrovet-inĩ ona kana nduka ya irio cia mahiũ ĩrĩ hakuhĩ na hakwanyu na twĩ kũrĩa Kĩrĩnyaga, Kiambu, Meru, Nyeri, Embu, Laikipia, Nakuru na Nyandarua. Nice Choice Animal Feeds nĩ thiri yaku we mũrĩmi. Ririkana no ithuĩ tũkwendagĩria mũtu wa Nice Extra Premium na Nice Pure Pishori kuma Nice Rice Mwea. Maũndũ mothe tugaga siri ni Nice na tũgĩgũcokeria ngatho mũthikĩrĩria nĩ tondũ wa kwarahuka hamwe na ithuĩ na to kwarahuka rũcinĩ wona warahuka nĩ gũcokeria Ngai ngatho na gũthiĩ kũruta mawĩra maku marĩa Ngai akũhete. Ũmũthĩ hatirĩ ũndũ ũngĩ nĩ gũkinyũkia ikinya na to gũkinyũkia ikinya nĩ gũkinyũkia ikinya rĩa wĩtĩkio. Warahuka rũcinĩ waumĩra rũcinĩ maũndũ maku nĩ magĩra na nĩkĩo ngwenda gũgũtwara moja kwa moja nginya kũrĩa gũgwĩtwo kwa kana ngwenda gũkũhiũkia kana gũtwara moja kwa moja nginya kũrĩa mĩena-inĩ ya ũrĩa ũngĩhota gũkorwo kana gũkorwo ũkĩrĩa irio cia rũcinĩ. Twĩragwo irio cia rũcinĩ nĩcio cia bata mũno harĩ mũtũrĩre wa mũndũ. Irio cia rũcinĩ ikoragwo cirĩ cia bata mũno na nĩkĩo ngũkwarĩria horo wĩgiĩ mũgate wĩtagwo Asili Bread. Asili Bread tugaga kuwa mjanja, chagua Asili Bread, chagua afya bora. Turaria uhoro wĩgiĩ mũgate ũgwĩtwo Asili Bread. Nĩ mũgate mwega ũngĩrĩa wewe ũrendagia duka, wewe na supermarket, wewe distributaga mũgate ũyũ wa Asili Bread ũkĩte maita merĩ. Hena mũgate wa white na hena mũgate ũrĩa twĩtaga wholemeal, na wholemeal nĩ kuga nĩ ũrĩa wa brown na ningĩ to ũguo tu ũkaga na grams maita merĩ, gramu 200 na gramu 400 harĩ ũrĩa wa slice, harĩ ũrĩa wa bofre ya kawaida. Ũngĩenda gũthondeka tothi, ũngĩenda bandika, ũngĩenda sandwiches, we mũthikĩrĩria we mũrũmbuye na tondũ mũgate ũyũ ũthondeketwo na ũbacĩrĩri mũnene. Tugaga ũhoro wĩgiĩ zero sugar wholemeal, zero sugar gathondekwo wega, cumbĩ kwa umbali, shukari kwa umbali na tondũ wĩgiĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ. Nĩ mũgate softy na to ũguo tu mũgate ũyũ no ũrĩe rũcinĩ, mathaa-inĩ ma rũcinĩ, mathaa-inĩ ma thaa 4 ona mathaa-inĩ ma thaa 10. No ũrĩe na iria, no unywe na chai, no ũrĩe na nyeni, no ũrĩe na nyama. Hatirĩ handũ ũtangĩrĩra mũgate ũyũ ũretwo Asili Bread na nĩkĩo tũrauga chagua Asili, chagua afya bora. Mũgate wa 400 grams na 200 grams harĩ na wa white na ũrĩa tugaga nĩ wa wholemeal na ũgaikara wega mũthikĩrĩria. Nake mũrĩmi mũrĩithia wa mahiũ arairia kĩũria nĩgetha ng'ombe ciakwa irute iria rĩingĩ nĩ atĩa ingĩka. Akariganĩrwo atĩrĩrĩ, thiri ĩkoragwo ĩrĩ o ĩmwe tu na thiri ĩkoragwo ĩrĩ siri ni Nice. Tũraria horo wĩgiĩ mũrĩmi ũkoretwo ena ng'ombe 3 na irutaga iria cuba 3. Nĩ kũriganĩrwo tondũ athiaga gwetha nyeki na wheelbarrow kana agathiĩ gwetha nyeki na gakonia kana agathiĩ gwetha hĩrĩa nyũmũ piũ kana agathiĩ gwetha mĩramba kana hihi mabebe marĩa matetwo nĩ marathiĩ kuoya. Ndarĩ gũteithĩka angĩteithĩka ta nĩ acarie irio ithondeketwo na teknolojĩ ya kĩrĩu irĩ na quality njega na standard ya igũrũ irĩa ĩtigaga mahiũ maku mena ũgima mwega wa mwĩrĩ we mũrĩmi ũkona umithio na baita kuma kwĩ mahiũ maku. Na icio irio icio tũciĩtaga irio cia kuma kwa Nice Choice Animal Feeds. Acio nĩo mathondekaga irio kuma kambuni ya Nice Mwea. Mena irio cia Dairy Meal na Maize Jam, mena Soan Winner, mena Pig Finisher na Chick Mash na Layers Mash, Kienyeji Mash na ingĩ nyingĩ. Irio citũ cithondeketwo na ũbacĩrĩri mũnene me Agrovet-inĩ ĩyo hakuhĩ na hau hakwanyu. Twĩ kaunti-inĩ cia Kĩrĩnyaga, Kiambu, Meru, Nyeri, Embu, Laikipia, Nakuru na Nyandarua. Nice Choice Animal Feeds nĩ thiri yaku we mũrĩmi. Ririkana nĩ tũkwendagĩria mũtu wa Nice Extra Premium. Ũcio nĩ mũtu wa ngima na mũtu wa ngano. Nice Pure Pishori kuma Nice Rice Millers kũrĩa Mwea na tugaga wenda gũcera cera kũndũ gũgwĩtwo Nice Digital City. Nice Digital City kana nĩ accommodation kana conference petrol station horo wa besha na ningĩ horo wĩgiĩ supermarkets we mũrũmbuye na njĩra njega marĩrie na hatirĩ hĩndĩ ũngĩkorwo wĩna
problem o yothe ni tondu ni megukurubuya maundu maria mothe ungienda kou ni nice na nice makurubuitie wega na nikio tungienda gukwariria rucine na riu thinashara ni hitukitie wega ndagika 23 rucine ruru rwa umuthi maundu ni maingi maabitha borithi ni marutite mukana kuri arurungani aria maraugaga ni mekururungana tondu riu ni miaka 36 kuma riria kwagire na mirurungano ya Sabasaba tariki 7 mweri wa 7 mwaka wa 1990 niguo kwari na mururungano ucio munene wari wa kumenereria kana hi wari wa gwikira hinya kana gutindikiriria horo wigie ciama nyingi horo wigie kunyitwo ro uguo horo wigie maabitha borithi kuraga andu oro uguo na njira itari na kihoto macio nimo maundu maria matindikagwo umuthi andu aria marurunganaga kana honge iria cikoragwo ikirwira ihoto ciao mundu ni marauga ni mekurungana nona maabitha a borithi marauga mugeri uguo hanini tondu mutirutite no tithi mugeri uguo hanini kuri na maabitha a borithi Thika Road kuri na maabitha a borithi Kiambu Road kuri na maabitha a borithi kundu kuingi makiuga ni maragiria arurungani matarutite no tithi ndeto icio ingi muthikiriria ni cia andu aria marugamaga ite kuria kwa IBC ni raugire mundu urarugama MCA ndagakirie ciringi milioni 20 we nawe kurugama woman rep urugame senator urugame governor ni ukuhuthira kuma ciringi milioni 12.3 nginya ciringi milioni 123 we nawe na kiroto gya kurugama president urafatara ciringi bilioni ndugakirie ciringi bilioni 4.4 billion Kenya shillings icio ni cio ndeto iria ciumite kuria kwa IEBC na kwa EACC kana kuria kuri Ethics and Anti-Corruption Commission ni marauga horo wigie gucokia ciringi bilioni 1.5 mbeca cia mugunda uria wa kuria Rwaraka wa eka 13 kindu makiuga ni marageria gucarania na mbeca icio ni ukurikana ni kwari na gicanja makinene muno NLC ikirwerihe na horo ucio ni ugikoretwo ugikirumirirwo na njira nene ni tugukorwo tukithikiriria maundu macio kuria Olkalau maundu no mwega ira makenete muno ni maramukirire kindu gigwitwo marahairwo gas o mundu kamutungi thirikari twarite indo nyingi muno kuria thinashara na ndagika 26 mathaa uramenyithio ni Inoro FM uramukira memerekia witwe mwekwemwe kugerera nenda-ini citu cio kinyaniria Facebook ni Inoro FM Instagram ni Inoro FM_official TikTok ni Inoro FM X ni @InoroKE YouTube ni Inoro FM Inoro mushi watu ginotana Nice Choice Animal Feast ririkana rĩu tukwendageria mutu wihotaneire wa Nice Extra Premium na mushere wihotaneire wa Nice Pure Pishori kuma Nice Rice Millers Mwea indo citu ndũngĩciĩtigithia nĩ kwagira ndukanetigire kumwira wari wakwa ndukanetigire kumwira ni twendaine citagwo kamanda wa Kiuna muthenya wa kiumia mweri 12 ndagutira ngoyo nene muno kuria Thika Group Chania akorwo na ngoyo nene muno twikungwira unduire witu mugunda-ini mwega itagwo Thika Group Chania ni ngatho aikaria gatura nginya gitura gathangari o nginya muthangari oke ni moiguithanirie ati kuria metaga mucii ni mitambo-ini ya Inoro FM Inoro ceceni hakuhe nawe riri ni ithaa ria hagaria Inoro ugeni mutare Inoro FM Inoro asante sana riu ni ngatho no ngatho tugugucokeria muthikiriria no toria tukoretwo tugikwira muthenya wa muthenya wa kiumia barabara ciothe cierekeire kuria mwena wa Thika Road kuria Thika Road kwina mawega maria mari kuo ni ati muthenya ucio ni tariki 12 kuma thaa 6 cia muthenya we munyiti ogeni Thika Group Chania Ngogoyo Experience ne Finsco Africa kenerera mwago wa kwinero ne Peter Kigia na kamanda wa Kioi wa hamwe maingi Lede Wanja Musaima wa Jerry tugikongwira unduire witu na kana na mururumo na ningi toguo tuni ukagea na kamweke ga gucera kuria Thika Group Chania
ino ni tabarĩra ya ũthii wa na mbere ndagĩka 2 kuma mũkawa-inĩ wa Blue Post harĩa Thika Gatanga ukabone broti ciĩna mawega mothe no kenerere discount cia mwanya gũkũ Thika Grove Chania Development nĩ ũgoka na family yaku na mũrata no kenerere mawega ukana family yaku mũkenerere na mũigithie nĩ tondũ wa maũndũ macio ma rũciũ. Thika Grove Chania nĩ kuo tũrĩ no twende ũgoka oya namba ici 0709677377 mũthikĩrĩria Thika Grove Chania nĩ kuo ũngĩũka no hote gũkorwo gĩkenerera mawega mothe. Nĩngwenda o gũcoka thutha hanini nginyũkie ikinya nyambe hiũke kũrĩa gũgwĩtwo Nice Choice na Nice Choice nĩ makorobwetie na njĩra njega. Nice Choice tugire we mũrĩmi mũrĩithia wa mahiũ tiga kũrĩma ũrĩmi ũtarĩ na umithio, arĩma ũrĩmi wĩna umithio gũkũrehera mbeca oro nawe tongeta arĩmi arĩa angĩ. Twĩna irio cia mahiũ mothe nĩcio Dairy Meal, Maize Jam, Soan Winner, Pig Finisher, Chick Mash, Layers Mash na Kienyeji Mash na kambuni ĩno ĩtagwo Nice Choice Animal Feeds athondeki njorua a irio cia mahiũ kuma kũrĩa Nice Mwea. Mathondekaga irio ici na teknolojĩ ya kĩrĩu gũtigĩrĩra nĩ quality na na standard ya igũrũ igatiga mahiũ maku mena riri na ũgima mwega wa mwĩrĩ we mũrĩmi ũkona umithio na baita kuma kwĩ mahiũ maku. Irio citũ cia Grovetin ona kana nduka irio cia kwĩna hau hakwanyu twĩkĩrĩnyaga Kiambu, Meru, Nyeri, Embu, Laikipia na Ikuru na Nyandarua. Nice Choice Animal Feeds nĩ thiri yaku we mũrĩmi. Ririkana nĩ tũkwendagĩria mũtu wa Nice Extra Premium. Harĩ mũtu wa Nice Extra Premium ũcio nĩ mũtu wa ngano na harĩ mũtu wa kũruga ngima wĩtagwo Nice Extra Premium ũcio nĩ wa mbembe. Ningĩ no makwendagĩria mũtu wa Nice Pure Pishori kuma Nice Rice Mwea. Mũthikĩrĩria maũndũ mothe tugaga siri nĩ Nice na wenda gũtembea kũndũ kwega hiũka kũrĩa gũgwĩtwo Nice Digital City na hatirĩ rũtanganja mũthikĩrĩria we nĩ wakinya kũrĩa ũgũthiaga. Nice Choice makorobwetie na njĩra njega tugaga maũndũ mothe siri nĩ Nice. Rĩu nĩ thaa 1 ĩtigarĩtie ndagĩka 29 tũgũcokerie ngatho nĩgetha ũhote gũkorwo ũgĩthiĩ wega na ningĩ no twende gũkũririkania atĩ mũgate nĩ Asili Bread. Asili Bread mũthikĩrĩria naguo nĩ wakorobũia mwĩkĩre waku wa maũndũ. Asili Bread nĩ tugaga chagua asili, chagua Asili Bread na tugaga chagua afya bora. Ungenda wa white, ungenda wholemeal, ungenda 200 grams, ungenda 400 grams ni mũgate softy, ni mũgate wa slice na nĩ kũrĩ ũyũ ũngĩ wa broko, ni mũgate ũrĩa ungenda shukari kwa umbali, cumbi kwa umbali. Mũthikĩrĩria we tugaga we in high fiber kana we high in fiber. Thikĩrĩria na tũkwenda ũkorwo wĩna nĩ tondũ wa digestive kana gũthĩa irio icio warĩa. Mũthikĩrĩria mũgate ti ũngĩ, mũgate nĩ Asili. Gũthuka nduka-inĩ wĩgũrĩre Asili Bread na nĩ ũkuona nĩ ũgũkorwo ũkĩigua wega. Softy nĩ zero, tugaga nĩ shukari kwa umbali, cumbi kwa umbali na wĩna high fiber. Mũthikĩrĩria wa white orondũmwe na wholemeal no thikĩrĩria wa gũthuka nduka-inĩ na supermarket-inĩ nĩ ũgũkora mũgate ũyũ wa Asili Bread. Asili Bread ni mũgate ũrĩa tũrabatara mahinda-inĩ maya na megũkorwo mena road show mũthenya wa ũmũthĩ oro naguo na ũmũthĩ megũkorwo kũndũ gũtiganĩte. Nĩ wega ũririkane ũrĩa magũkorwo magĩgĩthiĩ, ũririkane route plan ĩhana to ũmũthĩ nĩ Tuesday me PI na Mũtithi na kũrĩa Mwea, rũciũ me Mwea Kibi me Mwea Kibi kia Kanjuĩrĩ, Difathers na PI na Kibindi megũkorwo me kũu cemania nao na makorwo magĩkorobũia na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Mohoro-inĩ maitũ ithaa rĩkĩhanda ũgitĩri kũgacĩrithio na njĩra nene gũkũ Nairobi mbere ya mĩrũrũngano ya mũthĩ wa Sabasaba. Akenya gũthingata atongoria mũng'ethanĩro metheme kũgayũkanio mbere ya ithurano cia mwaka ũkĩte na mũingĩ kwagithio thayũ nĩ nyamũ cia gĩthaka icigĩrĩra-inĩ cia mũciĩ wa Naikuru. Macio na mangĩ maingĩ naona cihanda wega thaa 1 rũcinĩ. Macio na mangĩ maingĩ nĩ mũtugo gũtambũrũkĩria ithaa rĩhanda. Nĩ ngatho mũthikĩrĩria. Situation ihana atĩa kũingĩra Nairobi kũrĩa tuĩka nĩ kũhingahinge. Thika Road nĩ mahingĩte service lane. Nĩ kũndũ kũingĩ kũratuĩka nĩ kũhingahinge ndiramenya kũrathiĩ kũu. Mũthĩ nĩ mahinga andũ maramba makarũgamio magekwo magasachwo gũsachwo ona kũrĩa Kiambu Road, Thika Road. Ũguo nĩguo gũikarĩte rũcinĩ. Angĩkorwo harĩ kĩũndũ ũrona
tumenyithie kwitukira 22989 nitugukorwo tukirora maundu maria kana turamurika maundu maria makiriku no tumenyithie ngari cia muingi ihana atia ni iretikirio gutembea kana kurathi atia no twende utumenyithie kwitukira 22989 o haria hothe ungikorwo uri muthikiriria twaririe nigetha tuhote gukorwo tukimenya uria guikaire rucini. Zimmerman, Githurai 44, Githurai 45, Kahawa West, Ruiru Kamakis, Mweki, Kasarani, Jiru, Ruai, Kayole, Kamuru, Utawala, Nairobi yothe 98.9. Ugeno mwetu Inoro nekuo mucie. Inoro mucie watu ginotana. Inoro ni station ya kwa ya maisha. Inoro no igashina mu. Tutigaritie ndagika 27 muthikiriria nigetha turikie ithaa riria thaa ria kuma thinashara nginya thaa imwe. Karibu sana Muhia wa Maina. Asante sana Dedayo. Yes. Dedayo niyo riu hiyo namna hiyo gwiciria ngane Nirashe Jeff ni arashe janirie. Ni withayo pio muno makiria. Very good. Farafara ni ugwo riu waigua ni block ne hinge. Thirikari ugire atiriri mwiki uria mwendaga mwarakara ni mararutie notice why no ine kwarutitwo watho na igoti rikoiga thirikari ona kwina mirurungano ndikana hinge bara o ugwo kiudutho ikaugaga gwiciria tondu ni agukioya muringeti ya gukeire ri why ni mararutire ndumiriri ya ukiuga ni mekuhinga barabara ni undu wa wagagu wa mirurungano ya Sabasaba umothe ti mwaka wa 36 kuma hindira mirurungano yake abetie o kuria 1990s. Yes. Abiririe naite tugetia multi-party democracy kana wiyathi wa ciama nyingi na mirurungano ya mwaka ucio rathirie na yari na witangiki munene wa thakame tondu yagiukite thutha wa kiririkano kia mwaka wa mbere wa Gen Z. Riu mothe thirikari ndirage take any chances riu gwiciria kuingira na kuma tauni gukorwo gwe thigithigi nene muno. Ngari cia muingiri ndigwicia ni iretikiria andu maingire tauni ona mothe ni harena ithu twakora matari mararahuka wega twamahita mbere na ithu tungikorire andu aria matuguthagira ngari no kia burodi ri ndakiona kaka ndona githiga sako ni cirathi na rugi icio gwisi no ni irutaga arimi kuria tene na ni undu wa nginyagia andu aria maragithie gikomba na kuria kungi icio riu ni gwicomokete kate no riu andu aya 8 to 5 acio ni megwitikio mundu watu ya 8 to 5 wajipange na riu ri undu uria umakagene atiriri mundu ukomaga thaa 2 ri ndanona mohoro ma thaa 3 ugwo we egukoma okire tene agicie ne kuroka ku kawaida wira agikinya haria Kiambu Road haria yara ri acemanio na kerwo coka no menye me kuiga nyambo riu hau ego stretch nginya Ridgeways jam riu ne thino riu naigwa na haria Thika Road maigire all stops riu gigakingira town na no Thika Road ngari hire kiuma Nyeri iria ingi Kirinyaga iria ingi Meru iria ingi Embu guothe na Murang'a yothe na nginyagia Thika na kuria kungi yake nori ona riu jam yo ya buildera hau akoro ngari no iragiuka ri uko kwina githina kinene muno but undu wa bata muno ni undu wa gukiiga thayo tutikwenda kuigwa kana kuona mundu kurwo ni muoyo wake ona kire mothe wa Sabasaba iyo thakame aitikire ri na igana yo ni kinya hau na thirikari ri wira wayo munene ni kugitira mioyo na indo cia andu uguo kungituika ni gwathukana ri nio tukuria nio tugukuithia murigo ucio riu ri reke tugiikirie andu makimenya uguo niguo kuhana no reke tuthie gatheti ni ya Taifa Leo. Gazeti ya Taifa Leo irauga Sifuna nguu moja nje ya ODM. Sifuna uria wakorirwo agitunyukithio urugamiriri wa mwandiki mukaru wa kiama kia ODM ni akoretwo ahetwo utaro ni ateti akuma kuria rugongo rwa bururi makimwira ethe giturwa gya utongoria mwaka ukite kiama kia ODM thurugurwa Oburu Odinga nikihitite na gikauga nikakanyita baru William Samoei Arap Ruto mwaka ukite wa guthurano ona gutuika Edwin Sifuna ni akoretwo areganite na uhoro ucio. Ungienda kumenya maundu maya muthikiriria ni ugutonya ngatheti-ini no ya Taifa Leo karatathi-ini ka mbere
karatathi ga gatatu mundu ni Nyamboke Marioni no we page 3 niwe we page 3 aihorete hau ka ni kuhorererio muthuri rarutire ndumiriri ri haha etagwo Isa Mohamud niwe county commander wa borithi araugire matikwenda riri maundu macio mwena mo makururungana mutarutite notithi mothe ni kuingira taoni mothe ri yes ni githina rifaria thungukire riu eko emo no riku pore brother ama osops yes wamefuga pale ataenda tu pore Jeremia kuja tu utafika ndimwira ure kugerera ingirira hau yara uthi uguo nginya haria Oak wabate uguo nginya Habanos umirire Kiambu Road riu ndungi wake hani ndona na mama thukuru ni mambia kwandikira aciari na matigikuroka okay ati gutire kirathi umuthi mathukuru mamwe especially maria ciana igiragwo tauni-ini ri ndona aciari na ndiu thirikari hau ni rahetirie ina we ni undu wa gwituma ndumiriri macereirwo riu nona mathukuru nao marakorirwo na weas tondu wahota kwira ningi ciana iwe ikare mucii wirwo ningi waugana kari woretagia mirurungano shida haya mwizi ageuka zuzu anyonya ndama ambaye alitaka kuiba aikaria kuria Kinango Kwale marokirire gukimaka ni tondu wa mundurume urathiete kuya arathiete kuya mori arambiriirie o mitugo iyo ya mori arambiriirie gukama ng'ombe agicinyuaga iria na andu acio maramukorire o agithunguka hau kiugo-ini kia ng'ombe arathiaga agacaragia ng'ombe akenyitira runyondo imwe kwa imwe kurerikana uhoro uyu ni uraguciririe muingi na njira nene muno aria marokite kuona giko giki mwene araugire atiriri mutikamake na mutikamuiguire tha uyu ti muguruki indi ni muici urokite kuiya indo ciakwa na ni ndiramugwa mbere haya muhuri wa mbogo cio ni atumwo Kinangofu na gwitu moro aici ang mahio mangirotoma ni maingihire muno haya tathikiriria mundurume mwenake ni afutitwo kuria Kapwen Bomet afutwo niki ni gwikira nguo cia andu aria makoragwo makiruta wira kuria tuhurukagia andu kana nguo cia moshari ati andu marokaga mona ekirite nguo icio ri makora na makarega kugura indo uri mwene biashara no kumufuta aramufutire tondu arendagia indo kuria thoko-ini na andu matirendaga kugura indo icio ciake maronaga hana mundu wa kuria mochwari gatheti ya Business Daily horo ria hetwo rito karatathi-ini ka mbere ni uhoro wigie reri ya SGR reri ya kiriu niguo gukorwo na ihumuka kuri aikaria mucii munene wa Nairobi kana mundu wothe ungikiuma gicigo kingi giothe na nerenda guthii na mugithi wa SGR uria umaga haria Syokimau ugathii nginyagia kuria mwena wa Mombatha niwe kuma hindi ria reri ino yakirwo hindi ya wathani wa Mugathe Uhuru Muigai wa Kenyatta yoima Mombatha yarekeire haria Syokimau na riu andu macukagira hau either ukoya taxi kana ukoya mugithi uria wa tene uria ugitagwo ngari ya mwaki toria turonire kuria mwena wa Karau riu mugithi ucio ni ugiukaga kahora mundu agaikorwo ari na mbeca nyingi kuhuthira na ne gukirihire SGR na ne mukiririkana ni yahaicirio thogora no riu ruhonge rwa reri ni rwaniriire kandarathi harehe gukorwo hagia kwa reri ikuingira kuria railway station mucii munene wa Nairobi thioguo na nita kilomita 20 enyitithanio na haria Syokimau riu yani ungikorwo ni renda guthii Mombatha kana ukiuma Mombatha ugiuka mucii munene wa Nairobi wao haicira kuria Mombatha uguka gucukira haria railway na mubango uyu ni wirigiriirwo gukorwo gikiambiriria ikinya riria rirerikana ni rikuhuthia ukui na njira nene gatagati ka mucii wa Nairobi na mucii wa kuria mwena wa gicwa-ini wa Mombatha kuria aria mendete guthii na mugithi ndeto ici cie karatathi-ini ka mbere na karatathi-ini ga keri uhoro wa naihenya uria ndiwe kana mugithi ucio ni ugugiaka kana reri yo ni gwakwo na ihenya ni undu wa gweterera na gukorwo ukionekana na iyo ni gatheti ya Business Daily na gutuika ni ndakora influencers ni makoretwo makirihwo ni kambuni iria cikoragwo ikiigithia na ikoretwo igithondeka faida na ciretwo kurerikana kambuni ici ri ni ikoretwo ikianiriro faida iria mundu athondekaga kana mundu agithondeka ageigithia nacio no matiugaga mogwati na ndoco iria ingi cingikorwo cigiuka ho
riu kambuni imwe cia iria ikoretwo cikiri nene muno ni ciandikitwo karatathi-ini gaka ka mbere na gakere ndigũcigweta thĩinĩ wa ngathĩti ĩno ya Business Daily kurerwo ati ma influencers makoretwo makirihwo riu ni kambuni icio mundu agathie gakiuga kambuni ĩno nĩ irathondeka faida waiga mbeca ciaku kuo ihinda-inĩ rĩiganona no riu matikiugaga haria nawe ũgũkorwo guoko gwaku gũgĩthiũrwo kidogo na njĩra ya gũgĩkorwo gĩkĩrengwo mbeca. Karatathi ka mbere na gakere ka ngathĩti ĩyo ya Business Daily twameiga thĩ twathie ngathĩti-inĩ ya The Daily Nation na ndeto iria ihetwo ritũ muthenya ta wa ũmũthĩ tariki 7 wa mũgwanja 1990 nĩrĩo kwarĩ mĩrũrũngano ya mbere wathani-inĩ wa mũtigaire Daniel Moi hĩndĩ ĩrĩa Kenya mĩaka 36 mayokĩrire makiuga ciaigana nĩ ciaigana meyumĩririe barabara-inĩ makĩrũrũngana na gwĩtia mũtaratara mwega wa mwathanĩre wa ciama nĩyo multi-party democracy ĩrĩa yacũngĩrĩire kweherio gwa gĩcunjĩ gĩa gatiba section 2A kĩrĩa moiyanĩrĩire kũrĩa mwena wa Kasarani thutha wa mĩrũrũngano ya ihinda inene na kĩama kana wathani wa kĩama kĩmwe kĩehera gũkĩgĩa ciama nyingĩ cia kĩũteti iria twĩtĩagĩra ũmũthĩ. Ateteri ihoto cia mũingĩ nĩ metĩtie mĩrũrũngano na nĩ mĩrũrũngano ĩrĩa kũrakĩrĩkana ĩrokorwo rĩrĩ kũraririkanwo mĩrũrũngano ĩngĩ yo yahanĩkire gũgĩcũngĩrĩrwo ciĩko cia andũ kũnyitwo mĩgwate angĩ makĩũragwo kiundutho na ona gũtiarĩ na wĩyathi wa kwĩyaria na nĩho harakĩrĩkana borithi ũmũthĩ maroiga mĩrũrũngano yo ũmũthĩ matikũmĩtĩkĩria no nĩ kũrakĩrĩkana gũkĩrĩ na ndũgamano nene ya kũrũgamia mĩrũrũngano ĩrĩa ĩngĩhanĩka nĩ ũndũ wa wĩitangĩki wa thakame ũrĩa wonekire mwaka ũcio ũrathirire. Karatathi ka mbere na karatathi ga gatano ka ngathĩti ĩno ya The Daily Nation na nĩ ũrĩcigwa mohoro-inĩ maitũ maithaa rĩa thaa 1 borithi mũthenya wa ira nĩ maraumĩrire gũkũ Nairobi maroiga mĩrũrũngano matikwenda na nĩ ũndũ ũrathiĩ na mbere ũkĩyumĩragia no tũgũthiĩ na mbere tũgĩkũmenyithagia cia barabara nyingĩ mbũtũ nene cia maabitha borithi maigĩtwo gũkũ mĩciĩ mĩnene na mataũni-inĩ gũtigĩrĩra matigwĩtĩkĩria mĩrũrũngano. O ũguo ndakũmenyithia karatathi ka mbere na karatathi ga kana ka ngathĩti ĩno ya Nation na cia Sifuna Edwin togwa tumenyithie kuma harĩa ngathĩti-inĩ ya Taifa Leo andũ akuma kũrĩa mwena wa ithũĩro magĩtongorio nĩ gavana wa Trans Nzoia George Natembeya maĩ na mũcemanio kũrĩa mwena wa Kitale maroya Edwin Sifuna guoko igũrũ maroiga nĩwe ũkũrirũkia bendera kũhũrana kana kũhũranĩra gĩturwa kĩa wathani wa bũrũri hihi nĩ kuma ODM kana egwĩka atĩa na nĩ maroigire kĩama gĩake kana ngwatanĩro ĩno ĩretwo Linda Mwananchi nĩ kwandĩkithio ta kĩama gĩa kĩũteti hena gabica gathaka ga kĩrengo haha ga seneta wa Nairobi Edwin Sifuna. Ati mũthenya nĩ mũthenya wa kwaria rũthiomi rũrĩkũ? Leo ni siku ya kuzungumza lugha ya Kiswahili na nĩ kũrĩ na kĩgomano gĩthondeketwo kũrĩa gũgwĩtwo Bujumbura Burundi kuma tariki 5 na gĩgũkorwo kana gĩgũkorwo gĩgĩthirĩrĩkĩra mũthenya wa ũmũthĩ na AI kana artificial intelligence nĩ koretwo iroretwo na njĩra nene mũno tondũ nĩ koretwo ĩkĩgeria kwaria thiomi icio nginya karagia thiomi cia maitũ kana mother tongue. Karatathi ga gatatũ nĩ ndeto cia mũirĩtu wĩtagwo Penina Wanjiru na Penina Wanjiru acokire Kenya kuma Saudi Arabia mwaka mũthiru na Penina nĩ akoretwo agĩcũrania ũrĩa mwarĩ akoretwo agĩkũra mũthĩ nĩguo mwarĩ arakinyia mĩaka 4 na handũ ha gũkorwo akĩmuohera iheo na kũmũrugĩra keki Wanjiru arĩ kũrĩa kana Wanjiru mũikari wa kũrĩa Bahati constituency nĩ gũtũma rĩu egũkorwo agĩtũma mbica oro ũndũ ũmwe na video kana akĩrorera mbica na video ĩyo nĩyo kana ũguo nĩguo mangĩkorwo makĩnyitana na mwana mũirĩtu ũyũ wake. Mũirĩtu ũyũ aumĩte gũkũ Kenya na agĩthiĩ bũrũri-inĩ wa Saudia akinya kũrĩa agĩikaranga kuo mũmwandĩki akĩambĩrĩria kũmũherithia na ambĩrĩria kũmũherithia mũirĩtu ũyũ nĩ orire agĩthiĩ gũikaraga na a Kenya na arĩ kũu nĩguo acokire kũmenya nĩ ohete nda akĩhithania kana kau nginya mũico agĩcoka gũgaciarĩra nyũmba kũrĩa kana rĩu kau karĩ ndaramenya karĩ nao ona gũtuĩka kerĩkanaga nĩ gacokire ogakĩoywo nĩ maabitha borithi kũrĩa mwena wa Saudi Arabia rĩ ũngĩciara kana ũtarĩ na mũthuri rĩ nĩ ũhoro ũkoragwo wĩ mũnene mũno keragwo nĩ kana gaciarĩtwo nja wa kĩhiko na ũkorwo gĩkinyũkĩrio makinya ma kĩwatho cia borithi na andũ arĩa marũrũnganaga makemenereria ũhagũku kana hihi kũhinyĩrĩrio kwa Kenya na gũkĩrũka kwa ihoto cia mũndũ nĩ icio watũtarĩria. Wathiĩ page
6 ni ya kuria kwa IEBC ni maraniriire na ni marenda gukinyaniria watho wa muhuraniri wa giturwa kina kia MCA kia mubunge gia senator mubunge mutumia giturwa kia governor oro hamwe na giturwa kia mutongoria wa bururi ihi agihuthira besha muigana atia kuringana na IEBC ni marehete mendekithio tamaya hari ithurano iria twiriga no ni makorirwo makiguithio ni abunge riu marenda mundu rirahuranira giturwa gia mutongoria wa bururi ndakahuthire makiria ma ciringi bilioni 4 na milioni 440 na kio kiama gia kiuteti gitigakirie ciringi bilioni 17.7 kana bilioni 17 na milioni 700 maya ni mendekithia maria IEBC iracabithirie muthenya wa ira itanya-ini ria kurehe uigananu hari aria maretha iturwa ici muhuraniri wa giturwa gia senator na giturwa kia mubunge murugamiriri wa atumia ndagakirie ciringi milioni 12 senator na ke mubunge mutumia milioni 123 kuringana na warie kana namba ya aikari aria maikaraga gicigo-ini giake na itamburukitio haha ona gwitwika besha iria onacio ma MCA merigiriirwo gukorwo makihuthira onacio no icabithitio haha no kiama gia kiuteti thiini wa wodi gicigo bunge county hamwe na kibururi matigakirie ciringi icio bilioni 17 ugithie kuria mwena wa Karawa korwo IEBC ni racabithitie ri gwiciria maundu mangire maune tondu besha iria irakihuthika kou ni besha nyingi muno muthenya wa ira ndironire andu makiheo ri gasi tumitungi twa gasi kameko na kaihoire ki na kena bana na giriru ni 500 rudi kana gakiona gwa kurifirirwo gagika tigathira kana ni kuria kwa EACC ni kwirigite gukorwo kuri na ciuriro na iguru rigie kurihwo kwa mugunda waretanyitwo kuriho ciringi bilioni 3.2 ule warwaraka mugunda wa eka 13.5 kana eka 13 na nuthu ukoragwo wina Rwaraka High School na Drive-in Primary School kuri makabuni mari mamukire ciringi bilioni 1.7 no igoti ria gucokia macira riko nirirakorwo rikiuga uhoro wigie marihi macio matiarumirire watho riu ni maratanya gukorwo magicokia besha ici ciringi bilioni 1.5 ndakora murugamiriri munene wa EACC etagwo Abdi Mohammed muthenya wa Jumatatu ni aragwire megukorwo makiambiriria guthuthuria uhoro wigie ciiko cia wikinae kana ciiko cia andu aria marihirwo besha icio mugaru na watho wathie macani-ini kuratwika kwina thina wa macani kambuni nene na andu aria makoragwo makigetha macani maya gwikora magithia hathara nene ni tondu wa kwaga magetha maingi ni tondu wa mbura gukorwo etari njuru kurerekana andu acio aria makoragwo na makabuni manene nio maregethera macani na makaingata andu nigetha makorwo makinyihanyihia besha iria makoragwo makihuthira magitwithia macani wakahinda ka mieri 4 macani matikoretwo magika wega na to macani tu ndakora ginya kahawa oro ndumwe na beniko na igwa kurerekana kuri na unyihu wa magetha ni tondu wa wagi wa mbura ino imuthomaga muthikiriria muiguaga ndeto cia Sodom na Gomora kirikaniro-ini irokire Kenya. Sodom na Gomora irari kundu kuretwo Malindi kuri na kigomano gikagwo o mwaka ni mbeu njithi gitagwo Summertides. Mwaka uyu marabukire ndege iraihura kuma Nairobi guthii kure mwena wa Malindi mugithi na angi marathiaga na mitoka ya riri ciana citu cianake hamwe na iretu amwe mekirite nguo cia urathoni nguo marathiaga ni ta mundu ndungimenya kana ari njaga kana ari na nguo marari kigomano-ini kiria marethambagira kuria hogororo-ini cia iria ria Kihindi makioyaga thimu makihuraga mbica aria mareoneire mbica ici maroigire guku nita Sodom hamwe na Gomora maundu maria makoragwo magiconoko mandikitwo kirikaniro-ini maria matumire Ngai arakare oigenie kunina thi na gatheti ino nirandika ikoiga kuria mwena wa Malindi kuikaine na uhoro wigi ugendio na gutwika andu ni makoretwo magondereirio ugendi wa kou kuririkana marathire kuma kuite njohi na dawa cia kurefia maranywa amwe makerigwo na ciiko cia urathoni ni irekirwo na gikiro kinene ginyagia riu muthuri wetagwo Geoffrey Musiria no wa maundu motungata wa muingi thirikari-ini ya Nairobi aroigire kigomano giki gia Summertides gikagwo mwaka ni mbeu njithi gikwenda kininwo tondu ni kironania mitugo miuru
mĩũru mũno ya mbeũ njĩthĩ. Maũndũ megiĩ maũndũ ma hũra ũmwe nĩ mamwe ma marĩa mareanĩkire na njĩra nene, ona kũrĩa nenda-inĩ ũngĩthiĩ nĩ ũgũkora mbica cia ciana citũ cikĩagana mũthenya riũa rĩarĩte, maranyuaga gũgakĩa gũgatuka, no ciĩko cia ũrathoni. Page 14 cia Sodom na Gomora. Ndikwenda gũthoma ngĩrie hau ndeto iria ciandĩkĩtwo nĩ gũcunga ndĩracunga. 17 ndakoraga tu nĩ ka mũthuri wĩtagwo William Samoei Arap Ruto nĩ orekerera andũ maguta, na ũngĩthiĩ kũrĩa thoko-inĩ ya thĩ maguta nĩ kũgwa magwĩte. Ĩndĩ woka gũkũ Kenya, IPRA arĩa matũtangathagĩra thogora wa maguta maragũithia na mateni, makagũithia na ciringi 1, 2, 3 nginya 10, na magacoka magatwarĩra makauga andũ a Kenya maũndũ marĩa mothe megarĩ moyaga ihinda. Atĩ mbura ĩrĩ kĩmera rĩ ndĩhiũhaga. Ta imagine nĩguo kinyire bombo ya Kenya maguta-inĩ rĩ no woire ngathĩ. Katobe tutigare na icio tukinyi hau, no kũrĩa kwa andũ megwĩtwo njera citũ kũrĩ na ciringi milioni 40.34 ciĩrĩgĩte gũtũmĩrwo maabitha a 934 ũgĩcoka gũgĩtuĩka atĩ nĩ mbeca ciatũmĩtwo kĩmahĩtia. Nĩ ũici mũnene mũno ũtarĩ wonekana kũrĩa njera-inĩ citũ. Nĩ ũici mũnene mũno wa mbeca. Nĩ ũkwenda kũmera Amerika nĩ inokirio? Amerika nĩ hũrirwo bao 4-1 nĩ timu ya Belgium, mathiĩ makĩrĩraga. Trump ekuga mũbira ũcokerwo. Ahata gwĩka mũcokero mũthĩ thaa 1 kwĩna Argentina na timu ya Misri thaa 1 hwaĩ-inĩ, nacio thaa 5 timu ya Switzerland ĩgũthaka na timu ya Colombia. Switzerland nĩ kũrĩa na Argentina nĩ kũrĩa. Mugambo wa mũrĩmi. Kamomile nĩ mũmera mwega mũno ũkĩhanda. Thoko ĩrarĩnjĩra kuma ciringi 1,000 pa kilo nginya around 1,500. Ndĩrakama ng'ombe 31. Ng'ombe icio nĩ irahota kũhe iria rita 1,100 o mũthenya. Nyanya nacio nĩ nĩmaga, ona gũtuĩka nacio nĩ ciendaga ũkore mbeca, no ũngĩaga gwĩkora mbeca nĩ gũgũcina. Na iticinaga icina rĩnini nĩ kũnina kũrĩkĩria. Mugambo wa mũrĩmi. Mũrĩmi amũkĩra ngeithi nyitĩte mũthĩgi wa ũrĩmi na guoko kuorĩo, ngacoka ngekĩra apron yandĩkĩtwo na ndemwa nene Mugambo wa mũrĩmi. Ũmũthĩ njĩtĩkĩria kũingĩra kaunti namba 19 kũringana na Fase Geo Article 61 ya gatiba ya Kenya. Ĩno nĩ kaunti ya Nyĩrĩ. Mũrĩmi ũmũthĩ twĩ itũra-inĩ rĩa Thũngũma, na Thũngũma ĩgũkũ Nyĩrĩ. Haha nĩho ingĩenda kuga nĩ ngenaga mũno na no njokie ngatho nĩ ũndũ wa gũkorwo gũkũ kwĩna njĩra ya mwanya ya kũgacĩrithia mũrĩmi, na nĩ mũrĩmi wa ngũkũ cia broiler. Mũrĩmi wa ngũkũ cia broiler rĩrĩa arĩma ngũkũ ciake nĩ ekoraga hatĩka-inĩ, tondũ arehaga ngũkũ City Market agakora kũu nakuo nĩ kũrundire. No gũkũ nĩ kũrĩ kũndũ kũrathĩnjĩrwo ngũkũ, gĩthĩnjĩro gĩkĩ gĩkanyitanĩra na arĩmi a matũra maya, na nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu arĩmi magakorwo magĩteithĩka. Harĩtwa njĩtagwo Hana Njeri wa Mwaura, mũikari wa Nyĩrĩ, na ndutaga wĩra wa gũthĩnja ngũkũ cia broilers, na tũthĩnjagira itũra rĩrĩ rĩtagwo Thũngũma. Hana, mũnyitanagĩra atĩa na mũrĩmi? Mbagĩrĩria na mũrĩmi kuma aiga gacui gake ka broiler, kuma day 1 tukahota kũmũ-advise ũrĩa kũrĩithia, tukahota kũmũbukĩra harĩa gathĩnjĩra, na rĩkarĩkia gũkũra thutha thikũ icio gegũkũra tũkũrĩkanĩra kana nĩ thikũ 30 kana 42 maximum, tukacioya tugoka tugacithĩnja. Hana, mwatua gũthĩnja ngũkũ rĩ, mũthĩnjaga irĩkũ? Ngũkũ ya thikũ 30 tũmĩthĩnjaga tondũ nĩ iuma tũ sizes kũringana na order itũ, nayo ngũkũ ĩyo ya thikũ 30 yũkaga kuma 1.2 nginya 1.4, na tugacoka tugakorwo na order ya ngũkũ nene, nayo ngũkũ ĩyo nene nĩ ya thikũ 42, na nĩ ĩkoragwo ĩna kilo kuma 1.8 nginya makĩria ya kilo 2, nayo nĩyo nĩ tũcaragia order ya ngũkũ ĩyo. Gĩthĩnjĩro rĩ, nĩ wega kuga atĩ ona korwo itũra rĩanyu no mũkorwo na gĩthĩnjĩro na mũkorwo na inyuĩ mwĩna ngũkũ cianyu no ikorwo igĩthi wega, no gĩthĩnjĩro gĩkorwo nĩ gĩkinyanĩirie ikĩro, ti mũndũ kũiga ikũnia hau rĩgakorwo atĩ nginya ngũkũ nĩ ĩragĩa gĩko. Gĩthĩnjĩro gĩkĩ gitũ nĩ gĩthĩnjĩro gĩkinyanĩirie ikĩro, tondũ twĩna marũa mothe, nĩ tũthĩnjaga ngũkũ ĩno wega, kamĩiga ũrĩa yagĩrĩire, na nĩ tũthĩnjaga halal ĩrĩa ĩrĩagwo nginya nĩ mũithĩramu, tondũ twĩna aithĩramu a gũthĩnja, na nĩ tũgatĩrĩte marũa ma halal, twĩna license ciothe. Ngũkũ itũ nĩ tũhota
tuhotaga kũmĩtinangia tukaiga ngingo kando tukaiga mathagu kando ona tukaiga nyama ĩtarĩ ihĩndĩ kando na tukaiga ciero kando ona tukaiga nginya mũgongo kando na koguo nĩ tuhotaga kwenderia customer citũ kũringana na ũrĩa marenda he mũndũ wendaga ciero theri he mũndũ wendaga mathagu matheri he mũndũ wendaga nyama ĩtarĩ ihĩndĩ ona he mũndũ wendaga nginya mahĩndĩ ma thubu na nĩ tuhotaga kũmenderia kũringana na ũrĩa customer marenda ngũkũhana mwendagia kũ ithuĩ kaingĩ nyama citũ nĩ tũtwaraga kũrĩa Nairobi Ngara nĩ twĩna nduka harĩa KCB building hau nĩ ũngĩthiĩ nĩ ũgũkora nyama citũ cituigĩte wega na gũkũ Nyĩrĩ Thũngũma nĩ twendagĩria haha gĩthĩnjĩro na nduka-inĩ nĩ twĩ na nduka harĩa taũni hau dance ũngĩthiĩ nĩ ũkuona ngũkũ citũ ithuĩ tũhotaga gũkinyĩra customer aitũ handũ harĩa othe marĩ ona ũngĩenda gũtũmĩrwo nginya wĩ nja wa kaunti ya Nyĩrĩ nĩ tũtũmaga nginya Nyahururu nĩ tũtũmaga Naikuru nĩ tũtũmaga Embu nĩ tũtũmaga Thĩka nĩ tũtũmaga Nanyuki o hothe ũngĩkorwo rĩ watũhũrĩra thimũ nĩ tũhotaga kũpackage wega na tũgagũkinyĩria mũrigo waku arĩmi rĩ no uge agũkũ nĩ mateithĩkĩte ũhoro ũyũ wa gũthĩnjĩra arĩmi ngũkũ nĩ ũhingũrĩire arĩmi thoko njega mũno na makaigua maiganĩrĩte tondũ rĩu ũrĩa mathĩnaga nĩ thoko matithĩnaga nĩ mahotaga gũtũrehera ngũkũ ciao na tũkameheria mathĩna marĩa macemanagia namo rĩrĩa marathĩnja ngũkũ ciao ona rĩrĩa maracitwara thoko ona nĩ maiyagwo mũno nginya rĩmwe magĩthĩnjĩrwo nĩ maraiywo ona marĩhi nĩ gũkoraga arĩmi nĩ maratunywo mbeca ciao na makaritũhĩrwo mũno nginya nĩ gũkinyĩra mbeca ciao kũrĩa marendia ngũkũ niĩ nĩ wega njuge na haha na nĩ aratwĩra atĩ kĩndũ kĩrĩa kĩ raithi mũno mwena-inĩ wa nyama nĩ nyama ya ngũkũ ya broiler ũndũ ũrĩa ũngenagia mũno wa nyama cia broiler gũtirĩ nyama thoko thaa ici ĩna raithi gũkĩra ngũkũ ya broiler tondũ nginya nyama ĩtarĩ mahĩndĩ ũngĩkompare ya ng'ombe ĩmwe 800 kilo gũthi na igũrũ ĩna ihĩndĩ no ya ngũkũ steak ĩtarĩ mahĩndĩ twendagia 550 ũngĩringithania nyama ya ng'ombe na ya ngũkũ ici cia broiler nĩ nyama ĩna raithi na nĩ nyama ĩrĩa twĩtaga white meat koguo nĩ nyama njega ĩngĩrĩo nĩ mũndũ o wothe reke ngũhe namba ya Hana nĩgetha ũngĩkorwo hihi wĩ mũrĩmi wa ngũkũ na wĩ wa gũkũ Nyĩrĩ kana no wende gũkorwo ũkĩrĩma ngũkũ kana ona hihi no wende akwendagĩrie ngũkũ namba yake nĩ 0794111177 0794111177 no itanauma gũkũ Thũngũma njĩtĩkĩria gũtiga ndamũkunũra na kũmũtigĩra mũthĩgi wa makundo mathatũ nĩguo akoragwo agĩthomithia andũ ũrĩa ngũkũ ingĩkorwo ikĩrehe mbeca makĩria njĩta mũrĩmi na ĩmwe mwarimũ mũcwe mugambo wa mũrĩmi tutikarore mwena ũmwe tondũ mũgũnda nĩguo gũtungata ng'ombe nayo ng'ombe nĩ gũtungata mũgũnda ũrathakara nĩ ũndũ wa ng'ombe nayo ng'ombe ĩrathakara nĩ ũndũ wa mũgũnda kile ninatilia manani sana ni ng'ombe maziwa yangukangi mbei vile tunapeleka huko Meru Central na tunalipo na 50 bob toa ya ng'ombe utapaki hata na kitu magira gũkĩ maũrĩ kavaru nĩ magawaru oga araki bitiruti ndotaicio nĩ thaa ĩmwe cia rũcinĩ kahinda ga gũthomerwo mohoro na njĩra ndaya mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ Inoro ceceni hakuhĩ nawe Inoro Oroshine ũgitĩri nĩ mũgacĩrithie na njĩra nene mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi hamwe na mataũni mangĩ mbere ya mĩrũrũngano ĩrĩa ĩtĩtio mũthĩ ũyũ wa Sabasaba. Akenya nĩ morĩtie atongoria a mũng'ethanĩro metheme kũgayũkanio mbere ya ithurano iria irarĩirio tarĩki 10 mweri wa kana na mwaka ũyũ ũngĩ. Naguo mũingĩ ũrĩ kwagithio thayũ nĩ nyamũ cia gĩthaka iria iraingĩra nginyagia mĩciĩ-inĩ ya andũ icigĩrĩra-inĩ cia mũciĩ wa Naikuru.
Kitu ile mzuri tu ni watu wakae huko. Kutokea historia yenye wanatokea hivi ndio wanapatana na mambo yenye sio mzuri. Tunasikia kuna wale wamepotea, kuna wale wameshikwa, kuna wale wamekufa. Matiganane na mirurungano. Tondu maumira mirurungano no mekuragwo na tutirenda uguo, turenda thayu. Ago ni sabasaba mucie Riu turori thirikari ya William Ruto na minister wake Murkomen matigamamiririe magerie mahitane muno na ikundi ici uguo ti uguo tukirona thayu mwaka-ini wa 2027. Riria mwana wakwa ari na miaka 8 mathakaga haha nja haitu no gucikiumira gitengerete riu ciana cikiambia gutengera riu wakwa niwe wari thutha akinyitwo ni nugu imwe na ikimuruma na ikimuhara. Rũcinĩ rwega nĩ ndakũnyita ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro nĩ ngatho nĩ gũcagũra mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inoro FM. Maya nĩ mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa ĩmwe mũthĩ ũyũ wa sabasaba njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Tũrambĩrĩria na ũhoro wĩgiĩ ũgitĩri kũrĩa ũgacĩrithĩtio na njĩra nene mĩciĩ-inĩ mĩnene hamwe na mataũni-inĩ mangĩ rĩrĩ ikundi imwe cia mũingĩ ciĩtĩtie mĩrũrũngano mũthĩ ũyũ wa sabasaba. Na gũkũ Nairobi barabara nyingĩ cia kuma na kũingĩra gatagatĩ ga taũni nĩ gũtũmĩtwo mbũtũ nene ya maabitha ũgitĩri arĩa maigĩte nyambo hamwe na barabara icio nĩ ya Kiambu Road hamwe na Thika Superhighway kũrĩa maabitha maigĩte nyambo makĩthũrima harĩa othe marĩ na ngari itanetĩkĩrio kũingĩra kana ingĩ gũkorwo ikĩhũndũrwo. Na kamanda wa borithi gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi Isa Mahamud oigĩte gũtirĩ mĩrũrũngano ĩtĩkĩrĩtio na agakinyĩrĩria atĩ nĩ mekũng'ethanĩra na njĩra nene na arĩa megũkorwo makĩgeria gũthararia thayũ wa mũingĩ. Jathani Kamau no aratũhingũrĩra mohoro ma ithaa rĩrĩ na riboti ĩno. Ndũgamano ya mĩario nĩ yumĩrĩte gatagatĩ ka thirikari na ikundi cia ahorani ihoto cia mũingĩ ũhoro wĩgiĩ mũthĩ wa kĩririkano kĩa Sabasaba. Oni thutha wa ikundi cia ũteteri ihoto cia mũingĩ magĩtongorio nĩ Frank Awino kuga nĩ marĩkĩtie kũnengera wabici ya mũnene wa borithi Douglas Kanja marũa ma gũtabania mĩrũrũngano gũkũ Nairobi mũthenya wa ũmũthĩ. We want to take a petition to Parliament, not just because of police brutality and extrajudicial killing, but we want to take this cause further so that we can have a nation that everyone can enjoy living in. Kenyans from all walks of life will commemorate Sabasaba Day, a historical milestone in the struggle of democracy, constitutionalism, and accountable governance. Maugĩte kĩririkano gĩkĩ kĩa mũthĩ wa Sabasaba marenda thirikari gũtĩa ihoto cia mũingĩ hamwe na katiba. Maugĩte ona ũgwati orothe wa magũmĩra thirikari nĩyo ya kuorotwo. We did present that notification last Thursday, so they have it. So any officer who will be operating outside the law will be held accountable personally. No kamanda wa borithi gũkũ Nairobi Isa Mahamud nĩ areganĩte hena notithio oro yothe mamũkĩrĩte ĩgiĩ mĩrũrũngano ya mũthenya wa ũmũthĩ. All criminal elements will be dealt with firmly, decisively, and within the law. And you know what I mean within the law. You understand that? It starts from a simple arrest to the last force. Inategemea vile utakuja. Ile force utakuja nayo ndio tutakuja nayo. We are not hungry for blood or for anybody to die. That's not our interest. What we want is law and order and protect life and property. We're here to ensure our business community in Nairobi and the residents of Nairobi and the surroundings. We ensure that adequate security measures have been put in place. Maafitha a borithi nĩ marĩkĩtie kũiga mĩgĩko barabara-inĩ nene cia kũingĩra taũni ya Nairobi kũrigĩrĩria ikundi cia ekinaĩ kana rũrũngani kũharagania thayũ wa mũingĩ. Nĩ ndeto ĩracũngĩrĩra andũ arĩa mena ngari gũkorwo makĩoya ihinda iraya gũtuĩkania kana kũingĩra Nairobi. Handũ-inĩ Inoro FM kuma kaũntĩ ya Nairobi njĩtagwo Jathan Kamau. Nĩ ngatho Jathani Kamau. Tũmũrĩke ũhoro ũngĩ na nĩ atĩ mbeũ njĩthĩ kũrĩa mwena wa Kabiinĩ Kajiado nĩ matarĩtwo meitheme kwĩyumĩria mĩrũrũngano-inĩ ya Sabasaba mũthenya wa ũmũthĩ na nĩ ndũmĩrĩri ĩheanĩtwo nĩ aciari harĩa merĩte Inoro rũcinĩ atĩ kaingĩ hĩndĩ ĩrĩa gwetio mĩrũrũngano andũ ethĩ arĩa meyumĩria amwe nĩ makoragwo magĩtharĩkĩrwo makoragwo angĩ makanyitwo mĩgwate na arĩa angĩ ona makonjio nĩ honge cia ũgitĩri rĩu maramoria makorwo marĩ na wetereri nginyagia mwaka-inĩ ũkĩte nĩguo makonania marakara mao irebe-inĩ na njĩra ya gũthura atongoria arĩa makeyendera na njĩra ya thayũ. Mwandĩki witũ Wanjikũ wa Kĩaria arĩ na ũhoro ũyũ. Rĩrĩ
umuthi ari kiririkano kia muthi wa Sabasaba ritana nirikitio kuri mbeu njithi gwithema gutabania mirurungano kuona ya hau kabere ikoretwo itakurikirira wega na gucungiriria aingi kurwo ni mioyo yao na aingi gutigwo na nguraro njuru. Matigana na mirurungano tondu maumira mirurungano no mekuragwo na tutirenda uguo, turenda thayu matikaumire ago ni Sabasaba mucie. Kuringana na aikari aria twaraniirie nao a matura matiganite ma Kirarapo na Embulbul Kajiado ya Rugongo moritie mbeu njithi guikara miciini umuthi na gwithemana na mirurungano o yothe. Kitu ile mzuri tu ni watu wakae huko, kutokea historia yenye wanatokea hivi ndio wanapatana na mambo yenye sio mzuri. Kunakuwa na vifo mingi, wanapatikana kama wameuliwa, tunasikia kuna wale wamepotea, kuna wale wameshikwa, kuna wale wamekufa. Na kama ni ukweli, tunataka serikali ambayo tunataka yenye itasimama vizuri, ni sisi tuache kujitokeza kwa vitu zenye hazifai. Tusimame tungangane hadi ile siku ya election yenyewe ili tukuje tuondoe wale viongozi wenye sisi hatutaki. Mathingatetwo gutabania ucenjia wa bururi kugerera kura hindi ya ithurano cia mwaka ukite wa 2027. Ni ndirona bata wa kwandamana kana gwika any kind of demonstrations tondu maandamano tha ici ni makoretwo mari maingi ni undu wa andu ni arakaru na mare mundu maria meho. Ni ngionera mahe thirikari time pia ecirio uria eiguite kana uria batie gwika. For the fact is that coming year, that is in 2027, it is when akorwo matikokorwo mekite maria merito na maria mabatie tukorwo tumaerite, then we take action with our votes. Mwaka-ini muhituku hindi ya kiririkano kia muthi wa Sabasaba matura ma Ngong'o, Rungai, Embulbul na Kiserian ni mamwe ma kuria mirurungano ino yehiririe na gucungiriria ikuo cia imwana itanyiheire 5. Ngiribotera Inooro FM kuma kaunti-ini ya Kajiado getwo Wacuka wa Kiarie. Nĩ ngatho Wacuka. Tuthie riu uhoro-ini wigi uteti na Akenya aria marumagirira atongoria mwaho wa mung'ethaniro ni maramoria makorwo makirumia urumwe wao na ningi matigetikire kumenithanio mwerekera-ini wa ithurano cia tariki 10 mweri wa kanana mwaka uyu ungi wa 2027 aria maritie na Inooro rucini kuria mwena wa Moro moigite ni uhoro wa kumakania kuigwa ni kwambiriirie kwiyumiria mwatuka gatagati-ini ka atongoria ucio iguru ria mutongoria uria makarugamia ari umwe wao kung'ethanira irebe-ini na mutongoria wa bururi Ndagĩtarĩ William Ruto uria uretha guthurwo itena ria keri na ria muthia. Mwandiki witu kuria mwena wa Moro Joel Kimani wa Njuguna no ratuhinyiria uhoro uyu. Mwaho wa mung'ethaniro uria utongoragio ni atongoria matiganite uthiete na mbere na gukinyiriria uguthie na mbere na urumwe aria ukarugamia muhuraniri umwe wa giturwa gia president uria ukang'ethanira na President William Ruto githurano-ini kinene kia mwaka ukite. Uniting is not an option, it is a necessity. Lazima tuungane ndivyo tuweze kujikomboa. Hatuwezi kujikomboa tukiwa tumetawanyika. I and Matiang'i and other leaders, we are sitting down to find out what is good for Kenya, so that when we elect a leader, he will act in accordance with whatever propositions we have made. Mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi wa Gachagua akiuga matire na ihenya ria kwanirira uria ukarirukia federa ya mung'ethaniro, akiuga mangimwanirira riu ahota kuhurwo haro ya kiuteti ni mwaho wa thirikari mbere ya githurano kinene kia mwaka ukite. Na hakuna haraka, and I want to tell you Ruto and your people, mngoje candidate atatoka huko mwisho, when there is nothing you can do. Tutakufanyia vile tulifanyia Moi, vile Kibaki na watu yake walifanyia Moi, walitangaza mtu kama imebaki mwezi 2. Arumiriri a mwaho wa mung'ethaniro matura-ini makiuga gikeno kiao kinene ni kuona atongoria a mwaho ucio mathiete na mbere na kunyitanira kuona mangihota tu kwenyenya President William Ruto na urumwe wao. Nitukwenda kumera a Kenya mwena mwihoko muno nao ati no nginya magie na mundu umwe na magie na mwari umwe na matige kuoneka ta mundu arehuririe na kuriari. Aikari mwena wa Moro maugite kungikinyaniria mwaho ucio no age kuiguithaniria undu ucio no uhe mweke wathani wa thirikari ya Kenya Kwanza ukayukia thirikari itena-ini ria keri mwaka ukite. Hamaritwa njitagwo Anne Wanjiku kana Kadot, murumiriri munene wa United Opposition, na niguria na gitio atongoria itu a party leaders aitu makorwo na kuiguithaniria na maikare thi matuhe mutongoria umwe, tondu ngucanio na ngurani icio turaigwa menacio ni igutuma kuhe chance uria wiho agatuika wa gucoka.
nĩ tondũ ona mahũranĩra othe nĩ makagayania kura. Reke njũrie principal leaders nĩ matige tamaa na maremwo rĩ, rekei tũcokerio ithuĩ raia nĩ tũkuga nĩ ng'ania tũkwenda tondũ tũngĩikia kura na opinion ĩrĩa andũ magĩkorwo menayo kana gũikia kura ũrĩa tũngĩgeria gũthurana, reke matũcokerie ithuĩ twĩ raia nĩ matige gũtwĩra nĩ ng'ania na ng'ania nĩ atige kuga nĩwe, reke raia yuge nĩ ng'ania. Rĩu magĩthingata atongoria acio gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra kuona ĩyo noyo njĩra ĩrĩa ĩngĩararamia mĩeke yao ya gũkayũkia thirikari gĩthurano-inĩ. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma Moro kaunti-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Nĩ ngatho Joeli. Tũrĩ ũhoro-inĩ wĩgiĩ ũteti, a Kenya nĩ monekanĩte kũng'ũrĩkio nĩ mũtugo wa ateti na mũno arĩa marĩ mwahũ-inĩ wa thirikari gũkorwo makĩnyagia mbeca mĩcemanio-inĩ ya mũingĩ ĩrĩa makoretwo magĩthagania matũũra-inĩ. Moigĩte mũtugo ũcio ũronania kũrĩ na ungumania magĩthangania gĩtũmi kana kũrĩa atongoria amwe mangĩkorwo marutĩte imanjĩka cia makĩria ma ciringi mirioni 10 iria makoretwo makĩheana ta mĩcango kũrĩ ikundi kũrĩa matũũra-inĩ. Marenda kamĩtĩ ya kũhũrana na ndamathi ya ungumania EACC ĩmũrĩke atongoria acio, ta ũrĩa rĩu tũramenyithio nĩ Johnson Mũrĩithi. Arĩ kanitha-inĩ wa Catholic wa Fathers gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mwea, mũtongoria wa kĩama gĩa PLP Martha Wangari wa Karua nĩ akorirwo akĩũria mũingĩ ũtigakorwo ũkĩrũmĩrĩra mbeca, gũkũ akiuga ũngĩkorwo gakorwo ũkĩrũmĩrĩra mbeca gĩthurano kĩa mwaka wa 2027 no gũkorwo ũkĩũra njĩra. Wagĩa tamaa ya mbeca no ũkũra. Ndĩmwĩraga Mwai wa Kĩbakĩ ndanarithia andũ raini State House kũmaba mbeca. Mwai wa Kĩbakĩ ona ndarĩ mũndũ atĩ wa harambĩ ũkamũigua harambĩ aba ũkamũigua barĩa, no ingĩra obici ũrugarĩ wa ũtongoria wake wagũkorire gwaku riko wona gĩa kũruga. Mũthini wa kiumia atongoria mathurĩtwo nĩ mũingĩ makoragwo makĩnyita thirikari mbaru nĩ marakorwo makĩruta mbeca nyingĩ ma, gũkũ mũtongoria wa arĩa anini thĩinĩ wa mbunge ya bũrũri akĩruta mirioni 10 mwena wa Migori, nake mũmbunge wa Rang'ata akiuga ndwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩaria kana gũkorwo ũkĩarĩria mũingĩ kana gũkorwo ũkĩenda gĩturwa ũgĩkorwo ndĩ na mbeca. Milioni Ochiko milioni hapa. Siasa ya njaa hatutaki tena. Siasa ya nini? Hatutaki tena. Na Nairobi tumeamua kama hauna nyam usisimame mbele ya watu kuongea. Kama Migori ndiye alijuneta alitoa 10 million, hata leo Nairobi sijui atatoa ngapi. Arwania korirwo akiuria mũingĩ ũtigakorwo ũkĩringanithio ũtongoria na mbeca tondũ wabota gũkorwo ũkĩrikĩrima. Mũndũ ũrakuonia njĩra vandu wagũkũrekeria mbembe ta ngũkũ nĩ itekwĩgana tondũ rũciũ no ũgeka atĩa, no ũkenda. Nyamũ ĩmenyagwo na mwanĩrie na mũkubĩrie, no wamĩroria na mwanĩrie wiki ũkauga nĩ ng'ombe na nĩ mbogo njũku ĩgũkime, ũrore mwanĩrie na ndũĩ. No kĩũria kĩnene kũrĩ mũingĩ makumba maya ma mbeca marumako rĩrĩ ngarama ya mũtũrĩre thiĩte na mbere na kũbaica na thĩna ũgathiĩ na mbere na kũgũmĩra mũingĩ. Taindo injira na mĩaka 40 na una milioni 500 wathũkũmire kana mwaka thũkũmĩte mbeca cigana getha ũkinyĩte mbeca acio nĩ kũiya marĩa bũrũri kinya ũthire na nĩkĩo na kinya maũndũ mahĩtanire o kinya bũrũri ũkĩte kũgũa nĩguo tũgũcoka tũgayane rĩu mũndũ akona gacunjĩ gake. Rĩu mathiĩte oro karau kũhĩngĩca arĩa matena kĩndũ nĩgetha mone mbeca cia mũitĩka mwembi kuina atĩ no na no nĩtũramenya nĩ agũ. Atongoria arĩa mena matena mbia no mena kĩoneki kĩa gũtongoria bũrũri ũyũ na njĩra njega megũkorwa mabota kwaga gũkinyanĩra kĩoneki. Ni andra makane ukomete na gũkũ mwananchi wa kawaida turakaya gũkũ maguta nĩ mongerere gũtirĩ kĩndũ kĩra yani mbeca tucoke tuone mbeca na makonia kũrĩa maguta nĩ 200 ma kĩndũ koguo ingĩgakinya handũ nĩ njokanĩrĩrie ngũrĩte maguta nginya ikinye ciringi 1,000 kana 500. Waya mararuta mbeca milioni 10 iraruta ta kĩndũ gũtarĩ. Riboti Inoro FM kuma kaunti ya Kirinyaga, njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Inoro rũcinĩ. Mũhĩa wa Maina. Tũingĩre kũrĩa Naikuru na aikari arĩa mĩciĩ yao ĩhakanĩte na rũnyanjara rwa nyamũ rwa iria rĩa Naikuru nĩ matũngĩtio hathara nene nĩ nyamũ iria ikoretwo ikiuma gĩthaka-inĩ kĩu na iroka nginyagia mĩciĩ-inĩ yao. Matũra marĩa meheirwo mũno nĩ Lakeview, Naka hamwe na Flamingo na ningĩ Free Area
aikari makiuga nyamũ icio iria nĩ hamwe na nũgũ itirametigĩra kuona irakora atumia na nginyagia ciana mĩciĩ-inĩ. Robert Wamaina arĩ na ũhoro ũyũ. Itũra-inĩ rĩa Lakeview icigĩrĩra-inĩ cia mũciĩ wa Naikuru nyanjĩrĩirie thabarĩ yakwa mũciĩ-inĩ kwa Mase Wanjikũ na ũrĩa mwana wake atharĩkĩirwo nĩ nũgũ mũthemba wa baboons mwaka-inĩ wa 2022. Agĩtarĩria hathara ĩrĩa athire, mwana wake akĩrigitwo kũrigĩrĩria mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na nyamũ cia gĩthaka. Rĩrĩa mwana wakwa arĩ na mĩaka 8 mathakaga haha nja haitũ, nũgũ cikiumĩra citengerete, rĩu ciana cikĩambia gũtengera, rĩu wakwa nĩwe warĩ thutha akĩnyitwo nĩ nũgũ ĩmwe na ĩkĩmũrũma na ĩkĩmũhara, ĩmũtengeria thibitarĩ ya Furaha. Ndathi kũu makĩnjĩra ndawa ĩrĩa abatairwo kũheo ĩyo ya anti-rabies matire, makĩnjĩra ndĩmũtware Langa Hospital agĩthecwo cindano ya tetanus, no nĩ macokire makĩnjĩra matikoragwo na anti-rabies. Wanjikũ ndarĩ wika ruo-inĩ rwa nyamũ ici na iria nĩ njorua nene ya gũtua matuka, kũiya mandathi na gũthũkangia indo cia mũciĩ. Jane Muthoni nake agĩtarĩria ũrĩa atũraga na cabi cia nduka yake Ngingo-inĩ arĩ na guoya wa kũiywo ti mũici ĩndĩ nĩ nyamũ ĩno ya gĩthaka. Ndũngĩendia na thayũ, ũkĩendia cigoka cigakua mandathi mothe, cikaingĩra thĩinĩ cigatarũra cukari, mĩtu. Rĩu tũngĩũria thirikari tũrorere nyamũ ici cirorerwo kũu thĩinĩ, cikarage kũu thĩinĩ ũndũ citekuma, nĩ citiratũtwara hathara, tũtirarĩhwo nĩ mũndũ. Yani no nginya ũhingie na kuburi ũkiuma, ndũngĩtiga ũguo nĩ ũndũ wacio gũkũgũrĩra indo, cigatarũra mĩtu, cikarĩa mandathi mothe. Nĩ nyamũ iragagia mũingĩ na kũrĩa mbeũ njĩthĩ na makĩria airĩtu arĩa morũragia matunda na ndoo, ũndũ ũmwe na matumbĩ ma gũtherũkio mĩciĩ-inĩ. Matũngĩte ũrũrũ mũnene nĩ nyamũ ici kuona rĩrĩa ciamona imahithũkagĩra mũthenya barigici ikamatharĩkĩra na igethera na matunda macio, o marĩa mwendia ekũrorete igũrũ kwĩmathĩra ũboco wake. Nyũmba citũ cikinyangagwo nĩ nyamũ ici nginya mabati nyũmba nĩ ciraura, akombori makoragwo na thĩna o hĩndĩ ciothe twĩ igũrũ wa mabati tũgĩkĩra pati nĩgetha itige kura, nyũmba ciraura ta nja nĩ ũndũ wa nyamũ ici na matitũrĩhaga. Babu nĩ rĩratũgia mũno, tũirĩtu tũtarĩ nguĩte rĩ, mũtumia ndangĩkua, mwana ndangĩkua, rĩgũtunywo kana omithio nĩ babu ici, na gwatuĩka nĩ marĩhi ma fidia rĩ matirarĩha. Citũgiĩte citũkoraga nginya nyũmba, ũgĩtaha maĩ mũberethi iroka ikanyuĩrĩrĩra maĩ macio na ndũngĩmĩũria, wageria kũmĩingata ndĩngĩthiĩ, ĩnyararĩte atumia mũno, yakora mũrango wĩ mũhingũre ĩkaingĩra, yakoraga kima ka hwaĩ ĩgakua. Ta rĩu hiyo ĩrĩga kũingĩra nyũmba ĩgĩkora matunda ma avocado na maembe, yarĩire ma 200 ĩkirĩte kũu nyũmba ta magũrĩte na mwene. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma itũra-inĩ rĩa Free Area icigĩrĩra-inĩ cia mũciĩ wa Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina. Icio ciarega mĩtheko cia nyamũ kũrĩa mwena wa Naikuru nĩcio igũtũhingĩra mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa 1 rũcinĩ. Nĩ ũkwamũkĩra mohoro mangĩ na njĩra ya matemo wona ciarĩkia kwĩhanda thaa 2 rũcinĩ, no rĩu nĩ ihinda rĩega. JK thutha wa kũgiginyana kũnene nĩ warĩkia gũkinya. Karibu mũrũ wa ithe. Wa ngengwĩre mũthĩ ndiramenya ũrĩa andũ megũkinya Nairobi tondũ nĩ kũhĩngĩcanire biũ. Yes. Na andũ matiratigĩte kwĩna ũhoro ũcio tondũ ona ũhoro wa gũtuĩka atĩ barabara nĩ ikũhingwo, andũ nĩ mambaga makĩmenyithio tene nĩgetha mũndũ ebange akiuma mũciĩ. Harĩa Allsops rĩ mahingĩire hau, ona harĩa barabara iria nĩgetha wambatĩrĩre Allsops na ũcoke na thĩ harĩa ũgĩthiĩ Mountain Mall hau kĩanda mahingĩire hau na mahingĩte service lane na rĩu main road na mahingĩte nginya cia kuma na taũni. Haya rĩu rĩ yani nĩ mĩena ĩrĩ ya bara lane ciothe. Yes, no igua ũrĩa ndakwĩra andũ matirarĩ na ũndũ wa kũmenya nĩ gũkũhingwo, so andũ marokire gũthiĩ ũrĩa mũndũ athiaga kawaida. Rĩu jamu yakira atĩa wakinya rĩu hau wewe weka atĩa? Ndacoka rĩu na kũrĩa gwĩtagwo Kiambu Road, ndaumĩrĩra harĩa hetagwo AR, gũkinya gwĩ AR naho rĩ aya mahingĩte hau, na mahingĩte ngari cirauma Nairobi na irĩrauma Kiambu, matatũ yothe ndĩrakĩra hau cirũgamĩire hau. Thigithigi no rĩu andũ maragirio mathiĩ wĩra nĩkĩ? Aya taũni na kuo ndaigua taũni rĩ arĩa megũkinyĩte nao mokire merehene mũndũ akĩgera njĩra ciake rĩ nginya andũ a magũrũ mareka atĩa marerwo macoke nĩ maraingatithio. Kũrabatarania kĩ nĩgetha wĩra ũrutĩke ũmũthĩ? Thirikari ndirenda igoti
Ĩkuma kũ? Actually na nĩo marehaga tension. Tondũ rĩu wagiria andũ mathiĩ harĩa mũndũ arokaga rĩ, anake makinyaga ithaa rĩngĩ makahinga bara. Magacoka makambia gũikia mahiga. Na no tugo ũguo, ona gũtirĩ ũndũ ta ũcio though no ngĩrora rĩ. Maũndũ macio na makora kana nĩ kũrehetwo ũndũ ta ũcio rĩ. We nĩ wĩkuona rĩta ũhĩndĩ twarĩ na maandamano mararĩ manene mũno, marĩ makorome manene mũno. Ma Gen Z, yes. Na maũndũ macio matiahanĩkire. Maũndũ ma Sabasaba arĩa mangĩria ũhoro wa Sabasaba nĩ Orengo. Na koigwa mwere. Acio nĩo marĩ kuo nĩo moĩ kĩrĩa mekaga atĩa. Metagia. Thaa ici rĩ gũtirĩ ũndũ mũnene atĩ andũ mangiuga ũngĩtũma maandamane nĩ ũndũ wa Sabasaba. Tarĩ imagine ona ciana itigũthiĩ thukuru. Ona kwenda mambĩtie kwandĩkĩrwo ciana mambĩtie kwandĩkĩrwo message ĩrĩa ciana cio na ndumiriri roka rucini mwana ni harĩirio na maundu maria mangi ni maundu mamwe ri yani thirikari iramakio neka undu kani ni ikahauka tauda ici iri haha ri state house ri ibaro ci hau ngimakora ni hindi ri mauma na matorotoro gwicirio nao metirwo tene tukihau ni hindi megwibanga thigengiri ona haha Uhuru na nyona ta ikaraga ica weri ri na maigita kinya kiria hau hena kirori ki hau thigengiri i hau thiu marenda kuhinga ningi na thigengiri amatuhingagira nayo riu kariu atiriri kaundu kanini niko karatuma kana nĩ andũ makandĩka andũ arĩa atatũ makandĩka social media thigari kwa indo ciao ciothe ikaumĩra bara cia mbara rĩu mũthĩ wenye mbeca iria ikwaga na iria ikũra na andũ arĩa megũthĩnĩka ũmũthĩ tondũ kwĩ mũndũ ũkaga nĩgetha one mbeca cia ta imagine rĩu nĩ wahinga super highway rĩngĩ kwĩ mũndũ mũrwaru nĩ maconsidaga ambulance so tunyaga ngari ĩkũhĩtũkĩra kũ tondũ menya nĩ hingĩrĩrie na kũrĩa no na riu atĩ nĩ ũrenda kũmweherera ũkũmweherera nako nĩ kũhiga ona matigĩtige service lane angĩgĩũka mũrwaru kana kumĩre ũgwati ona kũngĩgĩa mwaki rĩ thima mwaki on emergency ĩngĩgĩa kũngĩgerwo kũ na rĩu naigua mahingĩre hau na makahingĩra na kũrĩa Gĩthũrai Icabu gũtirĩ handũ hatarĩ hahinge kaĩ bũrũri ũma nĩ twĩna haro kaima twĩna haro ndona Ng'ang'a wa Njoroge akĩhũrĩra mwĩrĩ oke Ng'ang'a oka tene amenye nginya magũrũ oke ũrĩa ũkaga ni sawa karibu sana okay thank you Netuva wa mathako Anama nĩ mwĩhoko wakwa atĩ mũthenya waku nĩ wambĩrĩirie wega ũtarĩ na kaũru ona thengia mũndũ marĩa makĩrĩ kuo Sabasaba na rĩu nĩ ihinda rĩngĩ rĩega nĩgetha tũkĩingĩra One Moja ho nginya ihaaro-inĩ citũ tũgĩthiĩ na mbere na kuona mbĩtĩka cia World Cup ũrĩa ciana cia atumia irathiĩ na mbere na kwegangara ũndũ ũmwe na gwĩting'ũria thĩinĩ wa mabũrũri marĩa maraharĩria mbĩtĩka ici. Cristiano Ronaldo aracũnga agethithimũkwo aririkana gĩconoko kĩrĩa maratũngirio hwaĩ-inĩ timu ya Spain ũrĩa thabarĩ yake ya gũteithia timu ya Portugal kũhutia gĩkombe kĩao kĩa mbere kĩa World Cup ĩrakinyire mũthia ikinyini rĩa timu 16 njega na gĩconoko kĩu thutha wa gũkorwo makĩmirio tamara nĩ timu ya Spain na ngũru ĩmwe gwa kĩbũgũ. Ronaldo wa mĩaka 41 arathakire ngucanio yake ya mũthia ya gĩkombe kĩu na aronaga na matũ maitho mathiĩte ũgeni mũthaki Mikel Merino akĩingĩria ngũru ĩyo ya Spain o ndagĩka iria Ronaldo matangĩrahotire ona gũikia thari ndagĩka 91 marĩ mũciĩ-inĩ wa Dallas. We're into the 6 added minutes before extra time. Ferran Torres, we might not need extra time. Brilliantly finished by the versatile Mikel Merino. No wonder in emergencies you can stick the midfield man up top, because that's what he does. And the later you get in front in a game like this, the better it is. And this is pretty late, Andy Townsend. And they're out. Spain are through. The derby in Dallas with this Iberian flavor. Leo timu ino ya Spain magacemana na timu ya Belgium ikinyini rĩa quarter final. Arĩa nao maraire makirumia aharĩria a mbĩtĩka ici nĩ Amerika na ngũru 1-1 ũrĩa mũthaki Charles de Kereira aingĩririe ngũru 2 cia Belgium na arongererwo kana acoka kuongererwo icio ingĩ nĩ Hans van Ken na Romelu Lukaku. Gũkũ mũthaki Malik Tillman aingĩrire timu ino yake ya Amerika ngũru ya kũmagiria maithori. Will be Tillman to hit it. Oh! That was a strike that just moved all over the place. Oh, that could be a tempting ball in. It's De Ketelaere. Belgium have their lead back. The US could be in trouble here. It's a shocker of a goal.
from the co-host's point of view. That falls for Lukaku, and he will find the net. Why not Belgium? Belgian celebrations fill the Seattle air. Kurutwo kwa Amerika ikinya-ini riu timu ri kuonania timu ciothe iria hariria mbitika cia mwaka uyu riu hatiri ndungi iria gukorwo ikirira mbitika icio ingi mari kwao micii thutha gukorwo makiritwo ikinya-ini ria timu iria ingihota gukorwo ikingira thiini wa ikinya ria quarter final. Umuthi thaa 1 utuku ni hinda ringi ria timu ya Argentina manacemania na jeshi cia Firauni niyo Misiri, na thaa 5 timu ya Switzerland makorwo makihingicithia maguru na timu ya Colombia. Na Modi haruini ni bamba moto sana. Jitakora fari mwenyewe Jeremiah Kimani. Netuva wa madhako na Noro FM. Mahiũ makũrũ nĩ marakohe umithio na faida kwa ũingĩ wa mahe Nice Choice Animal Feeds kuma Nice Mwea. Ũma nĩ atĩ cithondeketwo na indo ciĩna mũtukanio wĩna gĩkĩro kĩa igũrũ. Rĩu nĩ ironeka Agrovet ĩrĩ hau hanyu. Kuma Kenton gũthiĩ o nginya Karamton, gũkũ nĩ Nyandarua County, na ũmoigaga kuga na gwĩka. No athikĩrĩria gũkũ guothe no ngeni cia Inoro FM. Shesheni hakuhe nawe. Nĩ thaa 1 na hĩtũkĩtie ndagĩka 28 nĩ tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na Wambui wa Mũturi nĩgetha tũigue ciĩgiĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ, na no tũgũcokereria tũgĩkwĩrora kũrathi na mbere gũgũthomera ndũmĩrĩri iria iratũmwo haha. Nĩ andũ arĩa marĩ barabara cia Thika Road, mũndũ wa njĩra Jeff harĩa Allsops Thika Road GSU mahingĩte na mahiga. Barabara tũhũthagĩra ya raini 4 kana 8, ngari iragerera raini 1 tu, no nĩ tũgũgĩkinya hatirĩ ũndũ ũngĩ. O kahora kahora nĩ ngũmwetha nĩgetha twĩrora gũikarĩte kũu mwena ũcio. Nĩ thaa 1 na ndagĩka 29. Ũgima wa mwĩrĩ. Muthikirĩria angĩkũgeithia oro rĩngĩ nĩ ndĩrakwĩrĩte atĩ kiumia gĩkĩ tũgũkorwo na neurosurgeon, na Dr. Onyeke neurosurgeon arutaga wĩra ũrĩkũ? Neurosurgeon nĩ akoragwo akĩruta wĩra wa tombo, mũnyiginyigi na nerves. Ũcio nĩ wĩra neurosurgeon. Brain, spine and nerves. Yes. Ũtiganu wanyu na neurologist nĩ ũrĩkũ? Ũtiganu nĩ atĩ neurologist mati operataga, neurosurgeon operates. Yes. No neurosurgeon nĩ ũyũ ũhoro wa neurology. Nĩ ma. Wothe. Tondũ rĩu ndũngĩhota kũoperate ũtoĩ ũhoro wa neurology. No rĩu tuga neurology nĩ physicians, kuo nĩ makoragwo mena maũndũ marĩa matũritũhĩra rĩ tũkamanengera tondũ nĩo tuga nĩo athomu mũno. Nĩ mekũhota gwĩciria mũno na mena time gũkĩra neurosurgeon. Okay. Rĩu kiumia gĩkĩ tũthiĩte na mbere ũgĩtũruta ũhoro wĩgiĩ functions itiganĩte cia brain kana cia tombo. Nĩ ũragwetirie ũhoro wĩgiĩ cerebellum. Ĩrutaga wĩra ũrĩkũ? Cerebellum. Cerebellum nĩyo ĩconcernĩtwo na the balance. Ĩkoragwo ĩna haha thutha andũ twĩtaga medulla oblongata. Medulla oblongata. Medulla oblongata. Yes. Na rĩu ĩna haha thutha na nĩ handũ hakoragwo ĩna very small space. Now the cerebellum ĩkoragwo ya right na ya left. Ũngĩgĩa na thĩna ta rĩu wa brain tumor kana ũkorwo na thĩna wa stroke, tondũ naho nĩagĩa na stroke, mũndũ nĩ agaga balance. Ũkona mũndũ arathiĩ ta mũndũ ũnyuĩte njohi ona akorwo ndanyuĩte, na koguo tũngĩona mũndũ oka gwaku ndarĩ na balance, the first thing nĩ kwamba kũmenya atĩrĩrĩ, wĩka test ũmenye kana wĩra ũrĩa cerebellum ĩrutaga rĩ wĩna thĩna. Okay. Aya, tuge tarĩngĩ tukĩrĩ ũhoro wa balance ya mwĩrĩ, Dr. Onyeke tũrari ũhoro wa balance ya mwĩrĩ rĩ nĩ gũkorwo balance ya when you're walking, we are able to coordinate the visual tũgĩtembea, and so that you can walk on a straight line. Hena trunk balance atĩ ũrũgamĩte ũguo rĩ nĩ gũkorwo ũkĩrera, ideally warũgama nĩ wamenya you are able to stand straight. No rĩu wagĩte cerebellum ĩna thĩna rĩ mwena ũyũ nĩ gũkorwo ũkĩrera side to side. Koguo
nĩ kũrĩ the truncal the trunk the whole trunk ĩgakorwo na balance, na nĩ kũrĩ balance ya ya fine functions. Tarĩu hĩndĩ ĩrĩa ũrenda kuorota kĩndũ kana hĩndĩ ĩrĩa ũrenda kuoya kĩndũ nĩ ũkwaga coordination ya ũguo ũrenda gwĩka because of the cerebellum. Koguo balance and coordination of those functions nĩ kuma hau. Ũrĩa andũ magĩa na seizures kana conversions kana kũringĩka kana kũfaint kana kĩbaba ũrĩa tũngiuga, yani nĩ ũrĩa mũgĩkwatauraga kũringĩka conversions ciĩtagwo kĩbaba. Cerebellum nĩ ĩrĩ handũ play a part. Acha. Conversions tiumaga kuma kũrĩ cerebellum but ciumaga kũrĩ the part of the brain in the above the cerebellum. Haya, ngatho cia mwanya na mũthenya wa rũciũ no ũngĩ nĩgetha tukahota gũthiĩ na mbere na kwĩruta maũndũ matiganĩte megemainie na functions kana mawĩra marĩa marutagwo nĩ tombo kana hakiri. Tombo na hakiri nĩ ndũmwe Dr. Anyuike? Tombo nĩ kĩrĩa ũranyita, hakiri ndũkũnyita. Hakiri ndũkũnyita. Yes, you can't. So mind is a sense? Is a sense. You know? It's like the software and the CPU and the software. So you can't, the software you can't, it's not tangible. Okay. You renew the software. Yes. Asanti. Niĩ njĩtagwo Wambui wa Mũturi, ngũririkanie ũgima mwega wa mwĩrĩ mũthikĩrĩria nĩ kĩrathimo. Ũgima wa mwĩrĩ. Tagwo Rede Wanja, Queen from Murima. Ndiragwĩta mweri 12 Julai ĩno wakorwo gwĩ Sunday. Thika group Shania uke tukuinire kuma thaa ya 7 cia muthenya nginya che. Nawe wona kamugunda haha uge gaka niko ngwenda utiga abuka kamugunda gaka. Oka na uke tene. Karibu sana. Na ukamuthia niko karurukagia mwatu uka. We mũrĩmi, mũhũri wa biacara ya ũkui, ona kana biacara ya mũthemba ũngĩ o wothe, rĩu we nĩwe tũrenda tũtirithanie nawe o nginyagia biacara yaku ĩkinye harĩa wendaga. Tũma SMS na kiugo faulu kũrĩ 22506. Faulu Bank, tufaulu leo. Reke twambe tuthie kuria Mathika Road tumenye ũrĩa gũikaire. David Kabiru. Yes. Kuhana atĩa rũcinĩ? Nĩ kwega mũno. Niĩ ndorete ndaumana na mwena wa Thika Road. Etagwo Allsops. Na hau borithi kĩndũ mekĩte mahingĩte bara na mahiga. Mahingĩte na mahiga makiranĩtie bara, so lane ciothe cia bara ĩmwe ya gũthiĩ taũni ni nya last cia service lane igĩrĩ ciothe cikanyitithania gatuĩke ĩmwe. Yes. So mũrorongo jamu nĩ ndaihu biũ ngĩkwĩra kuma Gĩthũrai gũthiĩ kwambata nginya Allsops ngari citirathiĩ ona kĩ. Yes. Nĩ mwena wa gũka na taũni? Nĩ mwena wa gũka na taũni. Na hihi barabara ĩno mahingĩte nĩ marathũrima ngari kana hihi we no kũhinga tu mahingĩte nĩgetha mahote gũ control? Handũ harĩa mahingĩte Jeff nĩ roundabout ya Kasarani CRM. Marathũrima ngari ĩrĩa metaga friendly check. Yes. But matirĩngĩra ngari mao tu kuma na nja. Then wakĩra hau gũthiathia mbere ũkaingĩra jamu ũkabuata jamu kahora. Warĩa marugamĩte hau GSU na matirarora ngari maikarĩte tu metereire ngari cioke mũkahihinyana konaga chance ũkaingĩra bara. So ngari cia mũingĩ cio nĩ iretĩkĩrio kana nĩ muona ta kwĩna ngari cia mũingĩ kana ngari iria nyingĩ nĩ cia andũ kĩũmbe? So far ngĩhetũka hau ngari ciothe nĩ ikwĩrĩgĩrĩrio cihĩtũke. But mathaa maigana ona like around thaa ĩmwe na kĩndũ ndagĩka 10 kuma hau nĩ mambia kũingĩra matatũ thĩinĩ. Yes. Na magakĩrora kana mũndũ arorete wĩra kana kĩhana ngunu ũrĩa maroraga. So mũhatĩkano ũrĩ oho before mũndũ akĩrore ngari ĩmwe matatũ ĩna andũ 20 na igana ona rĩ yatĩki kahinda. Rĩu nakuo barabara andũ kuhana atĩa? Barabara warora tiga andũ arĩa me ngari-inĩ thĩinĩ, andũ arĩa mathiaga magũrũ mekuo nĩ kũronekana ta kwĩna ndũĩ nĩ gũkoragwo nĩ ũroraga ũkona kũmũthĩ kwĩna kĩrĩera gĩtarĩ kĩega? Barabara-inĩ andũ marĩ oho tondũ matatũ jamu yakĩnyitana andũ no nginya meterere ngari stage
icini Yes. andu athini ingi metereire ngari na utuika ngari ciekuo ireka ni ciragikara kahinda cingigakinya stage. Yes. Yes. Hatikiri bara kuma hau all the way nginya tauni kune gutheru biu. Yes. Handu kinya kwiriria handu hetagwo State House komambia kwiga nyambo iria cia waya iria cietagwo na githungu spike. Icio nĩ hĩndĩ ũngĩhetũka hau ndakora nĩ hĩndĩ maraciĩkĩra. No nĩ methaĩte na matharaita kana no maabithaa ya borithi ya kawaida? Nĩ abithaa a kawaida. Nĩ tuonaga andũ angĩ marehumbĩrania, ũkona mũndũ ehumbĩranĩtie tarĩ ninja arĩa twĩtaga afanya fujo. Acio matihumbĩrĩte mena uniform cia kawaida cia General Police na GSU. Makĩrĩ na mĩthiori indo iria ciao. No gũtirĩ wĩthaĩte, gũtirĩ wĩhumbĩrĩte ũthiũ so far. Na waikũnjwo nĩ megũkĩambia ũguo baadaye. Thengi mũno bwana Kabiro. Yes. Na nĩ gũgĩtwĩra hihi ũngĩkĩona kaũndũ kangĩ katarathiĩ ũrĩa gũtagĩrĩire. Nĩ ngũkũmenyithia. Asante sana. Thank you very much. Nĩ thaa 1:37 ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe, nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria andũ arĩa marĩ Mombasa no mũtwĩre barabara ngari nĩ irathiĩ. Yes, kĩrĩa mekĩte nĩ kũhinga mahingĩte maga control kũingĩra nĩ reni ĩmwe tũtiũ mwena wa Thika Road gũikaire atĩa, tũtiũ mwena Thika Road nĩ twamenyera gũikarĩte, Kiambu nĩ twakwĩrora gũikarĩte, kũrĩa tũtaramenyete nĩ mwena ũyũ wa Waiyaki Way, mwena ũrĩa wa Mombasa Road, mwena ũrĩa wa Jogoo Road, no twende kũmenya ũrĩa gũikarĩte mwena ũcio nĩgetha andũ magĩkorwo magĩbanga. No ngari nĩ iroka kana andũ nĩ maraingĩra tauni, ngari nĩ irathiĩ tu kawaida. Thĩna nĩ atĩ rĩu mũhatĩkano nĩ mũnene na maabithaa borithi nĩ marathiĩ magĩthũrimaga andũ arĩa makĩrĩ kuo kana andũ arĩa marathiĩ mawĩra-inĩ rũcinĩ. Wakĩire mũthenya ũmwe ta mĩthenya ĩrĩa ĩngĩ, ngĩigua thimũ yahũrwo na nĩ namba ng'eni, makiuga marenda manyandĩke wĩra, ngĩmoria atĩ na niĩ ndikĩrĩ mũthomu, oho makiuga nĩ maiguĩte rũgano rwakwa na mũcara nĩ moĩ nĩ ndĩrabatara, kwoguo ndĩhĩke nĩ ndĩrabatarĩka mũno, hĩndĩ ĩyo thimũ yao ngĩigua nĩ yarengeka. Ĩgithĩ Ngai wakwa nĩ waiguire ngĩkaya, ndiarĩ handũ hega ndarĩ mũhinyĩrĩrie, maru-inĩ ndatũire ngũthaitha gotahana, ndioĩ wakirĩte ũnyonie wetereri. Ĩgithĩ Ngai wakwa nĩ waiguire ngĩkaya, ndiarĩ handũ hega ndarĩ mũhinyĩrĩrie, maru-inĩ ndatũire ngũthaitha gotahana, ndioĩ wakirĩte ũnyonie wetereri. Nĩ mamũhuro ũyũ wa riũa gũtirĩ thayũ, mũndũ amenagĩrwo wagi gũkĩra mahĩtia, kaingĩ na kaingĩ ndatũraga njaraga rũhĩ, nĩ manyonaga no ĩndĩ magacokia ihingo, arata arĩa ndarĩ nao makĩnjeherera, makĩaga bata wa gũcera na mũndũ ta niĩ, na nĩ matondũ ingĩakĩmateithirie nake, ndiarĩ na ũhoti ndingĩahingirie wendi wao. Ĩgithĩ Ngai wakwa nĩ waiguire ngĩkaya, ndiarĩ handũ hega ndarĩ mũhinyĩrĩrie, maru-inĩ ndatũire ngũthaitha gotahana, ndioĩ wakirĩte ũnyonie wetereri. Ĩgithĩ Ngai wakwa nĩ waiguire ngĩkaya, ndiarĩ handũ hega ndarĩ mũhinyĩrĩrie, maru-inĩ ndatũire ngũthaitha gotahana, ndioĩ wakirĩte ũnyonie wetereri. Ĩgithĩ Ngai wakwa nĩ waiguire ngĩkaya, ndiarĩ handũ hega ndarĩ mũhinyĩrĩrie, ndioĩ wakirĩte
kiumia ndoitu ndimwire gacagaca-inĩ o nĩho ndamenyeire Ngai hĩndĩ ĩrĩa roho kĩrĩa kĩheherera akĩnjanũra na kĩnjĩra nĩ gũkwagĩra ĩgithĩ towe waringarikire Jakubu ũkĩmwĩra nĩ ũkamũhingĩria ciĩranĩro ngoro-inĩ yakwa ngĩgwithĩka gũkwĩhokaga tondũ woire ithenya rĩrĩa ndehokete ĩgĩthĩ Ngai wakwa nĩ waiguire ngĩkaya ndiarĩ handũ hega ndarĩ mũhinyĩrĩrie maru-inĩ ndatũire ngũthaitha gotana matioĩ wakĩrĩte ũnyonie wetereri ĩgĩthĩ Ngai wakwa nĩ waiguire ngĩkaya ndiarĩ handũ hega ndarĩ mũhinyĩrĩrie maru-inĩ ndatũire ngũthaitha gotana matioĩ wakĩrĩte ũnyonie wetereri Ngai matũaratanye ndĩmũhe ũhoro thĩno ya Ngai nĩ mĩambato na mĩikũrũko rĩrĩa ũkwambata menya nĩ tha Ngai akũiguĩra tũtũirio nĩ thati ũgĩona kana icoka gĩai na wetereri mũgĩtũkie hana nĩ gũgũciarwo gakenge na nĩ mũkuongithia mũtikamakio nĩ maithori nyuĩ mwanarĩra tondũ mĩtheko yanyu ĩkahana ta ya Sara ĩgĩthĩ Ngai wakwa nĩ waiguire ngĩkaya yarĩ handũ hega ndarĩ mũhinyĩrĩrie maru-inĩ ndatũire ngũthaitha gotana wakĩrĩte ũnyonie wetereri. Haya, tumwitaga Gianni Ndongo na Gianni Ndongo arauga arwe ati horo wigie mukayo mundu wari muhinyiririe no riu agituria maru na Ngai agikimũigua tahana na ngororaga horo wigie githagathago kana horo wigie gutukanirwo kwa mirurungano ria gutanyitwo gukorwo ikuo muthenya wa umuthi tugikongwera kana tukiririkana miaka 36 ya andu kururungana ni matanyite gukorwo makirurungana merekeire kuria bunge-ini orere matanyite gukorwo making'ethanira na maabitha a borithi aria maugite matigwitikiria guthogwo gwa thayo wa muingi na arurungani acio kana andu aria marwagira ihoto cia umundu mekugite ni meguthie o kuria bunge-ini gutwara mateta mao iguru rigie njoragano horo wigie mbeũ njĩthĩ gukorwo magĩikio ngono maabitha borithi gukorwo makihinyĩrĩria muingi na nake gukorwo magĩkwĩra police station na to ũguo tu nĩ mekwendaga gũkinyeria maũndũ maya kũrĩ atongoria na makauga atĩ bũrũri ndũngĩtwarwo kana bũrũri ndũngĩtwarithio ũguo na mbere gũtarĩ na ihoto kana gũtarĩ na gũtĩa ihoto cia ũmũndũ ũhoro wĩgiĩ ngũĩ ũhoro wĩgiĩ ngahĩha ũhoro wĩgiĩ gũthũkangia bũrũri na hari kuririkana ndora marũĩrĩire wiyathi wa ciama nyingĩ marauga marĩ na mũrũrũngano mũnene ũrorete kũrĩa mwena wa bunge hari mwanake ndĩronirwo kĩaria etagwo Elisha Ochieng na makoria anyitite mi othe meyumĩrie nĩgetha makorwo makĩrũrũngana marũmĩrĩre watho matigakue indo silaha na maũndũ mangĩ ta macio na magakĩũria maabitha borithi makorwo makĩmahe ũgitĩri na makauga kũringana na article 37 ya gatiba na 119 netikiritie maundu macio no makauga ati thirikari ni ikoretwo ikionekana muhari-ini wa mbere gwethana na guns guture-ini mikora kumanengera miuthi kumahe thigari ithi na mbere na kumagitira na makauga horo ucio no ukorwo ugithuka muno na tariu nderwo kuria mwena wa Jogoo Road guguthomera ha oro riu Jogoo Road gari ni cirathie no ni mahingite haria City Stadium ugithie na Landis Road iyo ni ndathoma Jeff Jujafam no thao ni mwagi wa Promise Butchery thank you muno mwagi wa Promise Butchery Jeff haria Kiambu Road haria AAR ni maigite nyambo hau gari ni irathie yes no ni handu hakunderu muno maabitha borithi makirora gari ciothe iri irathi na mbere kune Jogoo Road ni twarora Thika Road twarora Kiambu Road muikari wa Mombasa Road no tumenyithie uria kuu kwanyu guikarite rucini kamuira tuthiete gwake na ndukoe ni ndamba gucoka kuria kana ndamba kuingira kuria gwa Finscom
Finsco makoretwo magikwariria we mu Kenya wewe ndaga gukorwo ukiigithia wewe ndaga kuigithia kundu gutari kuraihu muno na Nyairobi na turaria uhoro wigie kuigithia broti-ini cia mwanya kuria Thika Gatanga Road na ni ndagika 2 kuma Blue Post Hotel gwitagwo Thika Grove Chania. Thika Grove Chania Development ni project ya mwanya muno ureheirwo ni andu metagwo Finsco Africa. Thika Grove Chania marina Thika Grove Chania Ngogoyo Experience guku ni ukainirwo ni Peter Kigia wa Esther Kamande wa Kioi wa Home wa Maige Lede Wanja na Musaimo wa Jerry otugithiaga na mbere na kuona ng'ondu na kuona kuri andu mangeigithia na gukungwira unduire witu twikuria Thika Grove Chania Ngogoyo Experience ukireherwo ni Finsco. Muthikiriria no hote gukorwo gicera wone mugunda uria ungigurira na kuri na discount cia mwanya muthikiriria na nikio tungenda uguthuke kuo kuingira guku gutire oro na ndururu ukurihio ukana family yaku ukana murata waku ukana investor ukai mwe chama na mukenerere rwimbo rutari miheho na mo invest thini wa Thika Grove Chania. Uhoro makiria namba ni 0709 677 377 0709 677 377. Uguo niguo kuri muthikiriria na nitugukorwo tugikirumanira na ndeto ino ya kuria Thika Grove Chania Ngogoyo Experience na kuingira gutire ona ndururu kuriha ke na dokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zakari Wadaro wathiamo ndairengerera na kaido hana ai ndiye na ndairengerera kana ni uria mundu rumeriragira na thiini sasa ndairengerera tondu kaingi ungiona mutumia atunihite maitho ni umenyaga ni arairi akirira no ri mundu rumeri ndungimenya arairi akirira niki ndairengerera ni riri ndacera handui kihiki aria baba wa tiriri I'll not do that. I'm not a kid anymore. Haya kihege estara dia gapo eni kera idegeti gwiko oguo ni rude mugima eni acio maretwo alpha generation na nigo acio nio rukwe majenzi nigo tumuge atumo ati thiari ai urehe thabu wererie ng'ombe ria thaburia nigetha twikira mai tumiongerere kiaria githungu kia mwa I'll not do that. I'm not a kid anymore. I'm busy watching cartoon ngoinainaga moko ukiuria kaone giaku nari kone ni kiero oguo no mene ndakarire no reke twagi uhoro wa mabao ungigikire atia igukiguthukira na maya makuria ngima wakinyita arafu ikugikunyanga ciari witihuragwo gigukuorio ni matumbi acha gukunyanga gukunya gutingiuraga ndinagwe ndikihurira mundu mugima ona wagikunyari githia gikeita haya gikuga ithe ni agithuire muno nikio kieita na ni ciamenyire kuita nginya cihi atiriri wa ndaro tigwakwa aca aigua ni kuita ni ite uria kuriri ciari irenda kwaririo wa ndaro ni waikaraga thi hau ukerwo ukwirorera aria angi makiria ni icembe utigire mugunda ukwirorera aria angi makiria ukaigua baba wanyu igita na thini akware tigire mugunda ni agere tikaiwo na ni tha ithatũ cio ndu anjirora irio kirira wenda thie na nie ngirira gari ndirikania maria ndanagerera tugikati tutigane na maundu mau aca ndie kaka ngwire kaka ni atiri aca mamia kiki utigia kuna tigia kwa mami arugire sabaci na nyungu ni gwatigarite githeri kigandu agitwira oko ni murenda kuria ici mwambe munine githeri kiri gutikuria sabaci githeri giki nyungu twarire kina rurenda ona gutiri gwithambia agutiri guthambia mundu amenya ni kigaga tunda ya ruruma aciarire atumia acio urario horo wao ri nyerere riri aca thikiriria mauru aciari aria mari kuo hindu acio mahanaga uguo ri mathiranire na dinosa aya nireka kuona dinosa mathiranire na dinosa riu aria mekuo ri ni kubembereza kabebe na kuya githeri kiu tugaite ati tugaite tuliseni skule surface egio ndaro ke na dokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zakari Wadaro runetha igiri itigaritio ro ndagika kenda ni gucoka kuria kwa Asili Bread na Asili Bread turari horo wegie shukari utari muingi cubi utari muingi
na uthondeketwo ni tondu wa kurora ugima waku wa mwiri. Thiko ici andu marenda gukorwo magiikara muturire mwega makimenyerera na njira njega kiria mararia, na nikio twakwira horo wigie mugate wa Asili Bread. Ni mawega mariko mari na mugate wa asili? Mugate wa Asili Bread ukoragwo upackagetwo wega, ni mugate ukoragwo we muororo kana softy, na toguo tu mathondekete migate maita meri. Mena mugate wa white, mena mugate wa wholemeal, na marakwenderia na gramu 200 na gramu 400. Na toguo tu muthikiriria, ungenda kuruga toasty, ungenda kuruga bandika kana ungenda kuria we bandika, ungenda guthondeka gari sandwich, muthikiriria boflo ino ya kawaida no kurirerengagwo na kahiu, kurirerengagwo andu manyitaga uguo makaunana. Na turari horo wigie Asili Bread. Asili, chagua asili, chagua afya bora. Mugate ni wa Asili Bread, na nikio tungenda gukuririkania roka na 400 grams na 200 grams, no kahota gukorwo kiria waguthuka nduka-ini wigurira mugate uyu wa Asili Bread. Tuga shukari chumvi kwa umbali, shukari kwa umbali, tugaga ni zero sugar. Kuwa mjanja, chagua asili, chagua afya bora. Na Marina Road Show kiumia giki muthenya wa rocio kana muthenya wa mothe me PI na mutithi na Mwea, hari na Mwea Kibigoti kia Njuire Difathasi na PI kune kuo mari muthikiriria. Mwea Kibigoti kia Njuire na Difathas rodo na PI nimegukorwo magigucerera kou. Tugaga weciria kuria mugate, sharia mugate witagwo Asili Bread. Kuwa mjanja, chagua asili, chagua afya bora. Noguo niguo guikara muthikiriria rucini rwa mothe uhote gukorwo ugitinda wega. Turaugite horo wigie kuria irio cia rucini ni cia bata muno. O haria ungikorwo ri ukiroka wira muthikiriria ugakorwo rokete na wina hinya muingi. Reke tuthie kuria mwena wa Ngorono ya Wonjoria. Ngorono ya Wonjoria ukireherwo ni Inoro FM. Ukiri mwega muthikiriria wa Inoro FM, na mane motuko mathiire kuma methene itu ya Ngorono ya Wonjoria. Kwambatira kwa thogora gutabania wonjoria bururi-ini ni gucungiire gwikururia gukura kwa wonjoria hamwe na kunyihia kwa faida. Wonjoria maugite thogora wa iguru wa maguta ro hamwe na aguri kwa mbeca ni gucungiire wonjoria gutharara na njira nene. Biashara imeenda chini kabisa. Kama ni pound ya mafuta iko juu, customer ukibeba analipa kiasi. Una balance mafuta na geti hakuna kitu umepata. Nguo nimenunua, unaona zinakaa tu kama 1 year hujauza ziishe. Katika biashara the purchasing power imeteremka kiasi. If the sale was asilimia fulani, the more it is inaenda ikiteremka kabisa. Undugi maugite ukoretwo uri muhinga munene hari ugukuria kwa wonjoria ni wagi wa handu ha kwamukira ngombo, makigo ni makoretwo makirengwo mbeca cia iguru. Riu ni mathingatite thirikari kuiga mitaratara ya guteithia wonjoria nini guthondeka meke ya mawira niguo guteithia utonga wa bururi gukura. Tunauzia viatu na manguo, customers bado hawana nguvu ile ya kununua vitu. Unapata kuna wengine wanasema bei na zile taxes wanapigwa na gava bado inakuwa ni mingi. Huwezi kuchukua loan kama ujui biashara yako iko vipi. Hata watu wengi siku hizi hawachukui loan juu sasa utalipa na nini. Ngorono ya Wonjoria. Mamista urimi thiini wa mabũrũri ma gĩtarũ kĩa Afrika irathĩro nĩ mamũkĩrĩte riboti njerũ na mĩtaratara ya wonjoria gũteithia ũrĩmi wa irio cia kũigana mũingĩ. Thĩinĩ wa mũbango ũcio wa Agri-Food System Investment Plan wa gatagatĩ ka mwaka wa 2026 na 2035 ũratanya kũmũrĩka ũcenjia wa rĩera, macini cia ũrĩmi, tekinoronjĩ cia kĩrĩu, ro hamwe na arĩmi kwamũkĩra ngombo cia kũmateithia wĩra-inĩ wao. Munini wa mwandĩki wa ngwatanĩro ya mabũrũri ma gĩtarũ kĩa Afrika irathĩro nĩwe Andrea Arik Malueth augĩte wĩigithia mũnene nĩ kũgacĩrithia ikĩro cia magetha, ũrĩmi oro hamwe na gwethera magetha macio thoko. Maminista acio nĩ macokete makanyita mbaru mĩtaratara ya kuongerera ũkũria wa mũcere na gũthingata mbeũ njĩthĩ manyite itemi ũrĩmi-inĩ. Na macio nĩ matũgũkũmathĩire kuma metha-inĩ itũ ya Ngorono ya Wonjoria. Niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Ngorono ya Wonjoria wareherwo nĩ Inoro FM. Nĩ thaa ĩmwe ĩtũhĩtũkĩtie ndagĩka 55. Umuthi ni muthenya munene na muthenya uyu ukiri munene uguo nenehete ni tondu wa gukorwo niguo maundu maingi mahanikire
horo wigie wiyathi wa ciama nyingi na maundu ma horo wigie gutetera ihoto cia umundu horo wigie njuragano cia andu na harĩ na maundu maingĩ mũno ndona makihanika kuria Kasarani ni kurari na kesi ya mundu muthigari uraikirie uria ungi kuma ngorofa ya gatatu na nĩ gĩthĩna kĩingĩ mũno horo ũcio nĩndĩrawonaga hwaĩ kũrĩa arutwo nao na gũkũ mwena wa Gĩthii marahũrire arutani na mahiga makimenereria horo wa principal marareheirwo matarenda maundu maya ngane maingĩhire mũno ndiramenya ũrĩa kũrathi na mbere ene megade aitonga siapikaga kwaria ebatero mutharaba nienguga maria etondo newe ndiwao kano kinya maria ene marwarire moru mukiwega niongoe athira iria cambio mataraga maimwo matitaraga maheo maregaga kwaria cia mugorokio redonyo makaria cia mundu ibihotete na kemenya ono mathinjire kano maracirie ciaku njoru itingĩaga kwario ono mathinjire aya kano maracirie ciaku njoru itingĩaga kwario no nginya mario mahe ciothe imegogweta muitangi na maima moige ndũngĩhengu ingaĩ mararagia njega ngũmaciĩtaga ithendũ kũmenagwo rĩendwo nĩ moragire Jesu mũnyendi ũrĩ wakwa ona waigua makĩaria hinga matũ mwendwa icio nĩ ngoiga rĩa igwa tũgũikara nao na tũikare na ũgĩ aiguire gũkĩrwo ihika itikinyaga irakaĩ ono mathinjire kano maracirie ciaku njoru itingĩaga kwario ono mathinjire kano maracirie ciaku njoru itingĩaga kwario makiuma kona kwayo rucio gacia kĩonje ndũgũyona gengĩ njonoku na thutha kanua karĩ mataĩ gatiagaga wakuga ĩrĩa kwaria ciakwa ciaku irabĩrwo nĩ angĩ ĩganagwo yarĩ iria rĩrĩa yakuire ĩrĩa yarĩ muoyo ĩorotagwo na kana koguo nyanja ũru yakuire igana ngwenje aria ũgĩtondũ kanua kendagia ngingo ono mathinjire kano maracirie ciaku njoru itingĩaga kwario ono mathinjire kano maracirie ciaku njoru itingĩaga kwario etagwo Joseph Karuki wa Kiarutara nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria wona twarĩkia gũthomerwo mohoro tukiarie na Wangui wa Ngirici tukigua tũraga ko no mbere ndaya muthikiriria maya nimo maundu maria turi namo haha ino atira jari gaito na ria wakagurukitie gitagwo Peter Kigia wa Esther ndiragwitira ngugoyo nene muno ira igakorwo guku Thika Chania Groove mweri 12 Sadi tugakorwo na Wahome tugakorwo na Kamando wa Kioi na Nina Rindo waje guku migundo menye ni ngogoyo kahinda ga guthomerwo mohoro na njira nguhe ni muhia wa Maina mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũgĩ Inoro ceceni hakuhĩ nawe Inoro
Inoro Roshine. Roshine rwega itha-inĩ rĩrĩ tũrĩ rĩa thaa igĩrĩ nĩ ngatho nĩ gũcagũra mũciĩ wa Ũtugi maya nĩ mohoro ma ithaa rĩrĩ na njĩra nguhĩ. Atongoria athure kũrĩa mwena wa Mombatha gĩcũa-inĩ nĩ maroria rũrũngani arĩa mekwĩyumĩria mathingate thayũ mategũthũkangia indo cia mũingĩ mũthĩ ũyũ wa Sabasaba magĩtongorio nĩ Gavana Abdulswamad Sharif Nassir na mũmbunge wa Likoni Mishi Mboko. Moigĩte ona gũtuĩka mĩrũrũngano nĩ ĩtĩkĩrĩtio nĩ gatiba ya bũrũri arĩa mararirikana arĩa makorirwo makĩambĩrĩria mũthĩ wa Sabasaba magĩrĩire gwĩkaguo magĩthingataga ihoto cia andũ arĩa angĩ. Mwandĩki witũ kũrĩa mwena wa Mombatha maĩ-inĩ nĩ Francis Madi. Atongoria ya matongoretio nĩ mũmbunge wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Likoni nĩwe Mishi Mboko maroiga Akenya marĩ na kĩhoto gĩa gũtabania mĩrũrũngano, ũndũ ũrĩa moigĩte ona thengia ya mĩrũrũngano ĩno ya Sabasaba gũtabanio ĩbatiĩ gũtabanio na njĩra ya thayũ, Akenya mategũthũkangia indo cia mũingĩ. Maandamano yanaruhusika kikatiba na pia commemoration inatakikana kikatiba, lakini ukisema una commemorate it means unaenda pale ukiwa uko humble, ukiwa unakumbuka yale matukio ambayo yaliwakosa wa Kenya na unafanya kwa njia ya amani na njia ya upole, si njia ya kwamba sasa yale matukio ya nyuma yalikuwa ni matukio mabaya, watu walipoteza maisha, watu wengine waliumia, walijeruhiwa, mali iliharibika, tena unafanya tena maandamano na kuleta jambo kama lile tena. Mwenene wake gavana wa kaunti ya Mombatha na ũrĩa nowe mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa ODM nĩwe Abdulswamad Sharif Nassir akiuga mũthĩ ũbatiĩ kũhũthĩrwo kũririkana arĩa mahoranĩire demokrasi ya gũkũ bũrũri-inĩ no ti mũthĩ wa gũthũkangia indo cia mũingĩ. Athiĩte na mbere na gũtetera thirikari ya hamwe akiuga nĩ ĩkoretwo ĩkĩarĩrĩria maũndũ marĩa makoretwo makĩhutia mũkenya wa kawaida. If we can be able to get things for our people without necessarily going to the streets, why should we go to the streets? You need to have an agenda as to why you're going to the streets, isn't it? So for me, why exactly do you want me to go to the street? Kwa sababu kama ni mambo ya afya watu wangu, I'm working on it. So many other things, we are working. Advise me, why should I go to the street? Yule ambaye kwamba ana feel on the street is actually doing it for two reasons. One is tribal, the other is bitterness. Atongoria magĩthiĩ na mbere na kũruta rĩtana kũrĩ Akenya matabanie mĩrũrũngano ya thayũ mategũthũkangia indo cia mũingĩ. Inatakikana kama Wakenya tubadilike kidogo, tujue ya kwamba kama tunafanya commemoration, yani tunakumbuka, tunaenda pale, wachungaji wa kidini wako pale, masheke, maustadhi, tunakuwa pale na tunafikiria yale mambo ambayo alitupata ambayo hayakuwa mazuri, so tunakemea, tunafanya kwa amani. Lakini kivyengine hatuna haja ya maandamano ya fujo, kuvunja mali za watu, watoto wengine wafe, waumie, hatutataka hiyo. Saizi tunakimbilia sana maandamano ya kuleta miradi. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha niĩ njĩtagwo Francis Madi. Nĩ ngatho Madi ũrĩ kũu mwena ũcio wa Mombatha, na rĩu tũkĩmũrĩka ũhoro ũngĩ nĩ atĩ nao ateteri ihoto cia mũingĩ nĩ maroria thirikari ĩtige kũgonderera mbara-inĩ ya kũhũrana na ikundi cia mĩhũni kana nyanake iria irahũthĩrwo nĩ ateti amwe gũtabania wĩkinaĩ na gũthararia thayũ. Makĩaria kũrĩa kaunti-inĩ ya Uasin Gishu moigĩte wĩkinaĩ ũcio ũngĩaga kũhotomio ũgũtuĩka ũgwati mũnene mbere na thutha ithurano nene cia mwaka ũyũ ũngĩ wa 2027. Marenda minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Murkomen Kipchumba ahũthĩre kana ahithũrie kĩng'ang'a-inĩ marĩtwa ma ateti arĩa akoretwo akiuga atĩ nĩo mararũgamĩrĩra ikundi icio kĩmbeca, tũrĩa tũramenyithio kuma mũciĩ-inĩ wa Eldoret nĩ Salome Murugi. Matongoretio nĩ Kimuchai Kirui na Benson Juma ningĩ nĩ maroria ateti acio gũtacũkĩrio makinya marĩa magĩrĩire ma kĩwatho oro ũndũ ũmwe na nyanake icio ikinya rĩrĩa marauga nĩ gũteithĩrĩria kũhĩtana na nyanake icio iria ikoretwo igĩthararia thayũ icigo-inĩ itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ. So tunataka pia CS wa interior akuje clearly, si mambo kuongea na aseme hawa wanasiasa wenye wanafadhili goons ni wakina nani, wawe named. Ya pili ni kwamba hao goons kama wanajulikana mbona wasikamatwe na serikali, because inaonekana serikali wanajua. So we are really condemning it and we accept vile tunakonka vile CS amesema ya kwamba these goons are sponsored, are funded by wanasiasa. Na sisi tunataka kuuliza waziri wa usalama, Goonism can no longer be sugarcoated. Goonism is a national security threat, na kitu ambayo tunaomba ruthless action against any form of Goonism in this country. Na tusi target to goons, let us also go deeper, and also those politicians that are funding and paying these goons, let them also be held accountable, kwa sababu hatuwezi kuishi kwa nchi ambayo haina sheria. Miario hiyo
ikinyitwo mbaru ni amwe a aikari a kaunti ino aria marauga ati bururi uyu wahota kwerekera handu horu hindi ya githurano kinene giukite angikorwo thirikari ndikuhitana na nyanake icio. Nataka ni appeal kwa president. Hii mambo ya goons wamepita mpaka 2027 Kenya itaenda mahali mbaya. Tusipochunga kabisa hii maneno yote hii, hata tukisema tuko na kura 27 hatutapika hapo. Sababu goons wamekuwa wengi. 2027 kwa kwemenyerera. Mulimo ule twali nago 207 ni turona ugishoka. Riu turori thirikari ya William Ruto rais wetu wa bũrũri na minister wake Murkomen matigamamererie magerie mahitane muno na ikundi ici. Ugo ti uguo tutirona thayo mwaka-inĩ wa 2027. Inoro FM kuma kaunti ya Uasin Gishu njĩtagwo Salome Murugi. Tuthie ja bũrũri rĩu na president wa Ukraine Volodymyr Zelensky nĩ erĩgĩrĩirwo kũhinyĩrĩria ngwatanĩro ya mwĩgitio ya NATO ĩteithĩrĩrie thirikari yake gwetha na matharaita ma hinya nĩguo kwĩgita kumana na tharĩko cia Russia. Zelensky erĩgĩrĩirwo kũhũthĩra gĩikaro kĩa ũmũthĩ bũrũri-inĩ wa Turkey gũtemana ihoya rĩake rĩrĩ nacio mbũtũ cia Russia ciĩhĩrĩirie tharĩko cia bomu mũciĩ-inĩ mũnene wa Kiev. Mũtongoria ũcio ningĩ nĩ erĩgĩrĩirwo kũgĩa na gĩikaro gĩa keheri-inĩ na mũrune wa Amerika Donald Trump hĩndĩ ya mũcemanio ũcio mũciĩ-inĩ mũnene wa Ankara. Ihinda-inĩ rĩu harĩ ihinda rĩa kiumia kĩmwe tu andũ makinya 50 raia bũrũri wa Ukraine nĩ moragĩtwo nĩ mbũtũ cia ita cia Russia na matharaita ma bomu. Riboti yo nĩ ĩratũhingira mohoro maitũ maithaa rĩrĩ rĩa thaa 2 rũcinĩ. Mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ rĩu na njĩra gũitherana wega nĩ ũkũmamũkĩra wona ciarĩkia kwĩhanda thaa 3. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana, njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka, tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Aikari ya Gatura nginya Gĩtura Gathangari o nginya Mũthangari othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Nice Choice Animal Feeds kuma Nice Mwea. Tuna Dairy Meal, Miss Jam, Suwen Winner, Pig Finisher, Chick Mash, Layers Mash, Kienyeji Mash na ingĩ nyingĩ na ithondeketwo na teknolojĩ ya kĩrĩu. Rĩu nĩ ironeka Agrovet yo ĩrĩ hau hanyu. Chagua Kenya unayoivunia, chagua Kenya unayoitaka. Mkenya mwenzangu, umefikisha umri wa miaka 18 na una kitambulisho au pasipoti halali ya Kenya? Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC bado inaendelea na usajili wa wapiga kura na hauhitaji kusafiri mbali. Tembelea afisi yoyote ya IEBC ya eneo bunge au kituo chochote cha Huduma Center ama IEBC Customer Experience Center iliyopo Anniversary Towers, Nairobi. Usajili wa wapiga kura pia unaendelea katika maeneo yaliyokuwa na chaguzi ndogo au kesi kotini. Sehemu hizo ni maeneo bunge ya Mbeere North, Emurua Dikir, Malava Constituency na katika wadi za Poro na Endo. IEBC ni tume huru. Jiandikishe leo, kura yako ndiyo future yetu sote. Aikari ya Gatura nginya Gĩtura Gathangari o nginya Mũthangari othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Rĩrĩ nĩ ithaa rĩa Hagaria. Inoro nĩ stesheni yakwa ya maisha. Rĩrĩ igũrũ no iracina mũhuru. Inoro.
Umoja ni fahari yetu, undugu ndio nguvu. Chuki na ukabila hatutaki hata kamwe. Lazima tuungane, tuijenge nchi yetu. Pasiwe hata mmoja anayetenganisha. Naishi na tumaini, najitolea daima Kenya. Hakika ya bendera ni uthabiti wangu. Nyeusi ya wananchi na nyekundu ni ya damu. Kijani ni ya ardhi, nyeupe ya amani. Daima mimi Mkenya, mwananchi mzalendo. Kwa uchungu na mateso, kwa vilio na huzuni, tulinyakuliwa uhuru na mashujaa wa zamani. Hawakushtushwa na risasi au kufungwa gerezani. Nia yao ukombozi, kuvunja pingu za ukoloni. Naishi na tumaini, najitolea daima Kenya. Hakika ya bendera ni uthabiti wangu. Nyeusi ya wana Ni Eric Wainaina ruboretagwo daima mimi Mkenya, na netha igiri na ndagika 13 ino ni ceceni hakuhi nawe. Turagukwirite hau kabere nitugukorwo tukinyitana na mheshimiwa Wangui wa Grace kuma kuria gwetagwo Kirinyaga County, ari woman representative wao kuma 13 ginya 17. ni ageretie githurano kia mudo gwetwo governor 2022 na riu akiri haha na ithwe reke tukimuthikiriria. Karibu sana mheshimiwa. Thank you very much. Niko njita kwanyu kwero atia ni kwega muno na ndakena no gukinya no ngai kunginyia wewe wokatia tiko uri muno taoni thiini no kurathukira baria kiria baria kundu kwingi ukingira kundu kuna wabisi nene ni marakora mabingite makabetukia andu ugo wewe woko wega hatiri handu ni hawona borithi kwothe wothe wena borithi no no warugamio weka na woko ukite uguo no bandu bamwe tukurugamwe tukubingirirwa ithuonde tukibetuka United Nations twabingirirwa tasoka twabingurirwa andabe tukirwa ba State House anda maka umundu gutina story ni guko turaga ku nduraga Kirinyaga county wana munyaka ndirokite bwaye ame barabara matirakinya umundu uko Nairobi ne bingirwe Nairobi andu bekare gicagi andu bekare mutie bekare gicagi no ri ndirokite bwaye so ndikimana thina mwingi wa guka ngoretwo Kirinyaga muno ngionana na andu ngionana na andu ma Kirinyaga different groups ngorana na andu makwa ara manugamagirira iki ngiguo tukiarangagia tukibangaga ni undu wa 2027 August na ukiugo horo wa gwibanga billboard cia kuekirire ginya ona uteti utambiriirie billboard na niwe watho ni ukiri very clear meri 3 ya mwisho nigo mundu agire gwika campaign billboard take cia campaign ciake Oni andu thiu andu manyonage tu mandikanage ona gutino ndu wa campaign ciaragia asa ona bindi ya mbere ndekirite cia kuga thank you toni makimpete kura nyingi piu Kirinyaga andu ma Kirinyaga ndingi mabuthia ni mampete kura nyingi piu ni moni ni mari na wendo wa
kundua ngavana no ukithira kwa thire no njugaga God's time is the best na ngiwa nguthina riengi yangai uthio kahora by the way ni wakite kiama kia UDA muno gwathire atia muno no ndiani marikingirite tondu ndakiri Jubilee then na ndari mweshimiwa ko ndingia kiumire kiama giakwa no ni twagiakire muno tondu ndathiurukire Kenya ngima ni ndathiite bakubi 150 constituencies hari 249 wathire 150 yes in fact more than 150 more than 150 constituencies counties ndathire counties yonde 47 utionde takinyirie maguru na reke ngwire kundu konge nginya twikagirwa nguruneti ni wajia ni bomu muthiete gwaka kiama kundu kungi twatukagirwo tuko tuka ngari citu ikaremwo ni kuthi gwacoka tugatuika no turaria na kuu ni ketha riu tuke kiroko na guku mwena wa Isiolo niguo gute kundu nditathire ndiete kwendia kiama no ndagikiendia na kio kiamba gigicoka gikihura wa munduru kana ni atia yokire ginjira nyambe nginya kinye breki ngikiuga riu ndurite gukunjakite kia mai ndingivotha gukinya breki ngiurwa kana ngwenda nderito ndinga tuike MP amwea ngiuga riu ngukira andu atira ndura ndimera ngatuika ngavana ngirwa riu we wakwa ndu tuika MP no sawa kithi nomination no riu mwene kiama kwirite uthituike MP ucoke uge ndukwenda umukararie ureciria nomination no cinde ndungiona kindu ni ungikiuga riu andu magere nyama anjiri ndikiria independent na ni imagine euphoria ira arikuo na ngithi independent so with that euphoria na ngithi independent it tells you andu magere nyaga ni andu makwa decisive na ni andu mangithi tonkinya marumirire euphoria all the same independent ikoragwo very challenging tonta kwambata kirima tondu you're on your own na tondu ndarakarite muno ndaregire kwigiritania na any presidential candidate koguo ule ndaregire kwigiritania na any presidential candidate I think that also affected me a lot tondu koroneka kiugire ndendo andu marenda no na ni mangia gitikirire tondu menye kiama nikiretagira mundu a certain percentage nikikuretagira especially kuna ka euphoria kiama yaku nikikuretagira percentage kanini gakiria ka following na andu amikagia kura riwa mathuti no akiona tondu kwa andu mathuti throughout but that said ninyonaga God's time is the best ndungiwa ni ungiatindikire muno ndingiatindikire but na ndingiatindikire nginya sira no ngiona ni andu ni au me ko lose ni andu makirinyaga tondu number 1 ngavana ne gukwigwatia angifail akegwata kibendi cio thirisi ni sira and then again besa isu ikubuthika cia sira on her side ikubuthira besa cia county ndekubuthira besa ciake ngiona besa cia andu makirinyaga kaibuthike wega ngai andethie anginyanirie 2027 na nugamerenge warugamite 20 wa mbere ni wari ku 2013 ginya 17 wari woman rep kuma 17 ginya 20 no the 2013 to 2017 ndiana rugama I was only in the background ya presidential campaign ngisoka after that ngiuka 2017 ngirugama gingira riukiria gingira woman rep 2017 to 2022 then now 2022 ngirugama governor darugama on 2017 actually ndikanaga ndendereto ni andu mingi muno nugame governor and at that time I was shy ngiuga ninyenda kwamba kumenya mitaratara niwega kwambiriria wanu ukawe wabatete oguo ngikithi woman rep yes okay uteti wa kuria kwanyu ni ukoragwo we very interesting na nitugikoretwo tukionete mutumia arugamite riu kuma ni 17 ginya riu haria tukinyite 2022 ginya 2027 hihi ni ureciria ni tondu wa maundu maria makiriku tondu tukoretwo na atumia atatu riu gwiciria central na mutumia wetagwo Sicily
na Waiguru na twina governor ogwitwo Susan Kihika wa kura Naikuru nureciria andu no marakwira urugame kana ni manogete ni atumia kurugama marauga matira matwarithia wega reke ngwire what has happened thini wa Kenya kubendera ri chairperson wa Kewopa na ni twariaraizire Kenya ithiete andu mathiete makithomaga makiunderstandagi magitwika liberalized and understanding leadership itikoragwo about gender it's about their gender and gender ya mundu nayo niyo determinaga whether nimwe kumwenda kama tikumwenda tondu ni gukoragwo kuna good leaders atumia na bad leaders arume kwa ugo gutengiuga ati nitunogetu ni utongoria wa atumia na mwara manogetu ni Ruto nimegutikira kumureplace na mutumia ito ni mundu murume kuna andu mingi muno gukoretwo kuna very many bad leaders ndikuga maretwa mandu no ni gukoretwo kuna bad leaders who are both atumia kana arume so mwiso boro nyakirinyaga tiboro wa mutumia asa ni uboro wa kiregi gatagate ga matumaku yes okay ororo wa watho uga no kuretwo gitongoria atumia kuria bunge na watho uyu wa 2/3 gender rule uri okuo na no ukoretwo ukinegerio ndio kandironere kiumia kiu kirathirire igoti ndiraugire ona ndudu ya minister thini wa thirikari ya President William Ruto ndikoretwo igithie wega hari ndi tugakorwo tukiaria tutekwaria horo wigie 2/3 gender rule eni ongirora vendira kwari na mutumia uyu uri wa mutumia wa mbere kuthurwa etagwate Asio kana etagwate uri wa mbere kuthurwa ta MP then after her mageuka thatu Beth Mugo Phoebe Asio ndio kwari na Asio and then ugisoka ukingira akina Martha later ukingira akina Ngilu ukingira akina mathita makiongerereka ona ngio yake wopa actually elected women MPs utwataraga na women MPs ni mari kiria check itu the elected women MPs ndio mari I think mugo kenda by the time to this time lakini matikinyete 17 20 21 yes right now they are 21 I think they are 17 so they've been increasing not only increasing yao mara increased the first time by increased it by 1 then by 2 then by 3 then they went to 4 no na ruma kijete the increment has been consistent makoreto makiongererekaga tondu ungirora kwanza kopende twonire nginya tari ungirora gukwa wanga gwita gote Homa Bay yes kwari na representation ya atumia cho ana out of are they 6 constituencies aya Muranga out of the are they 6 also and then ukakona atumia mariana ona Naikuru mathurite atumia ingihiye kuma governor uthioguo nginya MPs tari ungirora nginya Mwea ni mathurire mutumia you know ogunjuga atiriri ne muno ni it's more about tondu tari ukisuguma mekarire na matha for how long you know na koguo ungithiukiroraga tari ukirinyaga andu matiroraga gender so much it doesn't matter so much tondu at the end of the day uti mundu atangikira mubuto no njikire na mundu murume no ekire mubuto na mundu murume angesiria gwikira skati it's allowed kogu allowed thiri wa undu ire bitu etikiritio kura Scotland ona to skati ndikira arubagia me holite na kambuti na makavyoka uguo utongoria ti horo wigie mundu ti horo wigie mutumia ni horo wigie mutongoria as a person yes uhoro wa uteti kuria kwanyu Kirinyaga ni unyiteka muno ndana ma MC ha Friday na makijira maundu maingi muno maria makiri kuo no kwanyu atumia ni makiri uge muingi it doesn't matter how atumia ni mari uge in terms of leadership politics ona micii ni mari uge munene reke ngwire undu as I was growing up be undu monda realizire wa Kirinyaga Kirinyaga gutikoragwo na undure wa ati kuna mwana ule privileged gukira ungi tenga mwana wa kabe mwana wa keritu if it is school twatwara kwa equally
mundu athome ule muge akore kuthi na mbere athi up to where you can get akora ndurapota gwikinya bare mbere ukabingurirwa biathara tondu I'll give you an example ungithi kundu kutamwe yai ukora andu amingi atongu muno matana thoma maybe ni arume no mwandu ya magite mbesa atumia I have examples magite through arume azu kuma empower so njiteketie I think kirinyaga arume makirinyaga make a gene ga ko empower especially girl child make a gene ka go push atumia mao nimendaga magie na achievement no robutie mutumia wake ba ndironge menya riuma kwa wanapinya ungi mebinya ungi wa kando they take care of us ni matumenyagirira when it comes to the energy power ya mbara no power ya utongoria power ya brain they empowers equally na girl child I mean na boy child kwa gukura ni ukoraga people are equally arume makirinyaga na atumia they have equal growth uhoro wa uteti naguo ukithe maundu maingi muno na twatiga riu kuma 2017 watongoria muingi nginya 2022 uga ni ukurugama gwathongomana na tugitiga waingira thirikari-ini ni kuingira kana ni kuheo wira tugitiga urari chairperson chairman you know you man the chair yes ogune chairman tugitiga we chairman wa kure maundu-ini megie Kenya Seed bego tugicoka riu ningi tukiona nduri kuo tukiona ringi ni torauga ndurathi mugaro na mukwandiki what changed niki gwathire na mbere na mbemwe ninjiteketie atiriri ngwambiriria bara wambiriria ndarugamaga ngavana niketha ndige gite kia affirmative action tondu njiteketie gite kia affirmative action mundu agirwo ni kurugama miteri yagirwo ni kwa springboard to the next level either the MP kana the senator elected no affirmative seat ona ni njugaga kungibotekeka gigacenjwa at some point gituike wathura rita rimwe ndungithura ringi uthiaga tamu imwe tamu imwe tondu it's an affirmative seat na affirmative seat ikoragwo ya go prepare mutumia into the next political leadership kwa guri ungitura ukwamire bawe ni kuona ni ndurenda atumia ya mangira mumoke magia na experience so niyo ngikiuga riu rekendi gitikia governor and ndakithigite kiu at least ni monire ndatindikire ore kunda mbere a run for Hamani na tukithicira gicoka ngiona bandu ba kuthigia andu makirinyaga rekenyume cirane so rendu mire cirane ni ndonete ni ndeka maundu makwa to ndi biathara ciakwa na ngika biathara ni ndonete tuwira twingi ndarutaga consultation twa na kure raya na ngacoka ngagena tuwira tungi different na thianja kukuruta then ole mundu athianga thiti-ini ngithi through ngiona advertisement teno irigite gukorwo ku ya nimendaga director wa ugugwita kwa ADC so ngi-apply gutuika director wa ADC tondu uturoni wakwa ni amenye ndi apply te na tondu ndakinyagia ikiro mendaga graduate an experience over 10 years so ngi-apply and I apply in fact on Dari Ruraya ngiona message yoka ngirwa I was successful so I need to represent ADC at Kenya Seed Company nikungutumwa na nguthi riu kiria the AGM riu ndathire AGM we twakithi AGM tiro elections igikagwa na ngikorwa ndina votes ya ADC vote 52% then private shareholders iswitigarite 48 imwe koragwo ya kiria imwe te koragwo ya wakiri nominal then kuna ici singiri 47% I got almost all tonda nyitire I think 45 unginyita na itekindu ngituika riu ndathurwa ndio ndathurito na shairi cia nyingi PUA ndia gituika chairman na nda kiambia kugete ngambia riu kuikati
ku familiarize na wira ndatuika familiarized na wira ucio ngithingirwa uria mbembe ikuragua the technical issues and all that ngicoka tukithi Kenya School of Government tukithomithio boro wa gutuika chairpersons wota duty situ ni iriku wira ucio tukaurutaga atia na ndiraũruta na ngoro yakwa yothe tondu ndingirire kuma ki producer iria mari produce ever kilo nyingi piu ciari 23 million kilos yes Giuma kundra matire mena 50 yes and million kilos na ndirarorete kuthi up to 77 yes na ngacoka ngarora kiria ndiramba bingurira several new ngibingura Bometi ngibingura Rwanda yariku so I just expanded it I ngimene bebia ngibingura DRC and actually the next frontier turathiaga Zambia nikundira tigire uma thi Zambia and then nginebebia ona Tanzania nginebebia Uganda ndiratiga twaka nginya kiria twaka factory ya gwika kiria ya gwika ya komithia na packaging and all that tondu tene mararuta Kenya so ngiuga cia Kenya itige kuma Kenya Uganda may produce Tanzania may produce DRC may produce so that's how uguniguda abotire gukorwa mikite sure ati Kenya nitukwa tu seed secure na nitukorwa na tutena upungufu tondu menye kunyiva kwa mbegu nikukura tumaga kugena fixed production tondu mundu athia mugunda akona nyamu ino ina mbeca njega akathia akaruta akapaka rangi wa green akapaki na mo marapaka nginya na maratathi mandu ma Kenya seed unaona so as we are talking now demusema nina ndo mingi muno maranjira ndira kuma ndathire ku in the last 2 years nigukoretwo kuna improvement ya mbegu ikoneka more authentic negakorwa ikiproduce bumper harvest koguo ndirakena ni undu wa wira ucio ndiramarutire then ndirathi ugu ngikurikiria riu kiuria giaku ngithi muthenya umwe down kuria Kirinyaga uria mundu athia giceraga ndathite kanitha imwe bau Kibingoti we agreed ndinga mone ona Wednesday so ngithi ona Wednesday riu ni uragia andu marenda atia makenjira saithu tuma one time ngimori riu murenda atia riu ni ngugika atia makenjira ona uke one time ngimero gumu akiwa ona ndiro wa one time tondu kwari kindu thainya mwana witu let me tell you the ikumira mwe kinya ndonde marwa nyandike ni ngongo Nuatumirwo ndamiona social media yes ndamiona social media giuga atiriri ndarora andu aya na mitugo ema koretwo nayo ndabota gwikora ni thina ni utarari wabo giuga na tondu ndikwenda munjiri ati anga ndathukia wirai kande ka siasa kande ndabuthira you know ndigitini nindeka siasa giuga sawa ngiresign tondu it was not a big deal ndaruta wira ni wa passion ndaruta wira ni wa passion ya gutethia mukenya ndaruta wira as any other technocrat wa Kenya koguo ndianona a big issue tondu tonginyanya ndikwe koguo tongija ndakire ba 53 ndakire ba nyingi kungira ini chairman kile mabya no prando na ndereba na maguta 53 we wa grisetiga 53000 ni cio mundu ona eta kwa kile eta kwa honoraria no uthindukire na dragithie ni allowance sitting allowance wagiro no sit 4 times a year ndu jira ngiri 18 kale mbia sigana times 4 ndia tukiuga ati twamuna na makari guku ti mbeca nyingi uguo kwandikwo Sheimani Sheimani re Sheimani ndari kindu ona mingi ndona ona atithia wira ona ndanigua omanga kiuga ati andu weka ndari mwandike no 53 uyu kwanza oru kwanza director na 53 matikionaga ali mabya gwocia sitting ugu nigutunaga mema wira ati mega no nikuringanaga
Tariu director ora wa kwa kira bego gutiki riu iri kuringanaga tondu director tariu wa KRA yes ena mbeca ngiwa sitting bali kwa 80 ama ngiba kiri kwa 15 can I mean kireke ga KMC akode kutireke kegeza mawira maya musitonde gukigudwo 50 kana thate kana igana na kurega makipie na kuunji go ni pesa nyingi unje gwa kindu ile kampuni ile paga wega ni kindu ithano 53,000 53 okay sawa riu ri 53 ri ni kurego igoti kana icio ni sawa icio ni nenge riu gai no prado kire nayo njega njeru kwanza uingiraga uguriro njeru na maguta ukorwa na kandi ya ngiri itegana per month haya wina ndereba una ndereba ni aribwo nake by the way asima korwa na pesa nyingi ukira mundu akuitwo Toto gutiga gutira tukiuga ati thirikari ina mbia hatire wira hatire wira no riu nawe ungigitiga wira waku wa biashara ati uthi ukande ko ngiri 53 no riu kidira ku atiriri ni passion to work for Kenyans negu kuna siku negu atiriri kairuga rimona mbunge takiri ba pesa njega ukira yo mundu athukumaga I'm telling you ukira na ma deals ukira na deal tare u umandire pwe na deal uriko ai andu aya othe turona gukona maheanaga mbia umandire makire mbia muno tari wetu akiona gukiheana mbeca kawarutaga kwa mubuko waku ugo ndwathite parliament gwetha mbia asa nio reke ngwire ona ngima parliament ai andikasi angucitie mbeca ndikirite ndakumigwa ai eni na niki tukiruire ugo ati tuingire parliament ai we tukiguaga kwina ma deals kwina makandarathi kandarathi ya faranga asa no nginya kwa udrona ndu bathia parliament ritari mona akakuruka maringi eni tondo it's about service ni gusavandu ugo wedu savaga nigetha wone mbia wina mbia ngai mundu athimu gavana rakigira ki riu reke ndigikwire gavana wagira ki tondu reke ndigikwire ungithita riu gitita kia gavana aikwa ni mbia wathi kwetha matiga tondu the first thing andu makurorete o improve livelihoods yao yes nona and utanie tondu ndi human rep ndapotire I go touch several lives nindonire as a governor I can even do better nona na nipenda mundu aramenya nginya gwika maybe kumenyana na NGOs fund mobilization ukabota kwetha nginya mbia nja ya thirikari niketha utethia andu na kwetha services na andu mangi gutethia outside government nikyo ungithi governor una sole purpose ya kwetha mbia ndungibota gusava andu tariu no amenya njuka o mundu priorities yake na tariu kirinya gutikoragwo na school feeding program nginya thaa ici mutiri mwagia na dish ciana iteria cukuru mathia makuite imagine mai most schools maguthia makuite mai tondu gutire acoke akue irio no imagine kana kakubara kegana kamyaka ethatu kathite cukuru gakuite tu mai gacoka gakua tu irio na gakua kabagi gakiria katumavuku no na kana kauni kana nginya already karasafa so riu gwitu gutire that is irio ni kindu kimwe ni program imwe ngakorwo ngiambiriria with immediate effect ya gufeed ciana tondu ninjui people andu makirinyaga ni very hard working na tondu andu makirinyaga ni very hard working ni mendete kuthiwira tene na ndingienda atumia acu makithiwira akamenyaga atwara mwana thukuru she can have porridge and have eggs and have lunch in school niketha mutumia ucu akirikia wira wake wa mugunda thaa 8 mwana magicemania mutumia athio kuruga sapa na nigu nderire njiraga nginya tumia ati ciana cianyu go make sure ningo kwa na program njega muno na program isu by the way ni njega aikoro riro na program imwe in some counties irateithia nginya andu manduthi tondu marathi makamba makathomithwa hygiene makathi makoya kiria makoya sita kandu licenses na certificates cia theru
magacoka nduthi ciao ikathondekwa nyamu ici cia gukua ucuru then there's a common kitchen area mondo mathia go collect makithia gwika atia maybe per sub county there's a kitchen makathima collect ndui ucuru maka deliver go ciana so inona kuna andu maratho guthondeka nginya wira aya akora ni ta matumbi atumia ara meko ni mo through empowerment program governor ukagura kindoi ukagura nguku ukagura kinyamu kia gusarikia ukabe groups cia tumia na groups cia thuri na even youth ukamabe matumbe mekiatia so matumbe aso nimo makaria kwa thukuru isu so you still buy from them na nowe umabere nguku nona mone pesa cia kurira nguku ciao na mone pesa ciao riu as a group kuna apart from school feeding program tariu Kirinyaga gukorwo na njui kuna ndwa mabutirwe nurses and doctors ni kwagira na degree egoti macokwe wira and tondu it has been ignored for this long na ni njui there is shortage of healthcare workers na ndwa mingi by the way mabutirwe Kirinyaga most of them they have really suffered amwe makinyire miaka ya kuritaya mangi nginya ni makuire ni kwaga mbesa cia kuthithibitari maybe when they were sick others got into depression there's a lady who is my very good friend and mucere thoko no sungendagia na muthuri ungendagia marigo all of them are doctors and CEOs clinic officers some doctors ni mathire makike mawira elsewhere no nurses na clinic officers some of them really suffered tondu matena bewa clearance ya kumandwe wirani so they have not been able to kuona wira kundu kungi so andu azu ni ndimaroraga na ritho riu ria kuga kaundu kau ni ngamasuvira once and for all na tugie na enough healthcare workers tondu gwitu gutethi vitari ni ndigwa Kirinyaga ina masini cia mbisa iku wakiguriro ko isu ciothe governor ni erigite kuruguria wo thibitari kuria ona masini isu cionde iku no ukoraga maybe the technical people mateku the operators rima ko ibura mbisa na ndwe singine cia thukiri cia thondekwa umita mingi ni ndibagira ndu mingi muno makenjira marathi ko riporo ambisa na in fact me admitted makuwa wanaenda kuburwa mbisa na ngamalibira nginya mathi makabuliro enja even as late as yesterday mundu akugate ngamuria tiri how will you go kanjira ne gutwarwa ni ndu ni andu mathibitari athi abura asoke thibitari na results nginya thaa icio ronda kunjira thibitari gutikorwo na services kana motungata macio mambisha kane nini ona to bisa nginya dawa there is shortage mandu acu ni mingi muno koguo go streamline uboro wa healthcare na ku make sure ni wagirira tondu o mundu kana kaundu gake kara keru areka o governor na mundu uka make sure kaundu gaku ni karagirira na ni urabota ku provide that service accordingly kogu ni ndengiuga ndengiuga ati directly jugate ni mureme ndengiuga atiriri mundu akinyagia bare kubota na bare nkoro yaku irone yakinyite na vision yaku yandu ukora umigite ba twina mheshimiwa Purity wa Greshe na nigodaga gukuria kiuria guku gwitu gutirakoragwo na guns no riu ntwambite kuona guns na iroka na inyua teti kiukiuri ni kiaga iroka na inyua teti tariu kuria kwanyu Kirinyaga ni kuikaine ni gukoragwo na nyanake ku ciururangaga ku hihi tatetire ni mukoragwo ni nyumuratuthukiria bururi witu na guturehera ana kesho matakoragwo wira mweaga mukamaneaga meri matano na ngiri tugicokereria ni thaa 3 etigarite ndagika 16 ino ni session hakwi nawe Kirinyaga ikoragwo na gicogo ina Kirinyaga Central ina Mwea constituency ina Ndia constituency na ni kodo gukire besha nyingi ni kuri kodo gukire andu aingi ni kuri andu marutanagira kana marutanagira na kio muno ni tugukorwo tukirora maundu macio na twacokereria thaa 2:45 Faulu Bank niyo fegire rakuhe ngombo na njoherera cia the makiria igaguteithia kwamukira na gutuma mbeca na ugasevu mbeca ciaku handu ikugitirwo tuma SMS na kiugo Faulu kuri 22506 Faulu Bank tufaulu leo githomo kiogima wa mwiri ukireherwo ni dawa ya magego ya Dabur Herbal Clove Toothpaste
Githomo kia umuthi halitosis kana kunuga kanua. Wabere no hote gwithimaga kana ni uranuga kanua na njira hihi taringi ya kuheherera mihomo yaku hari gicicio ucoke ningi unugire mirukio nigetha withime. Ningi utanakoma tigirira ni wathambia magego maku wega niguo bacteria citigathukagie magego maku mambiririe kunugia kanua gaku. Undu ungi thina wa nda kana GERD ona kana horo wigie gases iria cikoragwo thiini wa nda ya mundu ona ugucia wa thigara ni gucungagiriria uhoro wigie kunuga magego ona kana halitosis. Irio iria mundu araria tariu garlic kana kitungu saumu ona indo cia shukari ona kana gia uhoro wigie kindu ta ginger ona kana kunywa njohi itakinyanirie ikiro ni gucungagiriria uhoro wigie halitosis. Ningi ni wega kunyuaga mai kaingi na kumenyerera irio iria mundu araria. Menyera kuvucucia kanua gaku na mai utanakoma ona kana warikia kuria irio nigetha bacteria itikeyumbirire kanua icungiririe halitosis kana kunuga gwa kanua. Githomo kiogima wa mwiri wareherwo ni dawa ya magego ya Dabur Herbal Clove Toothpaste. Dabur Herbal Clove Toothpaste ina eugino irigiragiria magego maku kwenjeka na kugumirwo ni mathina mangi ma magego. Watu kugura dawa ya magego gura Dabur Herbal Clove Toothpaste na edukaini yakuhi nawe. Dabur Herbal Clove Toothpaste, where there is clove there is no cavity. Tagorede waja Queen from Mlima ndiragwita mweri 12 Julai ino wakorwo gwe Sunday Thika Group Chania uke tukuinire kuma tha ya mugwanja cia muthenya ginya che nawe wona kamugunda haha uge gaka niko gwenda utiga abuka kamugunda gaka uka na uke tene karibu sana no kamuthia niko karurukagia mwatu uka kuma mai mahiu kirima kire ihoro karima kaivi menegai iria ria Naivasha Elementaita ona iria ria Nakuru Njoro na Moro kwa Ng'ondu na Beniko ona ole Guruoni. Guku ni Nakuru County na moigaga mundu wothe guku ni mwitikiriku no wathikiriria guku guothe no gemisia Inoro FM Shesheni hakuhe nawe. Mohoro-ini maitu ithare kihanda ikihanda thaa ithatũ cia rũcinĩ athii kwagaga thutha wa thirikari kuhinga barabara cia kuingira muciĩ munene wa Nairobi nĩ ũndũ wa haho ya mĩrũrũngano ya Sabasaba ĩgĩkinyia mĩaka 36. Andũ 6 gũkua kũrũmĩrĩra mũtino ũrĩa ũkuruhanirie ngari ithatũ barabara-inĩ ya Nairobi gũthiĩ Mombatha na Kenya gũtetia atongoria a mwaho wa thirikari arĩa marahurunja mamirioni ma mbeca mĩcemanio-inĩ ya mũingĩ. Macio nĩ mangĩ maingĩ na cihanda wega thaa ithatũ rũcinĩ. Macio na mangĩ maingĩ nĩ mũtugo gũtambũrũkĩria ithare handa. Aikaria Gatero o nginya Gitero Gatarakwa nginya Mutarakwa othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro Shesheni hakuhe nawe. Nĩtwacoka rĩu nĩ thaa ithatũ ĩtigarĩtie ndagĩka 12 ndwakĩigua rĩu ũhoro wĩgiĩ ateti nĩ inyuĩ mũtũrehagĩra goons tondũ nĩ inyuĩ mũheaga anake acio mbeca. What say you? Ni ubagu nengu gucokeria wega. Number 1 ndingira guciaca ndakorire andu mena goons. We ndure goons. Ni nyandika anake ngamabe wira itha wa gukua indo kana wa gutethaniria na andu na kundethereria ndathi kuona andu gucokaniriria keeping order maybe andu matikaruwe kana andu matigakinyangane yani organization azu ni mombeaga mbia ndenda gukwira atiriri ongirora siasa ciakwa nginya Jubilee renda notire kwari na maundu acu ma gukinyangana ni utondu njuga misemanio yakwa no ndimibote ndinyike tari ni njirigite gucoro na musemanio bare beta kwa Kasarani Thiba musemanio wokire andu 14,000 around 14,700 reke ngwire ni yo misemanio yakwa njika ndinyike nindaregire gwikaragira misemanio na andu na nginya mutongoria agiuka nginya ndatwaraga uyu wa Kasongo tene ria oka Kirinyaga ni ndamwitagira andu mabia na thuraku na guti muthenya no mwe uri wigwa andu marwite kama kuganiriria no muthenya uria
kwaretirwe andu aya urona mareita aramokire makijoin kiama kia UDA bendio tondu nitwakithiururuka namo bare kyanyaga no rio kwambiriria kugena andu kuganiria na andu kurwa na after that niunda ndathima i separate way matigirwo makirwaga umundi uyu ungirora micemanio ya koretwe Kirinyaga ya ciama cioteti andu makoretwo na mbara kuganiriria micemanio yakwa mirorera njekaga ndungigwa mbara ndungigwa kuganiriria andu minuka no ngwoni nginya video nginya kunyumagaria wa Grace kuratuika atiriri andu manyumagaria kunyumagaria kuma riria we wokire utetine wa Kirinyaga ri niguo kwambiriria gukoragwo na nyanake icio nyingi ni andu marandika haha niguo kwambiriria kuonekanaga nyanake icio nyingi niguo kwambiriria kuonekanaga kwina kabara haha no ndakuria atiriri it is very simple tariu ni ndirekire micemanio rali almost micemanio ndirekire in every constituency in every ward ndirekire mucemanio koguo ndenda gukuria atiriri tondu ndirekire micemanio yo na ndirekire ndirekire micemanio 18 tondu na wondi mwe ndireka micemanio 3 so say about 20 micemanio yonde ngija ni kanu manyumagaragia nyiji nyingire ngari ni ndina wega niyo mucemanio marakiuga kuna nyanake ni ndendeka mucemanio ino yote tiika kwa tondu inyonaga kirwa na andu makiuganiriria tere no ndi andu makirwa mwea ingingiona gukirwa kiria na guku mwena wa gwita kwata ciagine kwa na mbara kuna ingi ari na mbara barakagumo ni uri wanyana micemanio te ya mbara njekaga micemanio yakwa ndi nyiki tondu ngira atiriri micemanio ya mundu wiki wakudungirwo no andu acio ngiri makuratwo ni turakithiguganiriria no aroka kugirirwa bau guti mundu turacindana nake mucemanio ni wakwa so ningiaga na time ya kwira andu what I want no nyangu mekira wona ndathi bandu wona ndamera barabara ciani ni ngumuthondekera ni moe ni ndathondekera barabara nginya ndite muthuthule ngoka ngamathondekera barabara tari uko na maundu ndireka na tinyu muragituthukiria tinyu muragituthukiria county citondu wa riri wa Grace ugiuka ri kwari na mundu wetagwo hari mundu okaga gukirira bindiritwa ria kirirora kwari na Mathawangari wa Karua kwari na Njeru wa Githae ni ukumumenya siasa cia kuri ucioka nicio ciombire kuna matege tukambia kuna kama fesha maingi githetinyu murakirwo haha ni murathukia makaunti na icigo cia ubunge atiretika nguri kiuria uria ni o mbesa an mundu ni agirwo ni kube andu no I'm serious tondu ndungeta no reke ngurie tondu nyumwe ro muthi mucemani tondu wathi mucemanio na umwandike gukuro media ungithi mucemanio wa journalist we karandi nduthia gokape wa allowance ithuĩ twauma gũkũ na mwandu ayo tureta it's an allowance tondu ariri mundu atiga mucere wake ekuthia mucere kurira ekuthia kwandikwa mucere kurira ni oka ndenarira mucere ni ekuriba kwa magana 3 per day kwa gundi mubete magana 3 kana 5 there's nothing wrong mundu no it's an allowance the same way nona riu bauri boto betagiria tondu ariri andu magakwira andu bitu uboro wama tondu ona sibwange meta mathima gekare ndikiria baraza ni amabea kanyamu yeni hai ni gutiheanagwo bwana ibiana ni kama ria gatondo thirikari ni bianaga they are supposed to be given an allowance and was makira ndo matigire wira wao they are supposed to be doing something mundu angiuma thoko ndio marigo make ino kiembia ciake so at the end of the day kirera mabei te bribe it's an allowance you know toni woka ni wathikiriria na ndo ndekara nawe ndagika 30 1 hour ndakube maganeri so itekoragwo cia anything else it's an allowance nando matekuge andu azu matikabewe kindu tondu gukwagirire andu mabewe kindu gya kuthigweka ate gya kuthi kuria mucii gya kuthi kuria mucii ta imagine twakiruta wira ri wa Grace tukaruta wira ri angikorwo but you see nditagika siasa o muthenya tariu ri gutua gwika siasa twahingũrirwo ri the last 6 months nditaragika the same place ndurigikaga o muthenya nditaragika the same place no rihenaga mbeca the whole county icigo icio ciothe cia ubunge no nginyo be andu allowance moka mucemani we tandu no nginyo mabe allowance waku mabe allowance andu asuma makona matego kwa mucemani waku na matega kuthikiriria tondu matena bota kuthi matena bota kuthi wira akwa mundu akua kimbega taoni ithari uri mwamuiga angiuma kuete indo na karibwa and at the same time no nginya wendie sera ciaku no nginya ndu makuthikiriria because una manifesto
na manifesto yo no nginya wenderie Wanjiku ni ketha meyoe yes koguo ni ketha Wanjiku wa manifesto yaku no vote kumwenderia yes ndwagire okay no njuge atiriri ndungicoka bandu bamwe the same place o muthenya no ungita ndui wona wa mabei minuke na nikyo njuga atiriri kenjike siasa ciakwa ndinyike ndukwenda kutukana na andu ni ndeka ndinyike ni kuna thayu na ndikurwa na mundu then tukacemania bara bara utini twikirwe ni andu no riu ati kuona ginia maiti ati na mbara akuna haja no andu mathia ati kuona ni maiti ciao na mbara ndingienda tondu there's one thing Joey tariu wena mwana kendira thi kuthika wa guku mutungara aroragirwo guku Nairobi mwana uzu he's 20 something mwana kezo akuire ndui arakuira te tondu muthenya wa maandamano ari guku town ndi ndu yagirite guku town I don't know what he had come to do no njigagua ati wendo okite maandamano gwiciria okite ta interview kana kindu ta kiu no agisemania na maandamano mutino andu mara mwethire bakubi 2 weeks maracoka kumuona emukuo city mochari nuona riu nginya maretagwo mbeca matangiona so ndena kuga atiriri instead ya gukoragwo na maundu aya makuthia gati mukathi kurwai ungirora where kundu kura kuthiagwa gutena aya party luminaries gutirwagwa tareke nguri atiriri tondu ni kuri kindu gitagwo election act na election act he handu haria 37 haruke hau 9 rauga atiriri a person who during an election directly or indirectly offers a bribe to influence a voter. That is wrong interpretation. That is wrong interpretation. Okay, bishi uramu heri ni hasia dikito ni allowance. It is not written. No, it's kumunegera maka na America na girigiri tari ushira heno gukure. Hatiri hado. It's an allowance for sitting to listen to you. Because omwete te omwete te seminar mundu ucio. You see now the kinda misinterpretation during an election. But listen, it's during an election. That's misinterpretation what you're saying because muthenya wa kithurano you don't go to sell your manifestos. By the way, but of course arutwo ni IBC tondu ni kwamenyekaga na mwaheanaga mbeca nginya muthenya wa mwisho. True or false? Kona na nikiwonaga mundu era gwatirite voter bribery. Na voter bribery that happens that day of the elections and minge if you go to court and you can be able to prove it. Okay, you got no proof. Then because kwera got the burden of proof. Yes. He who accuses must prove. So if you accuse if you say that you prove no so the definition ya bribery na allowance oguna kugatire embassy that mesemanio we are being bribed. But you see that's a different one. No, musemanio mundu wa gwikia kura ri uramuhe ciringi 500 niki nigetha aguthure uramurehera on the voting day, not now. There is one with a seminar. No. Very thin line. No, it's very clear. Only as clear as daylight. Mundu yo amwita akuthikiririe. Mundu yo na wira arutaga every day. Even that, within that hour, akwari mundu wa bodai angiuma kuita ndu megana. Eri atatukana ana. So omubete magana meri. Nuona ni wamucokeria mbeca iria angiuma thukuma. Tondu angiuma atwarithia ngira whatever. Bikibiki yake na kuandu amatwara. Yes. That time wa waste yake ya kuthikiriria manifesto yako. Yes. Tondu let me tell you, thuko isi tari ukirinyaga ni njui andu makathurwo na manifesto. What you intend to do for the people and what is tangible kira wikire andu. You know. Na nigundira kwira bendio ndamube mbeca izo ndamube wamunegera allowance tondu ni oka musemanio. Yes, tariwona ngika town hall dakionaga tariu twega mentorship programs ndimbunge. Yes. Town hall wake mabea mundu ngirigiri kana 2500 tondu na mwamiga the whole day. Yes. Uwe ya kumita allowance. Ni allowance ya andu acio na ngika town hall kama be mundu ngirigiri. Yes. Yes. Tondu we ni ometire ni akireni urutira mundu gwake and some of them wamuruta gwake wamuruta ogatwiri. Yes. Wamurete kiruguya wamuruta o mutungara kana wamuruta South Ngariama wamurete makutano. Yes. Nuona kana wamurete Sagana. Yes. Ura expect mundu uzu egucoka kuinuka kurugira ciana ciake ndui
thank you bro twacokia ngatho iyo ndere tinde na thira ndikugwita kirimbe uke tucire haha twina mawakiri tondu riu ni urahota kungubobania tondu wahota kuona thaitara wakiri no ndiramenya maundu maria marauga no twacokia ngatho muno wangicoka kuria Kirinyaga ugeithanie muno na tukihokia ati maundu mothe ni megukiagira ndina ngeithi nyingi muno ciaku haha kuma kuri mundu witagwo Kenyatta Motors na andu aria angi othe ndona haha makinyandikira manjira ngugeithie. Oh, thank you. Kenyatta Motors, Munyinya wa Mwai, Karuki Mushombu wa Gathambi, Mushiri Karuri, Mukubwa wa Kirinyaga. Oh, nice. Githua wa Koine. Kwandu makwa ndandikira haha. Icio cia guns ni turicira wega utari na haraka. Asante. Cia guns ni no nginya irigirwe na no nginya andu aria mararuta wira ucio manyitwe. And angikorwo mucemanio wa mundu na gunism, mucemanio ucio wagirwo ni gustop with immediate effect. Ciana ici citu ni very important. Ciana ici citu ni cio turenda kuruta magatwika leaders barocio na tutirenda kugia na andu mena mawathe magwikirwa na ti maguciarwo namo. Let the people have peaceful engagements tondu kwa kanywa gutibindi karinga mundu. Okay, thank you very much. Asante. Rekahinda kega guthomerwo mohoro na njira ndaya ni muhia wa Maina tuma na Purity Ngereshe kuma kuria gugwitwo Kirinyaga County ari woman rep ni atongoragia kuria gugwitwo bunge ni atongoragia atumia kuria bunge na no turakirwa maundu uria magikarite na tugithie mwaka ungi wa githurano wa 2027 mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Athi goko Nairobi kwagaga na njira nene thutha wa honge cia ũgitĩri kũhinga barabara nene cia kũingĩra mũciĩ mũnene nĩ ũndũ wa haho ya mĩrũrũngano ĩrĩa ĩtĩtio ya mũthĩ ũyũ wa Sabasaba. Andũ atandatũ marĩ gũkua kũrũmĩrĩra mũtino ũrĩa ũkuruhanirie ngari ithatũ barabara-inĩ ya kuma Nairobi gũthiĩ kũrĩa mwena wa Mombatha na wa Kenya gũtetera kana gũtetia atongoria a mwaho wa thirikari arĩa marahurunja mamirioni ma mbeca mĩcemanio-inĩ ya mũingĩ makigwatia ni cia guteithia ikundi matũra-inĩ. Kitu ile mzuri tu ni watu wakae huko. Kutokea historia yenye wanatokea hivi ndio wanapatana na mambo yenye sio mzuri. Tunasikia kuna wale wamepotea, kuna wale wameshikwa, kuna wale wamekufa. Matiganane na mirurungano. Tondu maumira mirurungano no mekuragwo na tutirenda uguo, turenda thayu. Ago ni Sabasaba muciĩ riu turoria thirikari ya William Ruto na minister ũcio wake Murkomen matigamamĩrĩrie magerie mahĩtane mũno na ikundi ici. Ũguo ti ũguo tutirona thayũ mwaka-inĩ wa 2027. Rĩrĩa mwana wakwa arĩ na mĩaka 8 mathakaga haha nja haitũ no cikiumĩra citengerete, rĩu ciana cikiambia gũteng'era, rĩu wakwa nĩwe warĩ thutha akĩnyitwo nĩ nũgũ ĩmwe na ikĩmũrũma na ikĩmũhara. Rũcinĩ rwega ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa ithatũ nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere gũthikĩrĩria mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Inoro FM nĩ mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Ũgitĩri nĩ ũgacĩrithĩtio na njĩra nene mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi hamwe na mataũni marĩa mangĩ. Rĩrĩ ikundi imwe cia mũingĩ ciĩtĩtie mĩrũrũngano ya thayũ mũthĩ ũyũ wa Sabasaba. Gũkũ Nairobi barabara nyingĩ cia kuma na kũingĩra gatagatĩ ga taũni nĩ gũtũmĩtwo mbũtũ nene ya maabitha ũgitĩri arĩa maigire nyambo o ruoro rũgĩtemana hamwe na barabara iria irigĩrĩirio nĩ ya Kiambu, Thika Superhighway, Jogoo Road, Waiyaki Way hakuhĩ na thingira wa Iregi gatagatĩ-inĩ ka Kũgĩ kũrĩa maabitha ũgitĩri marokire kwĩyumĩria methaĩte matharaita ma mbara. Na kamanda wa borithi gũkũ mũciĩ mũnene Aisha Mohamud augĩte gũtirĩ mĩrũrũngano ĩtĩkĩrĩtio na akeranĩra atĩ nĩ mekũng'ethanĩra
na arĩa mekũgeria gũthararia thayũ wa mũingĩ. Jathani Kamau nĩ ararumanĩrĩra na ũhoro ũyũ. Ndũgamano ya mĩario nĩ yumĩrĩte gatagatĩ ka thirikari na ikundi cia ahoreri ihoto cia mũingĩ ũhoro wĩgiĩ mũthĩ wa kĩririkano kĩa Sabasaba. Oni thutha wa ikundi cia ũteteri ihoto cia mũingĩ magĩtongorio nĩ Frank Awino kuga nĩ marĩkĩtie kũnengera wabici ya mũnene wa borithi Douglas Kanja marũa ma gũtabania mĩrũgano gũkũ Nairobi mũthenya wa ũmũthĩ. We want to take a petition to Parliament, not just because of police brutality and extrajudicial killing, but we want to take this cause further so that we can have a nation that everyone can enjoy living in. Kenyans from all walks of life will commemorate Sabasaba Day, a historical milestone in the struggle of democracy, constitutionalism, and accountable governance. Maugĩte kĩririkano gĩkĩ kĩa mũthĩ wa Sabasaba marenda thirikari gũtĩa ihoto cia mũingĩ hamwe na katiba. Maugĩte ona ũgwati orothe wa magũmĩra thirikari nĩyo ya kuorotwo. We did present that notification last Thursday, so they have it. So any officer who will be operating outside the law will be held accountable personally. No kamanda wa borithi gũkũ Nairobi Isa Mohamud nĩ araganĩte hena notithio oro yothe mamũkĩrĩte ĩgiĩ mĩrũngano ya mũthenya wa ũmũthĩ. All criminal elements will be dealt with firmly, decisively, and within the law. And you know what I mean within the law. You understand that? It starts from a simple arrest to the last force. Inategemea vile utakuja. Ile force utakuja nayo ndio tutakuja nayo. We are not hungry for blood or for anybody to die. That's not our interest. What we want is law and order and protect life and property. We're here to ensure our business community in Nairobi and the residents of Nairobi and the surroundings. We ensure that adequate security measures have been put in place. Maafitha a borithi nĩ marĩkĩtie kũiga mĩgĩko barabara-inĩ nene cia kũingĩra taũni ya Nairobi kũrigĩrĩria ikundi cia ekinaĩ kana rũrũngani kũharagania thayũ wa mũingĩ. Nĩ ndeto ĩracũngĩrĩria andũ arĩa mena ngari gũkorwo makĩoya ihinda iraya gũtuĩkania kana kũingĩra Nairobi. Handũ-inĩ Inooro FM kuma kaunti ya Nairobi, Njĩtagwo Jathan Kamau. Tũrĩ ũhoro-inĩ wĩgiĩ mĩrũrũngano nĩ atĩ nao mbeũ njĩthĩ kũrĩa mwena wa Kajiado Kabini nĩ matarĩtwo meitheme kwĩyumĩria kana kũnyita itemi mĩrũrũngano-inĩ ya mũthĩ ũyũ wa Sabasaba. Nĩ ndũmĩrĩri ĩheanĩtwo nĩ aciari makiuga kaingĩ hĩndĩ ĩrĩa gwetio mĩrũrũngano andũ ethĩ nĩ matharĩkagĩrwo nĩ honge cia ũgitĩri ona kana ikundi cia nyanake, amwe makoragwo angĩ makonjio na arĩa angĩ ona makanyitwo mĩgwate na kũhirwo kũndũ gũtoĩkaine. Nĩ matarĩte kũgĩa na wetereri nginyagia mwaka ũyũ ũngĩ ũroka mweri-inĩ wa kanana hĩndĩ ĩrĩa makonania marakara mao irebe-inĩ nĩguo gũthura atongoria arĩa magakorwo makĩyendera. Wacuka wa Kĩarie nĩwe ũratũhinyĩria ũhoro ũyũ. Rĩrĩ ũmũthĩ arĩ kĩririkano kĩa mũthĩ wa Sabasaba, rĩtana nĩrĩikĩtio kũrĩ mbeũ njĩthĩ gwĩthema gũtabania mĩrũrũngano, kuona ya hau kabere ĩkoretwo ĩtakũrĩkĩrĩra wega na gũcũngĩrĩria aingĩ kũrwo nĩ mĩoyo yao na aingĩ gũtigwo na nguraro njũru. Matiganane na mĩrũrũngano tondũ maumĩra mĩrũrũngano no mekũragwo na tũtirenda ũguo, tũrenda thayũ. Matikaumĩre akorwo nĩ Sabasaba mũciĩ. Kũringana na aikari arĩa twaranĩirie nao a matũra matiganĩte ma Kĩrarapon na Embulbul, Kajiado ya rũgongo, morĩtie mbeũ njĩthĩ gũikara mĩciĩ-inĩ ũmũthĩ na gwĩthemana na mĩrũrũngano o yothe. Kitu ile mzuri tu ni watu wakae huko. Kutokea historia yenye wanatokea hivi ndio wanapatana na mambo yenye sio mzuri. Kunakuwa na vifo mingi, wanapatikana kama wameuliwa. Tunasikia kuna wale wamepotea, kuna wale wameshikwa, kuna wale wamekufa. Na kama ni ukweli, tunataka serikali ambayo tunataka yenye itasimama vizuri. Ni sisi tuache kujitokeza kwa vitu zenye hazifai. Tusimame tungangane hadi ile siku ya election yenyewe ili tukuje tuondoe wale viongozi wenye sisi hatutaki. Mathingatĩtwo gũtabania ũcenjia wa bũrũri kũgerera kura hĩndĩ ya ithurano cia mwaka ũkĩte wa 2027. Niĩ ndirona bata wa kwandamana kana gwĩka any kind of demonstrations tondu maandamano thaa ici nĩ makoretwo marĩ maingĩ nĩ ũndũ wa andũ nĩ arakaru na mũndũ marĩa meho. Niĩ ingĩonera mahe thirikari time pia ĩcirie ũrĩa ĩiguĩte kana ũrĩa batie gwĩka. For the fact is that coming year, that is in 2027, it is when akorwo matikokorwo mekĩte marĩa merĩtwo na marĩa mabatie tukorwo tumaerĩte, then we take action with our votes. Mwaka-inĩ mũhĩtũku hĩndĩ ya kĩririkano kĩa mũthĩ ũyũ wa Sabasaba, matũra ma Ngong'o, Rongai, Embulbul na Kiserian nĩ mamwe ma kũrĩa mĩrũrũngano ĩno yehĩrĩirie na gũcũngĩrĩria ikuũ cia imwana itanyihĩire 5. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti-inĩ ya Kajiado, Getwo Wacuka wa Kĩarie.
Tuhogokire horo wa kieha na andu 6 ni morirwo ni mĩoyo yao gũkũ angĩ 7 magĩtigwo marĩ na nguraro njũru kũrũmĩrĩra mũtino ũrĩa kuruhanirie ngari 3 itũra-inĩ rĩa Kapiti Plains barabara-inĩ nene ya kuma gũkũ mũciĩ wa Nairobi gũthiĩ mũciĩ wa gĩcũa-inĩ wa kũrĩa Mombatha. Ndũmĩrĩri ya borithi rũcinĩ rũrũ ĩroiga mũtino ũcio ũrĩa ũhanĩkire gũkĩroka gũkĩa ũmũthĩ ũkuruhanirie rori igĩrĩ iria igũthanire hamwe na bathi ya kambuni ya Tahmid. Amwe na arĩa makuire nĩ matereba, ũmwe wa rori na ũrĩa ũngĩ uma bathi-inĩ na athii angĩ na arĩa megũkuĩtwo nĩ bathi ĩyo. Arĩa magurarire rĩu maratangĩkĩrwo thibitarĩ-inĩ mũnene wa Machakos level 5 gũkũ borithi makĩambĩka ũtuĩria nĩguo kũmenya kĩhumo kinyi kĩa mũtino ũcio. Tũgĩtigana na icio tũthiĩ ũteti-inĩ na arũmĩrĩri a mwaho wa mũng'ethanĩro nĩ maroria atongoria arĩa mombĩte ngwatanĩro ĩyo gwĩthema na mĩrũgamo mĩritũ ya kwĩhũra gĩthũri na kũrĩa mwena wa Moro. Aikari merĩte Inooro rũcinĩ atĩ nĩ mamakĩtio nĩ mĩario ĩrĩa yumĩria atongoria amwe makĩgucanĩria no ũkarirũkia bendera ya mũng'ethanĩro harĩ ithurano cia mwaka ũyũ ũngĩ wa 2027. Moigĩte atongoria acio mangĩahũkana nĩ makahingũra mweke kũrĩ mũtongoria wa bũrũri wa ihinda rĩrĩ Ndagĩtarĩ William Ruto gũtetera gĩturwa gĩake na njĩra hũthũ. Mwandĩki kũrĩa Moro nĩ Joel Kimani wa Njuguna. Mwaho wa mũng'ethanĩro ũrĩa ũtongoragio nĩ atongoria matiganĩte ũthiĩte na mbere na gũkinyĩrĩria ũgũthiĩ na mbere na ũrũmwe arĩa ũkarũgamia mũhũranĩri ũmwe wa gĩturwa gĩa president ũrĩa ũkang'ethanĩra na President William Ruto gĩthurano-inĩ kĩnene kĩa mwaka ũkĩte. Uniting is not an option, it is a necessity. Lazima tuungane ndivyo tuweze kujikomboa. Hatuwezi kujikomboa tukiwa tumetawanyika. I and Matiang'i and other leaders, we are sitting down to find out what is good for Kenya so that when we elect a leader, he will act in accordance with whatever propositions we have made. Mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua akiuga matirĩ na ihenya rĩa kwanĩrĩra ũrĩa ũkarirũkia bendera ya mũng'ethanĩro, akiuga mangĩmwanĩrĩra rĩu ahota kũhũrwo haro ya kĩũteti nĩ mwaho wa thirikari mbere ya gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũkĩte. Na hakuna haraka, and I want to tell you Ruto and your people, mngoje candidate atatoka huko mwisho when there is nothing you can do. Tutakufanyia vile tulifanyia Moi, vile Kibaki na watu yake walifanyia Moi, walitangaza mtu kama imebaki mwezi 2. Arũmĩrĩri a mwaho wa mũng'ethanĩro matũra-inĩ makiuga gĩkeno kĩao kĩnene nĩ kuona atongoria a mwaho ũcio mathiĩte na mbere na kũnyitanĩra kuona mangĩhota tu kwenyenyia President William Ruto na ũrũmwe wao. Nĩ tũkwenda kũmera a Kenya mwena mwĩhoko mũno nao atĩ no nginya magĩe na mũndũ ũmwe na magĩe na mwari ũmwe na matige kuoneka ta mũndũ arehurĩria na kũrĩa arĩ. Aikari mwena wa Moro maugĩte kũngĩkinyanĩria mwaho ũcio no age kũiguithanĩria, ũndũ ũcio no ũhe mweke wathani wa thirikari ya Kenya Kwanza gũkaiũkia thirikari itĩna-inĩ rĩa kerĩ mwaka ũkĩte. Hamarĩtwa njĩtagwo Anne Wanjikũ kana Kadot, mũrũmĩrĩri mũnene wa United Opposition, na nĩ ngũria na gĩtĩo atongoria aitũ a party leaders aitũ makorwo na kũiguithanĩria na maikare thĩ matũhe mũtongoria ũmwe, tondũ ngucanio na ngurani icio tũraigua menacio nĩ igũtũma kũhe chance ũrĩa wĩho agatuĩka wa gũcoka, nĩ tondũ wona mahũranĩra othe nĩ makagayania kura. Reke njũrie principal leaders nĩ matige tamaa na maremwo rĩ, rekei tũcokerio ithuĩ raia, nĩ tũkuga nĩ ng'ania tũkwenda, tondũ tũngĩikia kura na opinion ĩrĩa andũ magĩkorwo menayo kana gũikia kura ũrĩa tũngĩgeria gũthurana, reke matũcokerie ithuĩ twĩ raia, nĩ matige gũtwĩra nĩ ng'ania, na ng'ania nĩ atige kuga nĩwe, reke raia yuge nĩ ng'ania. Rĩu magĩthingata atongoria acio gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra kuona ĩyo noyo njĩra ĩrĩa ĩngĩararamia mĩeke yao ya gũkaiũkia thirikari gĩthurano-inĩ. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma Moro kaunti-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njuguna. Nĩ ngatho Kim Jo. Mũingĩ wa bũrũri nĩ ũkomithĩtie ateti a mwaho wa thirikari arĩa makoretwo makĩonania kũhuruja mamirioni ma mbeca na ciĩgwatio cia gũcangithia kana gũcangithĩria ikundi cia mũingĩ kũrĩa matũra-inĩ kũrĩa Kĩrĩnyaga. Aikari arĩa marĩtie na Inooro rũcinĩ nĩ mathanganĩtie kĩhumo kĩa mbeca icio, rĩu makĩenda kamĩtĩ ya kũhũrana na ungumania EACC yarahũke na ĩmũrĩke ateti acio na arĩa kũrekwĩrwo maya gũkorwo meimathĩire mbeca icio na njĩra cia ngungo.
Ohoro uroka riri matuko-ini maisha ikuhi atongoria kiama kia ODM kiria ni muthiriti thirikari-ini ino ya gatano makoretwo magikua imanjika cia mamirioni ma mbeca baribari guothe mathie matura-ini makihuragira thirikari ndebe. Mwandiki witu Johnson Muriithi ni aratariria. Ari kanitha-ini wa Catholic wa Fathers gicigo-ini kia umbunge kia Mwea, mutongori wa kiama gia PLP Martha Wangari wa Karua ni akorirwo akiuria muingi utigakorwo ukirumirira mbeca, guku akiuga ungikorwo gakorwo ukirumirira mbeca githurano kia mwaka wa 2027 no gukorwo ukiura njira. Wagieta maya mbeca no ukura ndimwiraga Mwai wa Kibaki ndanarithia andu raini State House kumaba mbeca. Mwai wa Kibaki ona ndari mundu ati wa harambe ukamwigua harambe aboka mwigua baria no ingira obisi urugari wa tongoria wake wagukorire gwaku riko wona gia kuruga. Muthiri wa kiumia tongorera mathurito ni muingira makoragwo makinyita thirikari mbaru ni marakorwo makiruta mbeca nyingi ma guku mutongori wa arani thiini wa mbunge ya Bururi akiruta milioni 10 mwena wa Migori nake mumbunge wa Rang'ata akiuga ndwagirwo ni gukorwo ukiaria kana gukorwo ukiariria muingi kana gukorwo ukienda gwiturwa ugikorwo ndi na mbeca. Siasa ya njaa hatutaki tena. Siasa ya nini? Hatutaki tena. Na Nairobi tumeamua kama hauna nyam usisimame mbele ya watu kuongea. Kama Migori ndiye alijudeta alitoa 10 million, hata leo Nairobi sijui atatoa ngapi. Arwane akorirwo akiuria muingi utigakorwo ukiringanithio tongori na mbeca tondu wabota gukorwo ukirikirima. Bamundu urakuonia njira bandu wa gukurekeria mbembe ta nguku ni itekwigana tondu rucio no ugekatia no ukenda nyamwe menyagwa na mwanirie na mukuberie no wamiroria na mwanirie wiki ukauga ni ng'ombe na ni mbogo njuku igukime urore mwanirie na ndui no kiuria kirane kuri muingi makumba maya ma mbeca marumako riri ngarama ya muturire thiete na mbere na kubeisa na thino gathi na mbere na kugumira muingi taindo injira na miaka 40 na una milioni 500 wathukumire kana mwaka thukumite mbeca cigane getha ko kinyite mbeca aci ni kuiya maria bururi kinya othire na nikirona kinya maundu mahitanirio kinya bururi ukite kugwa niguo tugucoka tugane riwa mundu akona gacunje gake ri mathiete oro kara kuhingica aria matena kindu nigetha mone mbeca cia mwitika mwembi kuina ati no na turamenya ni agu atongoria aria mena matena mbia no mena kioneki kia gutongoria bururi uyu na njira njega mabota kwaga gukinyanira kioneki ni andra makane ukomete na guko mwana inchi wa kawaida turaka ya guko maguta ni mongerere gutikindu kira ani mbeca tucoke tuone mbeca na makonia kuria maguta ni magana mere ma kindu koguo inge gakinya handu ni njokaniririe ngurite maguta ginya ikinye ciringi 1,000 kana 500 ni waya mararuta mbeca milioni 10 iraruta ta kindu gutari. Riboti Inoro FM kuma kaunti ya Kirinyaga njetago Johnson Muriithi. Inoro Rushini Muhea wa Maina tukuhingira kuria Naikuru na aikari aria mahakanite na runyanjara rwa nyamu iria-ini ria Naikuru ni magagitio kuna ni nyamu cia githaka na iria ikoretwo ikiuma runyanjara-ini kana githaka-ini kiu na guthie micii-ini yao moigite theru hamwe na nogo riu ni imathegithitie thayu tondu irathie nginyagia micii-ini gutharana irio iria makoretwo maigite kuo. Mwandiki Robert wa Maina ni acerete matura-ini macio na agaturehera riboti ira ratuhingira mohoro maitha riri. Itura-ini ria Lakeview icigirira-ini cia mucii wa Naikuru nyanjiriirie thabari yakwa mucii-ini kwa Mase Wanjiku no ria mwana wake atharikirwo ni nugu muthemba wa baboons mwaka-ini wa 2022 agitariria hathara iria athire mwana wake akirigitwo kurigiriria mirimu iria yumanaga na nyamu cia githaka. Riria mwana wakwa ari na miaka 8 mathakaga haha nja haitu no gucikiumira citengerete riu ciana cikiambia gutengera riu wakwa niwe wari thutha akinyitwo ni nugu imwe na ikimuruma na ikimuhara imutengeria thibitari ya Furaha ndathi ku makijira dawa iria afatairwo kuheo iyo ya antirabis matiri makijira ndi mutware Langa hospital agitheshwo cindano ya tetanus no ni macokire makijira matikoragwo na antirabis. Wanjiku ndari wikaruo-ini rwa nyamu ici na iria ni njorua nene ya gutua matuka kuiya mandathi na guthukangia indo cia mucii. Jane Muthoni nake agitariria uria aturaga na cabi cia nduka yake ngingo-ini ari na guoya wa kuiywo ti muici ndi ni nyamu ino ya githaka. Ndungiendia na thayu ukiendia cigoka cigakuwa mandathi mothe
cikaingira thiini cigatarura cukari metu riu tungiuria thirikari turorere nyamu ici cirorerwo kuu thiini cikarage kuu thiini undu citekuma ni citiratutwara hathara tutirarihwo ni mundu yani no nginya uhingie na kuburi ukiuma ndungitiga uguo ni undu wacio kugurira indo cigatarura metu cikaria mandathi mothe ni nyamu iragagia muingi na kuria mbeu njithi na makiria airitu aria moruragia matunda na ndo undu umwe na matumbi ma gutherokio micini matungite ururu munene ni nyamu ici kuona riria ciamona imahithukagira muthenya barigici kamatharikira na igethera na matunda macio o maria mwendia ekurorete iguru kwimathira uboco wake nyumba citu cikinyangagwo ni nyamu ici nginya mabati ni nyumba ni ciraura akombori makoragwo na thina o hindi ciothe tu iguru wa mabati tugikira pati nigetha itige kura nyumba ciraura tanja ni undu wa nyamu ici na matiturihaga babu ni riratugia muno tuire tu tutari unguite ri mutumia ndangikua mwana ndangikua ndegutunywo kana omithio ni babu ni na gwatuika ni marihi mafidia ri matirariha tugiite tukoraga nginya nyumba witaha mai muberethi iroka ikanywiririra mai macio na ndungimiuria wageria kumingata ndingithie enyararite atumia muno wakora murango imuhingure ikaingira yakoraga kimaka hwai igakua taru hiyo iriga kuingira nyumba ikora matunda ma avocado na maembe yarire magana meri ikirite ku nyumba ta magurite na mwene handu-ini ha ceceni hakuhi nawe Inoro FM kuma itura-ini ria Free Area icigirira-ini cia mucii wa Naikuru ritwa riakwa ni Robert wa Maina Inoro Roshine ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika tuma SMS kiugo news kuri namba 22200 Murimi mahiũ makuru ni marakohe umithio na faida kwa uingi wa mahe Nice Choice Animal Feeds kuma Nice Mwea umane ati cithondeketwo na indo ciina mutukanio wina gikiro kia iguru riu ni ironeka Agrovet eri hau hanyu Nijitagwa wa maigi aka mingi ndoka gugutira rumo nene guku gwetagwo Thika Chania Grove mwendo wakwa we ngwendete na ndogo wode mutigorwa mutigatumendire mukahidio nilio tukarirania na tutheke maundu mangi ni personal twaririe we murimi muhuri wa biacara ya ukui ona kana biacara ya muthemba ungi o wothe riu we niwe turenda tutirithanie nawe o nginyagia biacara yaku ikinye haria wendaga tuma SMS na kiugo faulu kuri 22506 Faulu Bank tufaulu leo. Check this out. Uma Westlands, Dagureti, Langata, Roysabu, Kasarani, Ruaraka, Embakasi, Makadara, Kamukoji, Starehe, Mathare, Ruai, Goko guothe, Nairobi County. Nairobi where we don't play. Shauri, uaminifu. No athikiriria guothe, uraigua ngemisia Inoro FM. Inoro FM. Kinyawenge mwendwa wakwa takurutire gatura kari keno kare maigoro
kundu kwa magegania muri muthenya wa kwenja thengeteru ari maiguru kundu kwa magegania muri muthenya wa kwenja thengeteru ya wendo akwa munyedi ikinoega torokoro mwendwa mathamu makwa matige utio niugi isigire botana ile ingi ikigya gitu mathamu makwa matige utio niugi isigire botana ile ingi ikigya gitu ya kinge watoria ngoro negake kwenye nyori waku ureta kwanganga mwendo kideretie ekaretha weunagwo ni ria njira kuria urugo tingegirio karia wega ekaretha weunagwo ni ria njira kuria urugo tingegirio karia wega kinya wenge mwendwa wakwa takurutire gatura karikeno kari maiguru kundu kwa magegania kuri muthenya wa kwenja thengeteru kari maiguru kundu kwa magegania kuri muthenya wa kwenja thengeteru wanie sha memoraga kinya ya goroba madakaya okirwa uratete kindelia gwakuta mutumi yangaza ani maingende koragwo ngikomisi kindelia gwakuta mutumi yangaza ani maingende koragwo ngikomisi Rangarutani yegotire oe Yone dirito nawe monyeti Lukanani geide matena ondige Adomendo goma chudaga karata Lukanato mendo arewa kugogoda Adomendo goma chudaga karata Lukanato mendo arewa kugogoda Kinyawenge mwendo wakwa Takurutire gatura karikeno Kari maiguru kundu kwa magegania Kuri muthenya wa kwenja thengeteru Kari maiguru kundu kwa magegania Kuri muthenya wa kwenja thengeteru etagwo Maina Wanyaguthie rũmbo rwĩtagwo Kinya Wenge na rĩu nĩ thaa ithatũ na hĩtũkĩtie ndagĩka 28 reke ngũhe ndeto cia Faulu na Faulu makoretwo marĩ mũhari-inĩ wa mbere gũtigĩrĩra atĩ we nĩ makwarĩria na makoretwo oro makĩheana mbeca kana makoretwo makĩheana ngombo rĩu metagwo Faulu Microfinance Bank na nĩ makoretwo rĩu makĩkũrũmbũiya nĩ tondũ marakũhe motungata rĩu ma bengi na ũgakorwo ũgĩkĩrĩkĩrĩria mwĩkĩre waku wa maũndũ muthikiriria Faulu na Faulu ni horo wĩgie kufaulu ni horo wĩgie gukorwo gĩteithĩka mũtũrĩre-inĩ tu Faulu pamoja
tukwenda gukwarĩria horo wĩgiĩ we ũkoragwo na biashara yaku ya transport, either nĩ matatũ ũkoragwo wĩ nacio, kana nĩ lori ũkoragwo wĩ nacio cia ũkui, kana nĩ bathi, o kĩrĩa ũkoragwo wĩ nakĩo. Ũngĩkorwo no wende biashara yaku ĩkorwo ĩgĩkinyũkia kana ĩgĩthiĩ ikinya rĩu rĩngĩ, Faulu nĩ makũhete mweke ũcio. Makoragĩra horo wĩgiĩ cash flows, makugitagira kana magakorwo makirora biashara yaku gukura kwayo na kumigitira. Mathina maria mokaga na biashara muthikiriria ni makuhete mweke ucio wa gukorwo gikura hamwe nao. Faulu to horo wigie kuheo ngombo, ni kuheo ngombo ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire narua na mituki. Faulu magakurania hamwe nawe, na no twende muthikiriria hote gukorwo gitwira ni atia uiguite ucio mwega wa Faulu. Na Faulu twauga riu to horo wigie kuheana fegi, ni kuheana fegi na gukorwo turakora uria kwagĩrĩire. Ririkana cash flow, kugitira biashara, gukura kana gukura kana kumigitira, mathina ma biashara mothe urarumbuirio ni fegi egwitwo Faulu. Na Faulu ni waya riu ndagika ici twi nawe haha, no twandikire SMS kwitukira 22989 utwire mawega macio mangĩ waigua megie fegi no ya Faulu. Tuikirie messages kwitukira 22989 nigetha tuhote gukorwo tugithie nawe imwe kwa imwe kana tugiturana imwe kwa imwe, no hote gukorwo ugikinyukia ikinya riu ringi na fegi no ya Faulu. Na Faulu horo wigie kuheana mbeca niguo makoretwo maheanite mbeca ngombo, na riu haria makinyite muthikiriria ni marakuhe mweke wa gukorwo gukinyukia ikinya riu ringi, biashara igacire, mbeca ikorwo ciho, uhote kuriha suppliers, na kiu nikio gikeno gitu ithuĩ na njĩra njega. Muthikiriria arĩ thaa 3:31 Jeremiah Kimani nĩ aguka JK nigetha hote gukorwo agituthomera mathako na njĩra njega. Rĩu nacio rĩu nĩ thaa 3:30 mathaa kwa Inoro FM, ukaririkanio nĩ mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Riu uramukira memerekia witwe mwe kwemwe kugerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Facebook ni Inoro FM, Instagram ni Inoro FM_official, TikTok ni Inoro FM, X ni @InoroKE, YouTube ni Inoro FM. Inoro muciĩ watu ginotana. Kia mundu wikirire magothone anaikai riu ringi uguthwa wega waku na kirĩrĩria waku wothe ũiya ũkarĩrio maita merĩ. Mwanake angĩgakũira ihu na kũrege, cera mwana waku norere Ngai arĩ kuo, ndũkae gwĩka mũconi wĩũmĩrĩrie mwarĩ witũ ũcio akahaikia wĩna ciana. Atongoria mwahinyĩrĩria mũingĩ mũno, ona maikia makaya mao mũkarega, inyuĩ mũkarĩo nĩ mangũ mwere mũno kũrũ-inĩ, Ngai ndahĩtagia kĩgũtha. Mũthuri waũra mũtumia waku tũ, nawe wathiĩ gwakĩra ng'ombe wĩgũthe na nyundo, ũngĩkaruma mami wanyu ũmenye kũrũ-inĩ onawe ũkarumwo nĩ mwana waku. Tiga kuga we muroge nikuona gĩthĩna na mbeca ũrarĩ nacio, turia ndungata warĩ nacio cia kũrĩmagĩra mũgũnda, no nginya korwo wanacitesa. Onaga ndemethia atarĩ kĩndũ kamũtheka, ũkoigaga ndarĩ akiri cia gũcaria, na hĩndĩ ĩyo ngari wĩ nayo nĩ tũrwĩmbo tũrĩa twake Ngai ndahĩtagia kĩgũtha.
iga njari noru Uria mwene iria mwitaga muthoniwe Anyitaga thengere noru ona kiembe kia upya Gathi kumucokeria ngatho Ngĩringwo wĩyũria nĩkĩ kĩu gĩtũmi Kana mũthenya ũcio mũndũ warĩire ngara Tondũ wahĩtĩria mũndũ ũmenye nĩ wĩtĩire Ngai amũmbire na mwana wake Shama. Yeah. nĩ ngatho arĩ thaa 3:36 nake JK ketwarie nake muthenya ũyũ moja kwa moja nake atwĩrora kũrathi na mbere mwena ũrĩa wa Maceso. Namna gani? Ndiko salama sama Jeff. Yes sir. Ndira kauru. Yes. Mathako no maragĩthi na mbere rĩu timu ithie kaya yaku nĩ rĩkũ ĩrĩtigarĩte thĩinĩ wa mbĩtĩka cia World Cup thaa ici. Yaku nĩ rĩkũ? Timu yakwa nĩ Faraja. Faraja. Spain. Morocco. Ndiendete Argentina mũno. No nĩ ndĩramenya hota gwĩka kaũndũ. Uguo nĩ ũrona Misiri mekoirwo kwa ũmũthĩ. Ũmũthĩ Misiri rĩ barabara yawe magũthi kũrĩa marenge. Mũthĩ no nginya mangĩhũrwo piũ. Kana matu surprise by the way. Ndaici gũtirĩ mũndũ weciragia timu ya Norway no ĩkorwo ĩgĩkinya hau. Yes. Na gũtirĩ mũndũ weciragia timu ya Spain na gũtuĩka ĩrakĩrĩ ndambĩ nene mũno makĩria no ĩhote gũkorwo Ronaldo no arĩ mũndũ gũkorwo atĩ mwaka ũyũ nĩ ekwaga gũcaini thĩinĩ wa mbĩtĩka-inĩ ici. So ũkĩona maũndũ marĩa marathiĩ na mbere kũhanĩka rĩ nĩ kĩonereria gĩa atĩ twahota kũgĩa na timu ĩngĩ njerũ thĩinĩ wa mbĩtĩka-inĩ ici. By the way rĩ ngwĩre ndirĩ mũrathi ona Norway no ĩtũmakie mũno. No ithi ugwethi ugoronire rathaka Norway ri mwanake ucio wetagwo Erling Haaland nĩ kikorwo kihana kimashini nĩ kimundu kihana uguo kimashini kihota gutumakia. So hena Kylian Mbappe hena Haaland hena Messi acio nio ndĩreciria Ronaldo ndaugĩte no nginya aomboke na karĩa atuĩte na rĩu ne gũkorwo nĩguo rutha ici ena gũkũ gwa thiĩte mũno rĩu endege-inĩ athiĩte harĩa utawara thiĩte kũnjũkĩte gũkũnjũka rĩu ndeto icio nĩ njega tũciaria thaa ici. Yes. Tondũ rĩu hawaka rĩrĩa ciugagĩra ndamenyaga ũrĩa kũrathi na mbere. Otherwise oyo Arsenal nĩ ĩrathaka thaa ithano rĩ nĩguo njũragia atĩrĩ atĩ hwaĩ-inĩ marathakaga awakarĩrĩ ta rĩu ũrona Mande ndũkana mũhende mũbira Mande rĩ ndanyitagwo naki Mande gũtirĩ Mande nĩ tene aya tũrĩkie tene gũtirĩ kĩndũ angĩnyita Mande sawa mathomere nĩgetha akĩgũnĩ wakarĩrĩ no igua kwĩna mũbira wa World Cup nĩ rathi na mbere nĩ rathakwo nĩ Man U na Arsenal sawa thaa ĩmwe very good. Netuva wa mathako na mana ihinda rĩngĩ nĩgetha tũgũthũke wantu moja o nginya haru-inĩ citũ tũrĩ na ciana cia tumia rega rekondo mana gwĩtung'ũria haru-inĩ mwanya na karibu. Timu ya bũrũri ya mũbira wa magũrũ ya airĩtu nĩyo Harambee Starlets ĩrarare gĩcocorwo magũrũ na maĩ ma cumbĩ mahiũ nĩ ũrĩa maratinda magĩka meharĩria mao kĩharo-inĩ kĩa Moi International Sports Center Kasarani nĩ ũndũ wa mbĩtĩka cia gĩtarũ kĩa Afrika iria igakorwo bũrũri-inĩ wa Morocco kuma mweri 26 mweri ũyũ o nginya mweri 16 mweri tũrorete. Kenya ĩrĩ thĩinĩ wa
group A thĩinĩ wa mbĩtĩka icio cia WAFCON kũrĩa maiganĩirwo hamwe na harĩria nĩyo timu ya Morocco o ũndũ ũmwe na timu ya Senegal na Algeria, na kochi wao Belden Odeba augĩte nĩrĩ nĩ rita rĩrĩa timu ya Kenya ĩrathiĩ gũthaka thĩinĩ wa mbĩtĩka ici kuonania kĩrĩa makoretwo magĩthoma harĩ ihinda rĩa mĩaka 10 ĩrĩa makoretwo marĩ nja. I felt ready after we played the FIFA series, but of course we still had to engage and work on a few things. As a coach, you're never always ready because you do not know who you're going to face. But as you progress, you understand your team, you see how they play, you understand what you have to work on, and when you see that your strength is as good as you want, then that is the time that you feel ready. But still working on a few areas, and of course looking forward to play against especially Morocco at home. Odiona kuri ugo Odeba haugite athaki aya ake ni maraigua magikua ngoro ni mbeca iria merirwo ni mutongoria wa bururi William Ruto hari ngucino igiri iria mathakite hau kabere no nginyanagia muthenya umuthi matire maheo. I never speak about this, but the girls have not received their, of course they've not received their last allowances for the past 2 matches. They need something to motivate them. They've asked that the president sees them off. First of all, it means support. Then secondly, of course, president ucheza kama yeye. So I know we're also looking forward to see what is in store for us. We hope that we can be treated the same way as men were being treated. We hope that he can really rally the president and the leadership of the country, especially in the sports sector, can really rally fans behind us and give us good motivation. Nake captain wa timu ya Harambee Stars kana captain wa timu ya Harambee Stars Victor Wanyama nĩ ũrĩtie kũgĩe na athaki megũkorwo makĩrutĩra take nĩguo makorwo makĩhuria ithenya rĩake thutha wake we gũkorwo agĩcuria iratũ gũkorwo agĩthakĩra timu ya bũrũri. Nimetembea kule nje, nimeona vile systems zinafanya na hiyo idea tukileta hapa nafikiri itafanya vizuri sana na pia itapatia wachezaji nafasi ya kupata ile mazoezi kama wale kule nje wanafanya. Muthaki wa tene wa kirabu gĩa Celtic ũndũ na timu ya Tottenham Hotspur cia kũrĩa bũrũri-inĩ wa Ngeretha ho nĩ ikĩte ya kũrĩ thirikari ũndũ na kĩama kĩa mũbira wa magũrũ kũ bũrũri-inĩ FKF kũmahũthĩra o marĩa athaki arĩa mena ũgĩ mũingĩ mũno makĩria nĩgetha mahote gũkorwo magĩetha iheo iria ingĩkorwo igĩteithia bũrũri ũyũ thĩinĩ wa mũbira wa magũrũ o ũndũ ũmwe maheo kanya kau nĩgetha macira mate. Pia former players wajaribu kufikiria si kwa mpira peke yake, pia mbio na kila kitu wajaribu kushikilia wale wachezaji wamekuwa nje wa kupitia wao waweze kwenda mitaani na wajaribu kuempower wachezaji. Wanyama rĩtio gũthutha wa kwambĩrĩria mũtaratara wake wa gũkorwo akĩambĩrĩria thukuru wa gũthomithia andũ ũhoro wĩgiĩ mũbira wa magũrũ ũretwo Victor Wanyama Academy ũrĩa ũgakorwo ũkĩambĩrĩria gũkũ mũciĩ-inĩ wa Nairobi mweri ũyũ kũrĩa megũkorwo manyitanĩire na mũrũ wa nyina McDonald Mariga nĩgetha gũkũria iheo kuma mũciĩ wa Nairobi ũndũ ũmwe na kũrĩa kwa mwena wa Busia. Na mũndũ haru-inĩ nĩ bamba moto sana jitagwo Fari mwenyewe Jeremiah Kimani. Netuva wa mathako na Inooro FM. Nice Choice Animal Feeds ririkana rĩu tũkwendegeria mũtu wĩhotanĩire wa Nice Extra Premium na mũcere wĩhotanĩire wa Nice Pure Pishori kuma Nice Rice Millers Mwea. Indo citũ ndũngĩciĩtigithia nĩ kwagĩra. Oh, ino atira jari gaito na ria wakagurukitie gitagupita kigia wa Esther ndiragwitira ngogoyo nene muno igakorwo guku Thika Chania Groove mweri 12 Sadi tugakorwo na wahome twakona kamando wa kioi na nyina rindu waje guku migundo menye ni ngogoyo Aikaria gatura ginya gitura gathangari o ginya muthangari othe nĩ moiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inooro FM. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Inooro nĩ ceceni yakwa ya maisha. Ĩrĩ igũrũ no iracina mũhu. Inooro.
Ndirenda mwendwa wanja matharau, nikio ndirenda mwendwa wakwa unjire uria ukwenda tuikaranie. Walia manya karori maundu maria wananjika ni maigi, ukaga wimurie ni njoyukanu mona mbere ya aciari akwa, na niĩ Ngai ũrĩa mũikarania na kĩbandagaga maithori, kĩoguo mwendwa wakwa theria ngoro uge ũrĩa ũrenda tũikaranie. Mami witũ atwarire kĩnoga kiuga kũrĩa tũkoimirira, no niĩ ndaimanagia kũmwĩra tweterere nĩ ũkagarũrũka. Mũico maitũ njĩrire mũriũ wakwa tondũ nĩ kwendete, kĩrĩa gĩothe ũrĩendaga mũriũ wakwa na niĩ nĩkĩo ndĩrĩendaga. Rika rĩakwa gũtirĩ ũndũ mangĩreka njarie, ndathire kwĩyeria mũrũ wa kithe na ũyũ ũrĩa twĩ ndugu, ngĩthiĩ kũmũgeithia ndaũmbũrirwo rũĩ mwendwa ngĩona ndĩmu. Kinyete ndukae kuvacia rwimbo, na ndirĩ na mũbango wa gũgũte tiga no etuĩteire. Ũkwenda mũno mũno mũrata ona korwo we ndũnyendete, no thikĩrĩria kwĩre ndibangĩte kũhikia mũtumia ũngĩ. Kinyete ndukae kuvacia rwimbo, na ndirĩ na mũbango wa gũgũte tiga no etuĩteire. Ũkwenda mũno mũno mũrata ona korwo we ndũnyendete, no thikĩrĩria kwĩre ndibangĩte kũhikia mũtumia ũngĩ. Ona kũngĩkua mundunya karorie, ingenda kuigua no nyende mũndungi, ona Obama ngindua faisi wake, ingenda kuigua no ikie mũndungi, ona Katibe gitu kiongutige, ingenda kuigua no ikie mũndungi, ona Elija Umbura Makofie, ingenda kuigua no ikie mũndungi. Tumwitaga Gacathi wa Thuo, rwĩmbo rwake rwega rwĩtagwo Nyakarori, na ngwenda gũgũtwara ikinya gwa ikinya nginya kũrĩ andũ megwĩtwo Faulu. Faulu nĩ mũruna waku wa hakuhĩ maũndũ-inĩ maku ma biacara, metagwo Faulu Bank. Rĩu tene maroĩkaine kũheana ngombo, no rĩu nĩ matuĩkĩte bengi, magĩkũhe motungata marĩa mothe wamũkagĩra bengi. Nĩ mbeca ũrenda gũ-transact, nĩ ngombo cia biacara, nĩ kũigithia mbeca ũtarĩ na stress, tũraria ũhoro wĩgiĩ bengi ya Faulu. Faulu Bank nĩ makũhete mweke ũcio, na no wandĩke kiugo rĩtwa kana wandĩke rĩtwa Faulu Bank ũtũme kũrĩ 22506. Andĩka kiugo Faulu Bank kũrĩ 22506. Faulu to gũthiĩ ũthiaga kũgĩra ngombo, ĩno nĩ bengi ĩranyita maũndũ maku mothe ma biacara na gũkũrania hamwe nawe.
one more time, akorone kwenda transaction ya biashara yaku, urenda kuriha suppliers, urenda kuriha andu megwitwo wina suppliers, kana hii ni urenda gukorwo ukiongerera stoko. Transactions ya kura ciikana bengi iriko, maroni ma biashara uroya na bengi iriko, savings beca iria ungiga ni tondu wa utuku moru urameka atia, na hihi ni amaraguteithiria gukorwo kiendandura biashara yaku na njira njega. Reke twarie ciĩgie Faulu Bank, ino to bengi muthikiriria gukuhe ngombo ni gutigirira ati ni magutirithia kana makinyukithania nawe ikinya gwa ikinya, nigetha hote gukorwo gikura kibiashara, nigetha hote gukorwo kirona na mathina maria maguthomagira mundu wa biashara, makurie na magitire biashara yaku, marore horo wigie cash flow yaku o muthenya na ningi to uguo tu muthikiriria akorwo ni ukoragwo na biashara ya twitaga transport and logistics business, nigetha hote gukorwo githina mbere muthikiriria sharania na Faulu Bank. Faulu Bank nio makunyitirire magakunyitirira magakinyukithania nawe ikinya gwa ikinya na magatigirira ndi wakinya kuria uguthiaga. Ni kuigithia beca, savings, ni maroni ma biashara, ni transactions, hatiri rutanganja muthikiriria Faulu Bank. Andika kiugo Faulu Bank kuri namba 22506 22506 na muthikiriria ni wakinyuki ikinya riu ringi na njira njega. Umuthi ni muthenya mwega, ucio tugaga muthenya wa Tuesday, ona thengia gukorwo kwina maundu maingi muno marahanika. Reke tukiaranirie no kinjire uri urona bengi ino ya Faulu, na no twire kana hihi wene uingirite kuo na ngikorwo nduingirite ukingire tha ici nigetha hote gukorwo giteithika na njira njega. Biashara yaku ni guthie na ikinyukie kana ikinyukie kinya riu ringi. metagwo kana etagwo J Ngaroya, na ndona ta ndirona mundu gwitwo Faith Wanja. Uyu ni shabiki jorua wa Inoro FM na wakaredi mena kamoda ni makinyete. Karibuni sana. Thank you. Good morning. Good morning Ruthu David.
Good morning Jeff Korea. Dina urutithayo. Kurara na gukira. Kwanyu kwerote ni kwega. Di hado dona hui. All the way dokana farafara ya Rwaka, doko Goredi Hill, James Kishuru, Olenguruone, Basuku, Dennis Spirit, Malim Juma. Na di hado dakora hui ona. Wao wakati mwenye. Utawara 75 Tajimo. Mombasa Road. Igina. South Sea. Nyayo Stadium. Haile Selassie. Lutheran haria hegwitwo PCA. Kana ogeragira ku? Ogeragira ha? Kana wewe ukaga oke? Wewe ukaga okete. Turamenya nako. Yatire karamenya mafara. Ni ukomenya muthuri tukamake. Ndejoka. Ukaga okinya. No ni gutwarithia tu. Ngoka ngambatira riri. Haria handu ha kuingira na kiria ri na railway ri. Handu ha kuingira na haria pengia itawatia cooperative. Hau about ine hari hanganga. Guys gizite. Eta Haile Selassie. Haile Selassie. Kabato gutari na Kenyatta dirati. Apagira Abahil. Kasoka gathira uda about ire haria Desta. Desta University. Hawetagwo City Mortuary. City Mortuary roundabout. Ugoko Kabatogo na hadu hetagwo Agwings Kothek. Ate? Agwings Kothek. Negera hau. Ngai munene. Agwings Kothek. Wakini hau Agwings Kothek re. Hadu hawa batage na chakare. Niwe DOD. Chakane oto adoma. Okanywa gacai hau. Otariaga muchi. Nindeaga. Nindeaga. Tondu rakihuna. Atirio twa muciĩ nĩ twakũnginyia hau. Rĩu ngaria tondũ matwana okorwo nĩ twa magana merĩ tũnginyĩrie ranji makaria. Ndũma cia magana merĩ mũthuri ũgakĩinũkia kĩkũrĩa injinia. No gathani kanini. Gathani kanini. Rĩu rĩ korwo ndũkaga ũguo ngĩigagĩra harĩa DOD ũgoka ũgũkagĩra harĩa ha irrigation. Nĩ hau. Irrigation. Wahĩtũka DOD rĩ nĩ ũgũkora handũ ha KMPDU hau mbere ucoke ukore kwa irrigation haruka gũgĩgathina kwa jeshi ukĩothie nginya Caledonia. No Caledonia. Kari Nairobi. Caledonia no toto. Toto ni haria keretagwo Caledonia. Wambate Caledonia. St George's. Wahĩtũka St George's rĩ. St George's nĩ cukuru maita merĩ ya high school na huna he primary. Kuma hau rĩ ndũgĩũke etagwo te hatũrĩ ya gatheri. Roadhouse. Roadhouse ndũgĩũke. Art Cafe. Iyo ĩtagwo Art Cafe ti Shell ni Art Cafe. Uingire ũguo rĩu ũke Malim Juma Road. Juke paki. Iri ũke paki. Unyigire wĩra. Araigua twara mwĩra ũhoro wa UAE. Hasha. Icio ndaigua tarĩ rĩrĩ. Arĩ UAE. Na kũu guothe he kũndũ ũhutagia he kamarĩtwo mau mothe. Kũu guothe ndakũrĩ. Niĩ ũronjĩra ngũtarĩria ũrĩa njũkaga. No utawara ngoka gũkũ. Tĩogeraga kũ? Barere ya gũka gũkũ. Niĩ ndiũĩ ĩngĩ ndĩroitithania mwehingo. Ingĩũka. Njuke atia. Ndũgĩkinya. No gatuthi ũngĩka atĩ ũngĩoya. Hĩndĩ yahingĩirwo na haha ngĩingĩra taũni mareke ngwĩra. Ũgĩkauma taũni rĩ. Ndio ũtangĩona. Ndiakũrĩ mũndũ agũthaga ngari akoragia mũndũ ngari nĩ ũnanigonga. Twaka gũthomera Nairobi mũndũ amakaga building ĩmwe. Hau nĩho wathiaga kuoera bearing either pale Afya Center ama hapo Archives. Na nĩ kũrĩ mũndũ thaici nginya thaici ũraga taũni. Nairobi. Afya Center enda ũgetirania ndũgaba. Oyagĩra bearing hau nĩguo menye rĩu ndĩ haha rĩ. Ndoraga ũũ. Ndoraga ũũ. Afya Center National Archives icio nĩcio ciarĩ landmark. No thigari nĩ cingĩhĩte mũciĩ bara nĩ nyingĩ. Nĩguo wega korwo gũtigũkorwo niĩ kĩrĩa kĩndakaragia piũ rĩ ti he mũndũ umaga kwao e mũgima agacoka ekĩonje kana emũku hau nĩho handakaragia biũ. Na angĩ mararĩ wĩra ira magakorwo mũthĩ nĩ gwathũkangio ndai na wĩra wakorwo rũciũ. Rĩu rĩ we kĩũmĩrĩria mũthuri nĩ ũgũthiĩ ũkĩmenyaga matũra macio. Nĩ ndathiĩ ngĩmenyaga. Ngari rĩu yaku kũrĩa thiĩte kuna mũno maĩ mahiũ. Nĩ thiĩte Nyĩrĩ. Nyĩrĩ nĩ kwega. Nĩ kwega. Ya gũthiĩ bara. Ithiaga gũthiĩ. Ngai. Nĩ gũthiĩ na ũrikana kwĩna speed. Mwenye wahota na kana 10 nĩ ndora nĩ no koma nĩ ngari nĩ imiko ikĩruta imiko ũrĩtũmĩra njerono nĩ haku no rĩtũmĩra njerono
Jerono atsokaniririe bia nyingi are to Jerono regure Jerono atsokaniririe bia marenda siasa ko nda siasa ko kaune ga kuru ni maratheririe horo cio maraugira tiguo ni maratheririe ndronire one of the TV stations magetherie horo cio tis pesa siasa ko marenda maundu ma Kenya ni maingi we no ciratumirwo mundu kiumbe niki kuratukire gutire kindu ta kiu ni mararutire ni merigite kuruta circular thirikari ndona wakire na watho munene wa bururi arekera kirore wa masako macio niguo makombe mbeca iria tuigite ku tika ni gukorora watho stondra au translate haha nduri na muko kamonde aramenya ana hede ya reda turakomberwo ria sako ekwira 3 times your savings bururi ora save nigetha one 3 times your saving Netha ya ciaro cinde mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro Roshine Roshine rwega ithaa-inĩ rĩrĩ twarĩkia kũingĩra rĩa thaa 4 nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere gũthikĩrĩria mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inoro FM ngũmenyithie mohoro marĩa tũrarũmanĩra namo ithaa-inĩ rĩrĩ na tũrambĩrĩria na ndeto cia kĩeha kũrĩa andũ 6 makuire na wangĩ 7 matigwo marĩ na nguraro kũrũmĩrĩra mũtino mũru ũrĩa ũkuruhanirie ngari 3 itũũra-inĩ rĩa Kapiti barabara-inĩ nene ya kuma gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi gũthiĩ kũrĩa mũciĩ-inĩ wa gĩcũa-inĩ wa Mombatha. Ndũmĩrĩri ya borithi ĩroiga mũtino ũcio ũkuruhanirie rori 2 iria igũthanire na mbathi ya kambuni ya Tamid. Hamwe na arĩa makuire nĩ matereba rori ĩmwe na ũngĩ wa mbathi na ningĩ athia na arĩa moima thĩinĩ wa mbathi ĩyo. Arĩa magurarire maratangĩkĩrwo thibitarĩ-inĩ mũnene wa Machakos level 5 kũrĩa no kuo mĩĩrĩ ĩigĩtwo mocarĩ-inĩ ya thibitarĩ ũcio. Borithi moigĩte nĩ marĩkĩtie kwambĩka ũtuĩria nĩguo kũmenya kĩrĩa gĩcũngĩrĩire mũtino ũcio mũru. Tũthiĩ gĩcũa-inĩ kũrĩa atongoria athure mwena wa Mombatha maroria rũrũngani mathingate thayũ mategũthũkangia indo cia mũingĩ mũthĩ ũyũ wa Sabasaba. Matongoretio nĩ gavana Abdulswamad Sharif Nassir hamwe na mũmbunge wa gĩcigo kĩa Likoni Mishimboko moigĩte arĩa mararũrũngana nĩ nginyagia mathingate ihoto cia Kenya arĩa angĩ matarĩ na abata na mĩrũrũngano. Mwandĩki kũrĩa mwena wa Mombatha Maĩ-inĩ Francis Madi nĩwe ũratũmenyithia ũhoro ũyũ. Atongoria ya matongoretio nĩ mũmbunge wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Likoni nĩwe Mishimboko maroiga Akenya marĩ na kĩhoto gĩa gũtabania mĩrũrũngano, ũndũ ũrĩa moigĩte ona thengia mĩrũrũngano ĩno ya Sabasaba gũtabanio ĩbatiĩ gũtabanio na njĩra ya thayũ, Akenya mategũthũkangia indo cia mũingĩ. Maandamano yanaruhusika kikatiba na pia commemoration inatakikana kikatiba, lakini ukisema una commemorate it means unaenda pale ukiwa uko humble, ukiwa unakumbuka yale matukio ambayo yaliwakosa wa Kenya na unafanya kwa njia ya amani na njia ya upole, si njia ya kwamba sasa yale matukio ya nyuma yalikuwa ni matukio mabaya, watu walipoteza maisha, watu wengine waliumia, walijeruhiwa, mali iliharibika, tena unafanya tena maandamano na kuleta jambo kama lile tena. Mwenendo wake gavana wa kaunti ya Mombatha na ũrĩa nowe mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa ODM nĩwe Abdulswamad Sharif Nassir akiuga mũthĩ ũbatiĩ kũhũthĩrwo kũririkana arĩa mahoranĩire demokrasi ya gũkũ bũrũri-inĩ no ti mũthĩ wa gũthũkangia indo cia mũingĩ. Athiĩte na mbere na gũtetera thirikari ya hamwe akiuga nĩ ĩkoretwo ĩkĩarĩrĩria maũndũ marĩa makoretwo makĩhutia mũkenya wa kawaida. If we can be able to get things for our people without necessarily going to the streets, why should we go to the streets? You need to have an agenda as to why you're going to the streets, isn't it? So for me, why exactly do you want me to go to the street? Kwa sababu kama ni mambo ya afya watu wangu, I'm working on it. So many other things, we are working. Advise me, why should I go to the street? Yule ambaye kwamba anafeel on the street is actually doing it for 2 reasons. One is tribal,
The other is bitterness. Atongoria magithii na mbere na kuruta ritana kuri a Kenya matafania mirurungano ya thayu mateguthukangia indo cia muingi. Inatakikana kama Wakenya tubadilike kidogo, tujue ya kwamba kama tunafanya commemoration, yani tunakumbuka, tunaenda pale, wachungaji wa kidini wako pale, mashehe, maustadhi, tunakuwa pale na tunafikiria yale mambo ambayo alitupata ambayo hayakuwa mazuri, so tunakemea, tunafanya kwa amani. Lakini kivyengine hatuna haja ya maandamano ya fujo, kuvunja mali za watu, watoto wengine wafe, waumie, hatutataka hiyo. Sasa hizi tunakimbilia sana maandamano ya kuleta miradi. Adoinya Inoro FM kumago ko gicwaina kaunti ya Mombasa ni editagwo Francis Madi. Nĩ ngatho Francis Madi tuhiũkeja bũrũri rĩu na mũtongoria wa bũrũri wa Ukraine Volodymyr Zelensky nĩ erĩgĩrĩirwo kũhinyĩrĩria ngwatanĩro ya mwĩgitio ya NATO ĩteithĩrĩrie thirikari yake gwĩthaya na matharaita ma hinya nĩguo kwĩgita kumana na tharĩko cia Russia. Zelensky erĩgĩrĩirwo kũhũthĩra gĩikaro kĩa ũmũthĩ kũrĩa bũrũri-inĩ wa Turkey gũtemania ihoya rĩake rĩrĩ Russia ihĩrĩirie tharĩko cia bomu mũciĩ-inĩ mũnene wa Kiev. Oho mũtongoria ũcio nĩ atanyĩtwo kũgĩa na gĩikaro gĩake heri-inĩ na mũrũnawe wa America Donald Trump hĩndĩ ya mũcemanio wao mũciĩ-inĩ mũnene wa Ankara. Ihinda-inĩ rĩa kiumia kĩmwe tu andũ matanyihĩire 50 raia bũrũri wa Ukraine moragĩtwo nĩ mbũtũ cia ita cia Russia igĩikia matharaita ma bomu. Na ripoti yo no ĩratũhingira mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ tũrĩ rĩa thaa 4 na ĩrahĩtũkia ndagĩka 6 mohoro mangĩ na njĩra ya matemo mekũrũmĩrĩra ithaa rĩrĩ rĩngĩ rĩroka rĩa thaa 5 rũcinĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana, tũthiĩ rĩu kũrĩa thũgũrĩ-inĩ na Njathani Kamau njĩtagwo mũhĩa wa Maina. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS Kiugo News kuri namba 22200. Ngorono ya wonjoria ukireherwo ni Inoro FM. Ukiri mwega muthikiriria wa Inoro FM na maya nĩ motuko mathĩire kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria. Kwambatĩra kwa thogora gũtabania wonjoria bũrũri-inĩ nĩ gũcũngĩrĩire gwĩkururia gũkũra kwa wonjoria hamwe na kũnyihia kwa faida. Wonjoria maugĩte thogora wa igũrũ wa maguta oro hamwe na agũri kwaga mbeca nĩ gũcũngĩrĩire wonjoria gũtharara na njĩra nene. Biashara imeenda chini kabisa. Kama mpande ya mafuta iko juu, customer ukibeba analipa kiasi. Una balance mafuta na geti hakuna kitu umepata. Nguo nimenunua unaona zinakaa tu kama 1 ya ujauza ziishe. Katika biashara the purchasing power imeteremka kiasi. If the sale was asilimia fulani, the more it is inaenda ikiteremka kabisa. Ũndũ ũngĩ maugĩte ũkoretwo ũrĩ mũhĩnga mũnene harĩ gũkũria kwa wonjoria nĩ wagi wa handũ ha kwamũkĩra ngombo, makiuga nĩ makoretwo makĩrengwo mbeca cia igũrũ. Rĩu nĩ mathingatĩte thirikari kũiga mĩtaratara ya gũteithia wonjoria nini gũthondeka mĩeke ya mawĩra nĩguo gũteithia ũtonga wa bũrũri gũkũra. Tunauzia viatu na manguo, customers bado hawana nguvu ile ya kununua vitu. Unapata kuna wengine wanasema bei yenyewe zile taxes wanapigwa na gava bado inakuwa ni mingi. Huwezi kuchukua loan kama ujui biashara yako iko vipi. Hata watu wengi siku hizi hawachukui loan juu sasa utalipa na nini. Ngorono ya wonjoria. Mamista ũrĩmi thĩinĩ wa mabũrũri ma gĩtarũ kĩa Afrika irathĩro nĩ mamũkĩrĩte riboti njerũ na mĩtaratara ya wonjoria gũteithia ũrĩmi wa irio cia kũigana mũingĩ. Thĩinĩ wa mũbango ũcio wa Agri-Food System Investment Plan wa gatagatĩ ka mwaka wa 2026 na 2035 ũratanya kũmũrĩka ũcenjia wa rĩera, macini cia ũrĩmi, tekinoronjĩ cia kĩrĩu, oro hamwe na arĩmi kwamũkĩra ngombo cia kũmateithia wĩra-inĩ wao. Munini wa mwandĩki wa ngwatanĩro ya mabũrũri ma gĩtarũ kĩa Afrika irathĩro nĩwe Andrea Arik Malueth augĩte ũigithia mũnene nĩ kũgacĩrithia ikĩro cia magetha, ũrĩmi oro hamwe na gwethera magetha macio thoko. Maminista acio nĩ macokete makanyita mbaru mĩtaratara ya kuongerera ũkũria wa mũcere na gũthingata mbeũ njĩthĩ manyite itemi ũrĩmi-inĩ. Na macino matũgũkũmathĩire kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Ngorono ya wonjoria wareherwo nĩ Inoro FM. Inoro.
irite inoro inoro usie wothe uri inoro ndutuagia tuhiu Zerereka uyu ni mumburo utie muthuri mwega ucio no woneke atiriri no aruta wira mumbuthoko mwitotoro twathiaga kwa ofisi ya Kiirũ nginya tukamba kuheo irio aturia mwarimu mwingi atanginya muri autu muoyo mumuko ha ni kurenga miaka ngothi kwiyunura naguo hunyo ugatheuka urora keiko-ini tari kwa kwega kariti gira tori andu era makwandikire kana ni marahurwo niyo gukire kirawe ngothi kurura kuhurana nokia icembe kurungara kioyoyo kia mayu zerereka onawe wikarite we silent listener thini wa Inoro ugezerereka wega ni mwambiririo nginya wa gatano thaa 4 cia rucini nginya thaa 7 cia miaraho na nie kehiki wa karito wa David na nie Simon Kamonde ni gutherereka kuferereka kata keferereki Inoro shesheni hakuhe nawe ni gugwakaniria mwaki uhote kuruta wira thiini wa mserere wa karito wa David na Simon Kamonde muthenya nogakia vava hanyambararie muno njitagwo Alexander Jordan Mtume ndirathikiriria tabarĩra ya Thiririka na Wakarĩndĩ na Kamonde Ngai witũ amũrathime mũgĩthi na mbere gũthikĩrĩria tabarĩra ĩno Thiririka nĩ ũnjĩkĩte wega ndĩ mũkenu ngumo nogociro gũcokerera Ngai nĩ ũndoreire ibata rĩakwa Ngai ngumo nogociro gũcokerera njĩtagwo Phyllis Buthia na ndĩrathikĩrĩria Thiririka na Kamonde na Wakarĩndĩ thĩinĩ wa Inoro FM. Nima maisha maya ni maritu na no nginya wigananie mathabu ma mbeca ciaku no tigirire ati mathabu mau ni maingirana ningi no nginya utwarithie muturire na mbere ona thengi ya mathina maingi amuto biacara urahura no ni muturire waku urathondeka ikinya gwa ikinya rita riri urabatara murata wa ma niguo faulu muturire-ini waku gutumana kwamukira mbeca utari na stress guprocessero mbeca ciaku na ihenya no save mbeca ciaku handu hagitire Faulu Bank tufaulu leo SMS kiugo faulu kuri 22506 ni hidari ya Thiririka ni weu tukinyithetie hafafa nitwagweta Ebeneza amokera gatho kuma ngoro-ini kuona nitutwaranite wega nitwakwihokera rucio rwitu njitagwo Grace Mwai na urathikiriria Thiririka na Wakarĩndĩ na Kamonde thiini wa Inoro FM. Yeni mugate ongiria na cai urie na iria urie na nyama na mboga uyu ni mugate wa Asili Bread chagua asili chagua afya bora nyitandra nani o rucini tukihagaria mitambo-ini ya Inoro FM gutaririe wega wa mugate wa Asili Bread Wakarĩndĩ wa David na Simon Kamonde tugithiririka Thiririka ni wira o tugithiririkaga matatu-ini no mthiriri thoko-ini no mthiriri jeshi ya nduthi no mthiriri o haria hothe wathie no mwago wa Thiririka Wakarĩndĩ wa David na Simon Kamonde tugithiririka Kwabata irema nyone uthio waku na kuria kuri kugegocaria ariria ngoro ino yakwa nĩ kwĩrireirie we
Nokia weru-inĩ ũyũ rĩgĩkũ nĩ ũĩ Tiwenga hingi nowe ngocaga mũthamaki Ngore no yakwa kĩhurũko Rĩu ngũkwĩhoka o ta mwana Nduĩke rũkenge moko-inĩ maku Njokia wendo-inĩ cio witũ wa kĩambĩrĩria Iria ndakwendaga o ta mwana we Ngai Na ngakwĩhoka itegũthangania Ũigire nĩũkandua matigari Ona kũrĩ gĩko na magigi Ona thia ina mĩothi kwagire wĩhokeku Ũigire ndũkeagĩra mũkwĩhoki tehereria Erithia na mawĩra madagoni muonokia Ninĩra thuti ũyũ wa irio cia ngoma nĩ kĩrumi Kwambia na roho karĩkia na mwĩrĩ Rĩu ngũkwĩhoka o ta mwana Nduĩke rũkenge moko-inĩ maku Njokia wendo-inĩ cio witũ wa kĩambĩrĩria Iria ndakwendaga o ta mwana we Jehova Na ngakwĩhoka itegũthangania Dhahabu na fedha itinyotora Rĩtwa inene na ngumo itienguna Warie wa mĩgũnda na buroti cia Nairobi Tirahe thayũ rĩa ndĩciragia ndagĩa nacio Nĩkahe thayũ na kĩhurũko ci thahabu Tikeherie ngoro ĩno harĩ we Nĩndagithia ũmenyo wakwa kĩene Ndanyarara ũgĩ ũyũ na ũmenyo Ndacinda mĩhianano kwĩrahagĩre o wetu Mũkwĩhoki ũmũtongagia ngoro ũkarĩhu Ũgĩe gĩikaro ngoro-inĩ yakwa makũmbĩ Mangoro yakwa kawe ikare kuo Rĩu ngũkwĩhoka o ta mwana Nduĩke rũkenge moko-inĩ maku Wetahota Njokia wendo-inĩ cio witũ wa kĩambĩrĩria Mũthamaki Iria ndakwendaga o ta mwana Twarane nawe Ngakwĩhoka itegũthangania Kĩama kĩranjĩtire mũcemanio Wa Karĩndĩ wa Ndeithi na Simon Kamonde tũgĩthĩrĩrĩka Matatu-inĩ no mthiriri Thoko-inĩ no mthiriri Jeshi-inĩ no mthiriri O harĩa hothe wathiĩ no mwago wa thĩrĩrĩka Kwambata irĩma nyone ũthiũ waku Na kũrĩa kũriku ngĩgũcaria Arĩria ngoro ĩno yakwa nĩ kwĩrirĩirie we Nokia weru-inĩ ũyũ rĩgĩkũ nĩ ũĩ Tiwenga hingi nowe ngocaga mũthamaki Ngore no yakwa kĩhurũko Rĩu ngũkwĩhoka o ta mwana Nduĩke rũkenge moko-inĩ
kwĩhoka itegũthangania ũigire nĩ ũkandua matigari ona kũrĩ gĩko na magigi ona thĩ na mĩathi kwagĩre wĩhokeku ũigire ndũkeagĩra mũkwĩhoki tehereria erithia na mawĩra madagoni muonokia ninĩra thuti ũyũ wa irio cia ngoma nĩ kĩrumi kwambia na roho karĩkia na mwĩrĩ rĩungu kwĩhoka ota mwana twĩke rũkenge moko-inĩ maku njokia wendo-inĩ cio witũ wa kĩambĩrĩria inyanda kwendaga ota mwana we Jehova na kwĩhoka itegũthangania dhahabu na fedha itinyotora rĩtwa inene na ngumo itienguna warie wa mĩgũnda na buroti cia Nairobi tirahe thayũ rĩa ndeciragia ndagĩa nacio nikahe thayũ na kĩhurũko ci thahabu tikeherie ngoro ĩno harĩ we nĩndagithia ũmenyo wakwa kĩene ndanyarara ũgĩ ũyũ na ũmenyo ndacinda mĩhianano kwĩrahagĩre o wetu mũkwĩhoki ũmũtongagia ngoro ũkarĩhu ũgĩe gĩikaro ngoro-inĩ yakwa makũmbĩ mangoro yakwa kawe ikare kuo viungo kwĩhoka ota mwana twĩke rũkenge moko-inĩ maku wetahota njokia wendo-inĩ cio witũ wa kĩambĩrĩria ũthamaki nyanda kwendaga ota mwana twarane nawe kwĩhoka itegũthangania kĩama kĩranjĩtire mũcemanio ndariaca Jesũ ngĩrwo icio no ng'ano iria twaganagĩrwo nĩ mũthongo wa tene akienda tĩri wa mũgĩkũyũ mĩgũnda tũcokerio tũkĩmĩtua Ngai menyerera kĩwenda kwĩ Ngai nĩ mũhianano viungo kwĩhoka ota mwana twĩke rũkenge moko-inĩ maku njokia wendo-inĩ cio witũ wa kĩambĩrĩria nyanda kwendaga ota mwana we Jehova kwĩhoka itegũthangania wenda gũtwarana nawe ũkaũhonie ngoro ici nĩ hũthũ nyota ĩno ya kũihũria makũmbĩ nĩ kuona thĩno ĩrĩ thaka ta tũgũtũra kuo nginya tũkariganĩrwo nĩwe ici ngoro kahana mĩhuko mĩtũrĩku tiganagĩra ndeithia gũtara matukũ makwa
Yesu witwa jetiria sayake weitabe Kimuria kaisa yutanago Kenya Akiuga nonginya honiaguna maithe matene Marakara metagia thakame uingai Tuhonokio koboine wa ngomi Migiro Nairumisha ndero tuthamakire Ukwehoka otamwana Uthamakire koro yako Wikero kenge moko-ine maku Mwathani Jokiawe doine sio witu wakiambiriria Jesu Yanda kwendaga otamwana Mutu wiriri Ngakwihoka itegudhangania Etagwo Reverend Paul Moi rotagwo nĩ ngũkwĩhoka thaa inya mũthikĩrĩrie ke hata wega na ndagĩka 46 ũrĩ mũcio tuginotana Inooro FM arĩa hothe ũrĩ. How are you? Good morning to you. We mwega wa mathaa mwathani agocwo tũmũkumie Yesu Kristo kwanyu kũhana atĩa nĩ ũrairie mwaki kwĩna baridi kana kwĩhũkĩte nĩ ũrokire kũmatha aichinago nĩ ithayo ici na ko twasimatha tũcione irũmie moko nake Ngai atũthiĩ gũciramata. Karibu sana. Ũmũthĩ nĩ tarĩki 7 mweri wa 7 mwaka nĩ wa 2026 aingĩ mawĩtaga saba na karibu sana. Rĩu kuma haha nginya thaa 7 nĩ gĩthaa gĩathĩrĩrĩka arĩ mathaa 3 ma kũmatha gũthũkũma gũtukũra wĩra ĩra mũrata ta gĩthaa kĩrĩa wendete gĩthaa kĩa mũthũkũmi gĩthaa kĩa ciorokaga gwĩtũma rũcinĩ ũcio wĩra-inĩ wake ũcio arĩ hĩndĩ erekeire ũcio rĩngĩ mũciĩ kũrĩa gũthiaga nĩ kũhingirwo. Gĩkĩ nĩ gĩthaa gitũ ithuothe tugaga bata nĩ indo irũmie moko na to ũguo tu ciakorire wacio mũgũnda na kagũrũ karĩime gakĩrĩte ke mũhu. Karibu sana. Gĩthaa-inĩ gĩkĩ gĩathĩrĩrĩka atugaga wĩra nĩ wĩra gũtirĩ wĩra akawĩra na kĩwĩra bata nĩ kũnunga gĩtũngũrũ bata nĩ ciringi irũmie moko. Karibu sana harĩa hothe ũrĩ mũndũ wĩ thoko-inĩ mũndũ wĩ gatuka-inĩ mũndũ wĩ handũ bucĩrĩ-inĩ wĩ mũkawa-inĩ we ndereba wa matatũ ũthiaga na Uber ũthiaga na taxi ũthiaga na mbathi ũthiaga na kĩrori. Karibu sana. Gĩkĩ nĩ gĩthaa gitũ. Ũcio ũthiaga na nduthi ũcio wĩna tuktuk ũcio kuaga na ngari ya ng'ombe ngari ya bunda. Karibu sana. Ũcio nginya wĩna mbege. Gĩkĩ nĩ gĩthaa gitũ. Ũcio wĩ makome kana mĩako-inĩ nĩ bundika nĩ mũndũ wa moko. Ũcio wĩ mũgũnda nĩ hĩndĩ ararĩma. Ũcio wĩ kiugo-inĩ nĩ hĩndĩ arahang'ĩra ng'ombe ciake. Ũcio aramenya nĩ arokire gwĩtũma. Gĩkĩ nĩ gĩthaa gitũ. Good morning Kenya na kũraya na Kenya. Na tu live on Facebook page itu ĩtagwo Inooro FM, tu live YouTube Inooro FM, tu live X na TikTok koguo the Inooro FM to ũguo tu. Ũngĩthiĩ mwena wa SMS 22989 na nĩ ũgũtuona. Reke tũmenye we kũrĩa ũrĩ kũhana atĩa. Reke tũmenye we kana kũrĩa ũrĩa andũ nĩ marokete wĩra kana gwĩ thayũ. Reke tũmenye current situation ya harĩa gũikarĩte aikorwo wĩ mũciĩ na rĩngĩ nĩ ũthiaga wĩra twĩre wagĩte gũthiĩ nĩkĩ aikorwo nĩ ũkinyĩte wĩra-inĩ wĩ taũni ici nene tũmenyithie kũrĩa ũrĩ kana gwĩ thayũ. Twandĩkĩre gwa 22989 muthenya mweru kirathimo kieru gitumi kĩiganu gĩa kwĩra Ngai nĩ thengio. Tuga wakĩra rũcinĩ wakora wĩna hinya wa kumagara ona kũrangithia magũrũ maku thĩ ĩraga Ngai nĩ thengio. Ndũkoragwo ũrĩ ũndũ wa kawaida ti kwagĩrĩra sawa mathaa ona ti gũthinga. Tuga nĩ thana tukiwa Jehova na iria atũrokagĩria o rũcinĩ na nĩkĩo twokĩra tũmwĩraga nĩ thengio. Tũcoke tũhoe favor ya Ngai guoko gwake gũtindanie na ithuĩ kũu tũrokire. Tutikainũke moko matheri. Ũcio wĩna kawĩra gake kana nĩ kanini kana nĩ kĩnene reke gwaku kũnunge gĩtũngũrũ manyũmba manene reke twake makari manene reke tũgũre. Tũcoke tũrathimwo na mĩciĩ uga amen. Ũrĩa ũkwenda mũtumia nĩ agĩe mũtumia mwega. Ũcio ũkwenda mũthuri nyarathimwo na mũthuri mwega. Ũcio ũracania mwana nĩ anengerwo me mahatha mĩciĩ yagĩre kũgĩa thayũ. Gĩtagwo gĩthaa kĩa mũcerere.
Gatoine rwimbo ruru gifungo kigima na rumuthikireria tokoina rungu rwa metha na togwo tu tukina gifungo kigima riu ni guthuna shati ni kurika wira-ini ati moko metha-ini wa Inoro ni keke Inoro sorry kejokere hau moko me wira-ini matumakoro metha-ini wa Inoro. Good morning. Kwabata irema nyone uthio waku na kuria kuri kugegocaria ariria ngoro ino yakwa nĩ kwĩrireirie we ũnokia werũ-inĩ ũyũ rĩ gĩkuũ nĩ ũĩ ndiũĩ Ngai ingĩ nowe ngocaga mũthamaki ngoro ĩno yakwa kĩhurũko rĩu ngũkwĩhoka o ta mwana nduĩke rũkenge moko-inĩ maku njokia wendo-inĩ cio witũ wa kĩambĩrĩria iria ndakwendaga o ta mwana we Ngai na ngakwĩhoka itegũthangania ũigire nĩ ũkandua matigari ona kũrĩ gĩko na magigi ona thia ina mĩothi kwagĩre wĩhokeku ũigire ndũkeagĩra mũkwĩhoki tehereria erithia na mawĩra madagoni muonokia ninĩra thuti ũyũ wa irio cia ngoma nĩ kĩrumi kwambia na roho karĩkia na mwĩrĩ rĩu ngũkwĩhoka o ta mwana nduĩke rũkenge moko-inĩ maku njokia wendo-inĩ cio witũ wa kĩambĩrĩria iria ndakwendaga o ta mwana we Jehova na ngakwĩhoka itegũthangania Baza riu tuhana uguo muthikiriria twetiare kumatha tuhana uguo muthikiriria riu reke indo irumie moko. Good morning once again. Ajitagwo wa Karindi kana kihiki wa Karindi ni wa Deithi ni baba nie ndi mwega muthikiriria kendo ngamenyererwo na ngareithio ni mũrithime ga Yesu Kristo ndoka tumathe ndoka tuthukome reke rwĩmbo rwagĩre maigwe reke njigue we umesikia reke ndikire he nyĩmbo ciĩho mũndũ aiguaga oro ũguo rĩu nĩ rwanguo ũkaigua ta mwĩna Ngai hakwa rĩu nĩ rwanguo like inakupeleka tu zone nyingine ũkaigua no wĩitũrũre nginya tongĩrĩra rĩu nĩ nyĩmbo imwe ta ici rũrũ nĩ rwanguo rũrũ nĩ rũnguaga atĩ he kĩama kĩranjĩtire mũcemanio ndaria cia Jesũ ngĩrũ icio no ng'ano iria twaganagĩrwo nĩ mũthũngũ wa tene akĩenda kĩ akĩenda tĩri witũ twanengerwo tũkĩmĩtua kĩ tũkĩmĩtua ngombo ĩĩ augaga ũkohonie ngoro ici nĩ hũthũ nyota ĩno ya kũihũria makũmbĩ nĩ kuona thĩ ĩno ĩrĩ nene kana ĩrĩ njega ta tũgũtũra tũkariganĩrwo nĩ we haha hangĩ haha nĩ ha bata mũno haha cũcũ witũ anjĩtirie cai akĩwĩita thĩ ngĩmũria witũ nĩ itaga cai no witũ ndaitaga atĩ tondũ nĩ arahe ngomi ũrugĩte ndubia ndangĩanyuire cũcũ witũ anjĩtirie cai akĩwĩita thĩ ngĩmũria kaĩ cai ũtanagũkenia akiuga no nginya wonia guna maithe matene marakara metagia thakame ui Ngai tuho
ũhonokio kombo-inĩ wa ngomi mĩgiro na irumi cia ndĩro tũthamakĩre ũkwĩhoka ota mwana ũthamakĩre ngoro yakwa wĩke rũkenge moko-inĩ maku mwathani njokia wendo-inĩ cio witũ wakĩambĩrĩria Jesu yanda kwendaga ota mwana mũndũ wĩriri ngakwĩhoka itegũthangania. Ati cucu wanyu nĩtaga caithi Cucu witũ Cucu waigua hana iguaga tarĩ cucu wanyu njiguaga tarĩ cucu witũ ũyũ onete no cucu wanyu ndaitagĩra nĩ ũndũ wa ngomi aca ndaitaga nĩ ũndũ wa ngomi yaca cucu witũ rĩ nĩ tũikaraga rĩu hamwe twarugaga nĩ twamũtwaragĩra na rĩu kũngĩathire kwage cukari rĩ nĩ tũgũkĩnyua ndubia ithuothe twamũtwarĩra hendi my sister amũtwarĩire cai twamũtwaragĩra na kajagi na tondũ nĩ mũkũrũ rĩ nĩ akundaga ona kajagi o kau nĩ atindaga agĩkĩra gĩkombe tondũ nĩ wake hendi atwarĩirwo nĩ Wairimũ witũ cai agĩkunda o akĩhũra Wairimũ naguo cai maitho ndingĩnyua ndubia ni ndangĩanyuire ndubia nĩguo menye nĩ maũndũ marĩa wonaga rĩrĩ mũndũ ndarĩ na ũhoti no bado he maũndũ atangĩka nago maskini jauri mwĩtĩi ndingĩta ndangĩanyuire ndubia kaba nyue maĩ na ndubia ndauma o nginya mauga matingĩrĩa irio itarĩ nyama pio na ndarĩ rĩu witũ ndangĩanyuire ndubia rĩu witũ awoya rĩu tũngĩamenyire na ningĩ wa gũtwara ndubia ningĩ nĩ ũru mũrenda ngue wamũtwarĩra ndubia akunda kaũgambia nginya ũgeciria kawĩna ndimũ kawĩna biribiri tondũ athũkagia nginya thura akaigua magigi hena mĩaka ĩkinyaga mwĩrĩ ũgetia gacukari na ti ithwiti cucu witũ nĩ mũrĩ ithwiti bas Gai tũkeki twa cukari tũkeki twa cukari athiĩ handũ athiaga ande mwendete cucu witũ athiĩ nduka ya Johana kweri hau kambia akauga arenda tamu so itũ nĩ athiaga akauga enderio tamu kaneo tamu andũ mĩaka twĩho ona gwitũ gĩcagi ũngĩthiĩ ũkora cucu ũgĩthiĩ Nyando mũthiĩre nĩ tũnyamũ tũkeki tũu tũcama ĩgacoda endaga gacitoni augaga na karĩa gatangauzi gatigakĩhutio ruzu gaconda nĩ ũkĩũĩ no karĩa gatangauzi munyue macio mangĩ mothe no kau gatangauzi tandigĩra harĩa ndiro na no anyue nginya akue manyua nyingĩ no mathimeire kau gatangauzi ndo ikahanaga tarĩ ndawa kororo kau nginya homa mavante macio manyu no cukari mũtheri mavante macio manyu no mũnyue no gatangauzi kau gakwa ndigĩrwo harĩa ndiro kwanza ona gatiendaga keki ndigĩra tũcuba twĩrĩ ini nĩkũnyua twerĩ mũkĩkĩhĩtanĩria no mũhĩtanĩria gatangauzi nĩ gagĩcira gaka kangĩ getagwo thuburaiti kĩrehe thuburaiti magaithĩke mũno ndũmendete mũno njara thuburaiti manyua kĩrĩa kĩho bata kĩna cama kwenda nyama ũtangĩgĩthiĩ kuona cũcũ ũtarĩ nyama kaba wage maũndũ maya mangĩ no nyama ndũgatige na ti magego enamo aca mena magego akwa erĩ tarĩu ũgĩthiĩ gwa cũcũ kaheti rĩ no nginya tũkĩre handũ akao karatina ũmũgũrĩre gakũrwe gacoma gacoma ũkinya gagũkwĩrũtie ndĩrakĩmenya wagĩũka no nginya ũgĩũka na gakũrwe ruzu akorwo ndũrĩ rĩ no ngarigwo wakĩgĩra kĩ kũrwe ndakũrwe igakona ingĩaga magego kaba munye
na wanyu nĩ mahũthagĩra mbia ciao eni cucuria kũnyatunya kĩra gĩkĩngĩ tũkĩthiĩ kũmũcerera witũ rĩ witũ acioherera akoragwo mũharu throughout akoragwo mũharu throughout Jose witũ aikara atĩra atĩrĩrĩ twĩraga niĩ akandutĩra 100 niĩ rĩu ona ingĩhurwo rithathi kana njũragwo niĩ no manjũ athiĩ ũndere cukari kuota na ũndere cĩnji niĩ itiga 100 rĩrĩ ingĩhũrwo rithathi na rĩu tondũ nĩ mũkũrũ nĩ akũriganĩrwo agakũrutĩra mangĩ merĩ akaruta mangĩ merĩ akwa athiĩ ũndere kamũcere na rĩu rĩkĩ ngwĩre kũngĩtuĩka ũrĩa ũtarĩ ciringi rĩu arathwo niĩ nĩ mwande niĩ nĩ ndathira nĩ ndoragwo naikara na mbia wega nacio cwa mũrata wakwa twathiaga gũcera nake na gũkũ Mathare North ũcio nĩ warĩ na mũtugo ũcio rĩu akinyaga mathaa ma thinacara kona kwĩa kwĩgũtuka akakiuga na mwanya gũkũ ndiũĩ na mũkĩmenya gũkũ ndiũĩ nĩkĩ kĩrarĩo mwĩbange rĩu inyuĩ nĩ inyuĩ airĩtu mwĩna meguca ndũraringithia mũkirete ũcio cũcoera kuga mwĩke atĩa mũgũre capa ndarĩ kĩndũ tondũ megutha maitũ marauma haha nĩ mebi mũhuko aya enda kuga no tũhang'anie na acuri kũrĩ ĩyo amũthiĩ mamenya mũkaya na njĩri na kũu tũrĩe ciakinya thaa 3 rĩ ona tũtiraringithia rĩ athirwo akahingũra karuta merĩ oiga na mũkĩmenya gĩa kũrĩa rũciũ gũtirĩ ningĩ rũciũ akaruta mangĩ wega no menye arĩ randirodi ĩni itũ nĩ mendagia indo cũcũ wothe mĩtambo-inĩ twanyu itũ nĩ mendagia cũcũ itũ nginya mũthĩ nĩ arĩmaga nĩo ndarĩ kĩndũ oe sawa no ndarĩ ona ũngĩmwĩtia kĩndũ ndarĩ na nĩ mũrĩmi piũ piũ kũrĩma athia na ti kũrĩma ũguo agakombora mĩgũnda mĩingĩ akarĩma na akagetha no ndarĩ ona kĩ no nĩ rĩrĩ nĩ njie kinya ũmenya ona ithuĩ twakũra nĩguo tũgatuĩka ngati karĩndĩ marĩraga kuma rũcinĩ mambagia rũcinĩ ndirĩ kĩndũ ranji ndĩramona nginya matetetio nĩ menji explainaga niĩ thũkĩirwo nĩ indo ndirĩ onaka ona ngenjetio na ciringi nyingĩ rĩu kuma rũcinĩ ranji nginya hwainĩ matũraga matarĩ ambageria gũtara nginya mĩrimũ niĩ mahĩndĩ mega njagĩte nginya cia thibitarĩ athikĩrĩria kĩndũ maninga nĩgũtira maitho makwa na igũrũ kũrĩ we mũheani wa muoyo wewe kũrĩa riũa riumaga na thegerera gĩtĩ gĩaku twaranĩrie ihoya rĩrĩ Ngai ndakũhoya wĩtĩkĩre na marĩhi gũkinyĩre atũheire rĩrĩa tũgagũkaĩra itherĩtie Ngai nĩũgatwĩtĩka ihoya rĩrĩ Ngai ndakũhoya wĩtĩkĩre na marĩhi gũkinyĩre atũheire rĩrĩa tũgagũkaĩra itherĩtie Ngai nĩũgatwĩtĩka nĩma maũndũ nĩ maingĩ niĩ ngeragĩra maingĩ mamo magatihia ngoro yakwa harĩ maithori makambia gũitĩka ngahorera njetereire kiugerera gĩtĩ gĩa
twaranirie ihoya rĩrĩ Ngai ndakuhoya wĩtĩkĩre na marĩhi gũkinyĩre atũheire rĩrĩa tũgagũkaĩra itheretie Ngai nĩũgatwĩtĩka ihoya rĩrĩ Ngai ndakuhoya wĩtĩkĩre na marĩhi gũkinyĩre atũheire rĩrĩa tũgagũkaĩra itheretie Ngai nĩũgatwĩtĩka nĩma maũndũ nĩ maingĩ niĩ ngeragĩra maingĩ mamo magatihia ngoro yakwa na rĩmwe maithori makambia gũitĩka ngahorera njetereire kiugo gĩaku ihoya rĩrĩ Ngai ndakuhoya wĩtĩkĩre na marĩhi gũkinyĩre atũheire rĩrĩa tũgagũkaĩra itheretie Ngai nĩũgatwĩtĩka ihoya rĩrĩ Ngai ndakuhoya wĩtĩkĩre na marĩhi gũkinyĩre atũheire rĩrĩa tũgagũkaĩra itheretie Ngai nĩũgatwĩtĩka gũtirĩ kiugo na kĩmwe we wanario igagũcokerera o ũguo tũhũ kiugo gĩaku nĩkĩo kĩnduĩte ũndarie na ũndũ wa kiugo tũhingĩrie ciĩranĩro ihoya rĩrĩ Ngai ndakuhoya wĩtĩkĩre na marĩhi gũkinyĩre atũheire rĩrĩa tũgagũkaĩra itheretie Ngai nĩũgatwĩtĩka ihoya rĩrĩ Ngai ndakuhoya wĩtĩkĩre na marĩhi gũkinyĩre atũheire rĩrĩa tũgagũkaĩra itheretie Ngai nĩũgatwĩtĩka Thank you so much. Etagwo PJ Congo. Rwĩtagwo ihoya rũrũ rwakenia andũ aingĩ sana. Tunasemeza nyingĩ mũno kũrĩa kwa 22989 na tunasemeza nyingĩ mũno nginya mwena wa Facebook. Konyo kinyete mwena ũcio ntuko tukinyetia SMS icio thutha wa kahinda gatarĩ kũraya. No nĩ wageithio sana nĩ mũcina wa Qmist. Nĩ ndageithĩka sana chairman. Umesalimiwa na mũcina wa Qmist wote. Chairman mwenyewe. Nĩ ndageithĩka sana. Nĩ wageithio nĩ mũthuri ũngĩ wĩtagwo engineer Gigi Wambogo. Nĩ ndageithĩka sana. Na engineer Gigi Wambogo atukaithirie brother yake a former MP Mathioya Clement kana captain. Nĩ kũrĩ family ndathime. Nĩ kũrĩ family cikarĩte wega. Yes. Ati mũndũ ũyũ agakorwo ati brother yake nĩ MP. Ũyũ ngeza senior engineer. Akayo ngeza that boy nĩ ndagĩtarĩ. Baba wao rĩ, wakora ari mũndũ mũnene o thirikari-inĩ. Wakora family ĩyo nĩ akora fourth born nĩ wakiri. Rĩ mũndũ ũrĩa ũkoragwo itaikarĩte wega rĩ, kwa nĩandĩkithirio wa borithi. Ũgakana nĩ mũjeci mũnene, nena rank. Wakora ena rank watu ũcio nĩ mũikaru wega, ati ũcio nĩ metana mũcemanio mamenyo mekũmũnyitĩrĩra. Yes. Family njikaru. Ĩni. Na rĩu nĩ kũrĩ? Rĩu nĩ kũrĩ gwitũ. Tũrĩ ngano. Tũrĩ rũgano rwaku rwa gũka gũkũ. Nĩ tũrakinyire ira.
Kaino agatua itu teo. Ndagika ici 10 itigarite ri. Ito turi rugano rwaku. Rwakuma wakinya guku. Na woka wakora wakarindi. Itiguo. Njikire ngano. Kati cio. No cio no njega. No cio. Ni horo cio wahutia muno. Wahutio niki? Wa family icio njikaru wega ngarigo icio katwarogirwo no. Wa imagine we family ena engineer, ena ndagitari, ena wakiri, ena mubunge. No nani ndete yako gwito niko no ndete yako nani ria ndari mwarimu. Nyira we na nginya captain so nikuga ena ati ni kuri family ingenda gukinyira president mahuri thimu rucini. Mamoni. Ni kuri family maboyi ikarite handu. Ati mangienda kuonana na mubunge wao. Okay, ati mangibatara milioni 1. Matingitida makihura thimu. Mami wao iria mamuonaga nacio no arute. Iria mundu athiaga kuona mamu wao nacio. Ni ati twathii kuona mukuru. Ati mami angi taru tuge mami ni agiaka emergency. Uge ya milioni. Tumwire nduri nacio, ndi nacio haha ano arute. Ndira cio. Ari ni kuri. Kirigire ni githina muci muno muci. Kirigire. Igire. Girigire. Wakinya hurira wa mburi aikie meri ubwo ni aikie 70 iria nacio na ni ndute ciakwa ni tone ni muikaru wega ndute ngiri ino ingi no irehe githina muno igikoneka ngiri ino ingi yakeri. Ici ni ng'ano cia Simon Kamonde. Kaini iruaga mahoya na nĩ acenjagia ng'ano ndũkana make. Tũrakinyetie kũira wa karĩte. Tũrakinyĩte rĩrĩ tũraroraga ũrĩa wokire kwa Inoro, ũrĩa wetwo, ũrĩa waingĩra ka Super Metro na ũrĩa wararĩire the previous night na rũcinĩ ndwarĩte kĩndũ, nĩ watũmirwo mabathi, nĩ woka harĩa gate-inĩ werwo nĩ George kakwa Kayaba wetana nginya ĩno ĩkũgaga na ngorothu, wacoka rĩu werwo nĩ Jeff akũnyita guoko haha rĩu kuma hau niho tũrĩ thaa ici. Ngĩũka ngĩkora rĩu kĩhiki. Wathiĩ kwĩ Jeff akwĩrĩre atĩa? Twambĩrĩrie hau. Ndathie ko Jeff agĩũkira tũtengenete nginya mũrango-inĩ atakĩrĩ ũndũ twaririe ekũria kana nĩ ũĩ ũhoro wa ciugo icio no cio ahũthĩrire. Nĩ ndĩ maũndũ ma kwaria radio-inĩ ngĩmwĩra ngĩona mũrango wahingũrũku ikarĩra harĩa ruta wĩra na mũtumia ũcio anjĩrire mũtumia ũcio tũrute wĩra ngĩkora ma ũrurumĩte gũkũ warurumĩte na rĩu mũthikĩrĩria nĩ ihinda rĩa therereka na rĩu nĩ gũthiĩ ngĩrigwo ũyũ Ngai ngĩona mamuhiki gũthakara ahana mweri ũtukũ na rĩu nĩ niĩ ũyũ na Jeff nĩ anjeherera ũyũ ona nĩ ekũndora wega ũyũ rĩu nĩkĩo wonire atĩ mũthenya wa mbere ndarutagĩra wĩra haha ndigakũnungĩrĩre nona ithuĩ nĩ ndakipire distance tondũ gati-shirt ti gatheru na tũratũ ndiarĩ thogithi by the way ndageririe gũcaria thogithi tondũ ndarĩ na PM ngĩona thogithi ĩmwe ndonire thogithi ĩmwe ngĩona ndikũmĩke ngĩona njũke ũguo na tũratũ tũrĩa ndokĩte natuo twarĩ tũtarũku na thĩ ũguo ndoka ngĩra Ngai Mwathani nĩ kwa Jeff ndathiĩ kũrĩa rĩ mũndũ akĩingĩra kwa Jeff nĩ arutaga iratũ rĩu ndera baba niĩ kũrĩa okorwo nĩ ngũruta iratũ kũrĩa ndathiĩ wĩra ũcio ndikwenda ndarĩte Ngai ndũkanareke njonoke thũ ciakwa itikangenerere angĩũka gũkũ ngĩkora andũ mena iratũ ngĩgĩa hinya mwerũ ngiuga wow ngĩingĩra ngĩgũkora ndagũkora rĩ ngĩona ũyũ mani nĩ ekũnjĩtĩkĩra wajiguĩte Ariama Kamonde itakuiguĩte basi ndakuiguĩte ndakuonaga ndakuonaga thimũ-inĩ yakwa mũkĩruta wĩra na Kizangra akĩhenjo piũ no rĩu ndakuona gũkũ ndiamenya nĩ ũkire gũkũ o ndamenyaga ndaumire kũrĩa no ndona tarĩ ũrĩa mũndũ ona andũ mahanaine rĩu ndoka rĩ thĩna ndwakĩrĩ kũruta wĩra tondũ nĩ wakĩnyamũkĩrire no gĩkeni gaidi twauma haha rĩ niĩ twaruta wĩra ithaa rĩu rĩmwe na nĩ ngũrĩte rĩ twauma haha rĩu hakiri cikĩhũra ndirĩ kĩndũ ningĩ gĩa gũthiĩ kũrĩa hwaĩ-inĩ ndona rĩu ndambĩ twĩ haha tũkĩruta wĩra ndakenete tondũ ona hata tũtekũinũka tũkũrĩa gũkũ abu niĩ hakiri ciakwa ciahũraga gũkũ nĩ kũrugagwo rĩu ngĩmenya atĩrĩrĩ ngũrĩa
nginya cia sapade pio twainũka rĩ ndainũka rĩ no sawa tondũ ndatigĩte igana rĩa kũinũka ngĩona twauma tũrathiĩ kitchen ndenda tũthiĩ dining tũcabwo mapresenta maheo irio Toge presenter ndona rĩu tũthiĩ kũrĩa gwa kũrĩa tũrĩa mapresenta tone mapresentari maheo na ndahũtĩte ti wana ngima ngai tũkĩona nĩ woya kabagi mandathi mũgwanja nĩ mathirĩte nda mothe nĩwe marĩ ndanyitithanĩtie rĩu mau mũgwanja rĩ no marĩ sapeo yahĩtũkĩte rĩu rĩ tũkiuma rĩu ngĩona nĩ woya kabagi ngai rĩrĩa ndonire nĩ wathiĩ gate-inĩ rĩ ngai kĩrĩo anitonga matiendaga kũrĩa cia gũkũ na matua nginya niĩ ndirenda tũgĩthiĩ harĩa nja ngĩona waingĩra harĩa alfajiri ũkĩnjĩra tũrĩe magũingĩthiĩ na hau kĩoro ngĩra mwathani ũrogocwo ndĩrona nĩendaga kwĩrĩa ndathi kahinda madathire ngĩturia maru kĩoro ngira mwathani ũrogocwo o kĩrĩa gĩgũka nĩ ngwamũkĩra kana nĩ ngima theri kana nĩ kĩ baba nĩ ngũcokia ngatho indo nĩguo wanjĩtĩirie buffet ya mbere tũgĩthiĩ harĩa kĩnjĩra njagũre kĩrĩa ngwenda ngĩcagũra nĩ ndirikanaga ngĩcagũra mũkimo na ngĩcagũra ĩno ĩngĩ ngũkũ ĩno ĩngĩ nyama ĩno ĩngĩ ko haha ĩtagwo atĩa osubuko na kĩnjĩra njoe cai ya kinya cai na ũngĩũrio kana nĩ ngwenda salad ndanjĩrire salad kirigo salad nĩ ndũngiuga ndirenda salad ngĩreherwo mwarĩ kĩ ngai niĩ ndarĩire ngĩigua wega ũgĩkena ndahũna rĩ hakiri rĩu ningĩ ikĩhũra igana nĩrĩo rĩ mũhuko na haha ndũthiĩ kũndĩhĩtia matano kwambata rĩu ngĩũria rĩu ona gũikũrũka na rĩu nĩ gũikũrũka ngĩmenyaga nĩ gũtembea rĩu ngĩkinya taũni ningĩ nĩ hũtire to ti haha kuma haha gũthiĩ taũni ti haha wakanĩndĩ kuma haha gũthiĩ taũni ti haha rĩu thĩna wakwa wĩ maũndũ merĩ nĩ fair nĩma nĩ wathiaga ũkahe to ta rĩu hĩndĩ ĩyo ndaginũkire no mũthenya ũngĩ nĩ waheire rĩu ndarigagwo atĩrĩrĩ kũrĩa mũciĩ rĩ gũkũrĩa kĩnda ndĩna mũtumia aya mũndũ maya mothe reka wĩna mũtumia ati mũikaru wega onake kawĩra gake rĩ atĩrĩrĩ kawĩra gake rĩ mũkĩrarĩra ndũrarĩra wĩ wika mũrarĩra mũrĩ erĩ nginya mũtumia rĩu rauga hĩndĩ ĩyo ndĩrararĩra rĩtwa rĩhana atĩa ndiragĩthire Inoro ira rĩtwa rĩtiakĩambũrũrũka ni rĩu gũkũ ndirakĩinwo kũ nginya nĩ majirani hĩndĩ ĩyo nogete thinĩte hũtĩte tũrararĩra mũtumia ni pio gũtagĩikarĩte wega gacaruni gake rĩ onake we mwene ngĩmwĩra rĩu nowe njagirwo nona iwe ngĩmwĩra rĩu thiĩ twenjwo ndona ciaku ngĩthiĩ ngĩmwenjithia tũkĩenjwo design ĩmwe icio ciuma ng'ano cia Simon Kamonde ngĩmwenjithia ni tũkĩenjwo design ĩno ngĩmenya atĩ ona gwathitũ harĩ ndithiagaga 200 igana rĩaku na rĩakwa ngĩmenya rĩu haha ukaba tũgĩka nĩ gĩa kũrĩa no saruni ngĩmwĩra rĩu haha rĩ tondũ ithe ndwanyendire nĩ kwenjwo rĩu tũkwenjwo tambe tũcarie indo rĩu ndokaga kanjũria wakarĩte nĩ akũhe kĩndũ ngamwĩra onake mũthĩ nganĩariganĩirwo no he hĩndĩ waririkanirio nĩ Jeff agĩkwĩra atĩ mandaiguire Ngai ningĩ nĩ atũma Jeff mũthenya ũcio ndiarĩ nginya na tia rĩu haha ndathi ya magũrũ ya Nairobi gũthiĩ maĩ Jeff kĩrĩa Utawala ndiarĩ bĩa ngĩigua twatwo kũrĩa kwa Jeff agĩkwĩra atĩrĩrĩ no mũthĩ ũkĩnengere Kamonde 1,000 ngĩhũmũka ũguo Ngai waku ahũthagĩra Jeff tondũ we nĩ wamenyerete kũneaga in fact Jeff augire no menyage kĩrĩa rĩrĩaga no menyage kĩrĩa Kamonde arĩrĩaga no ũrĩa arĩũkaga na kĩrĩa no ũrĩa arĩinũkaga mũthenya ũcio rĩ rĩu nĩ wanete ta ira rĩu ngona ta we wĩna mahakiri ciaku kuga atĩrĩ ndaninĩte na mabiũ na ndaninĩte tondũ
cio sapa ni cio kila kindu ni ndathiaga ngaigua ngari au gatiite ati ni igana ngaigua kuhura ikanga riu tutiite ati ni igana ngaigua ni kiura njira ko tari hakiri rucinyo gatwira riri ritwa ria cenjia ri guguthia ati ni ngakwira bado na tutiete ngano ciaku ndimenya kama mugerite na ukota guko muthenya ria kuhana bara twi guko akarende maundu maria meguko matingithira wakarende no ngai no okire no wakunyitire ogeni na njira njega muno riu tiga wakarende uria wanyitire ogeni na njira tuge tiga wakarende na Jeff hatire ono noro uhige sheshenia ondo ile wito ona mburo kairete inoro noyo era sinamo nakai muge nemutare inoro FM Inoro Roshine Roshine rwega ithaa-inĩ rĩrĩ twarĩkia kũingĩra rĩa thaa ithano nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere gũthikĩrĩria mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inoro FM ngũmenyithie mamwe ma mohoro marĩa marĩ kuo ithaa-inĩ rĩrĩ tũkwambĩrĩria kũrĩa gĩcũa-inĩ na ikundi cia rũrũngani nĩ irĩkĩtie kwĩyumĩria kũrĩa mũciĩ-inĩ wa Mombatha nĩ ũndũ wa kĩririkano kĩa mũthĩ ũyũ wa Sabasaba uria atongoria a ikĩro ngũrani arĩa marĩ mwahũ-inĩ wa mũng'ethanĩro meyumĩririe barabara-inĩ mwaka-inĩ wa 1990 magetia wĩyathi wa ciama nyingĩ na rũrũngani aya mambĩrĩirie na njĩra thayũ ĩndĩ nĩ marateta makiuga borithi nĩ maingĩrĩire na kũmakĩgamia kuma barabara-inĩ iria mekũrongoreirie gũkorwo makĩhũthĩra kuona nĩ marakoretwo maikĩtie ihoya makĩenda gwĩtĩkĩrio kũrũrũngana na njĩra ya thayũ. Rĩu tũthiĩ mwe kwa mwe nginyagia kũrĩa mwena wa Mombatha tũnyitane na mwandĩki witũ Francis Madi tũmenye marĩa maingĩ marahanĩka kuma mwena ũcio. Geithĩka Madi. Thengio na ngatho nyingĩ nĩ ndĩrakũnyita na njĩra njega ndĩ gũkũ mwena wa gĩcũa-inĩ kaunti ĩno ya Mombatha na kũrĩa tũragĩthiĩ na mbere na kũrũmanĩrĩra na mĩrũrũngano ya kĩririkano kĩa mũthĩ wa Sabasaba na gũkũ Mombatha arũrũngani arĩa meyumĩrĩtie nĩ namba nini na magĩtongoretio nĩ ateteri a ihoto cia ũmũndũ arĩa makĩambĩrĩria harĩa kana arĩa makĩambĩrĩirie mĩrũrũngano yao handũ hetagwo Mapembeni nĩguo magĩthiĩ na mbere na gũkĩrũrũngana taũni-inĩ ya Mombatha ona gũtuĩka namba ya arĩa meyumĩrĩtie ti namba nene nĩ namba nini no andũ arĩa makĩrĩ aingĩ mũno nĩ maabitha a borithi arĩa nao makĩyumĩrĩtie na njĩra nene na arĩa maragĩthiĩ makĩrũmanĩrĩire na arũrũngani aya na kwa ihinda rĩrĩ marakĩgerera barabara-inĩ ya Moi Avenue kũrĩa maragĩthiĩ na mbere na kũina nyĩmbo cia kĩririkano na ingĩ ona cirakĩiguĩka nĩ nyĩmbo cia makaya kana mĩnyamarĩko ĩrĩa manakĩgerera hĩndĩ ĩrĩa megũkĩgerera mĩrũrũngano-inĩ ngwenda twaranĩrie na ũmwe wao nĩgetha agĩtwĩre nĩkĩ hihi marakĩririkana mũthenya ũmũthĩ. Kwa majina naitwa Valentine and leo tuko hapa for the Sabasaba March and so far tulianza vizuri. Saizi polisi wanatukazia, hawataki tupite route yenye tulikuwa tumeandika kwa notice na sisi lazima tupitie hapo. Jumbona wanataka kutupeleka route yao, kwani wametupangia kitu uko mbele yenye wanaenda kushika watu venye wamezoea kwa abduct watu wakipeleka kwenye hatujui. Sisi tunataka haki yetu, tumekuja hapa kupigania haki yetu na haki. Hakuna mtu mwenye amededicatiwa kwa constitution kucontrol haki za watu. People are the power and the power belongs to the people. Thengio na ngũgwĩciria nĩ wakĩiguĩra ũcio nĩ ũmwe wa arĩa makĩrĩ mĩrũrũngano-inĩ ĩno akiuga nĩ makĩambĩrĩirie wega na gwa kahinda gaka arakiuga maabitha a borithi nĩ maragĩkorwo makĩhana ta megũkĩingĩrĩra mĩrũrũngano ĩno yao nĩ gũgĩkoretwo na thagathago tondũ njĩra ĩrĩa maabitha a borithi marenda arũrũngani aya mahĩtũkĩre tio arũrũngani aya marakĩenda kũgerera koguo nĩ kũragĩkorwo kwĩna thogo kidogo nĩ ũndũ wa hihi aya borithi gũgĩkorwo makĩrĩ na njĩra ĩrĩa marakĩenda aya magere na aya matirakĩenda gũkĩgerera. Thengio ndirĩ na mangĩ gũcokia mwaro na kũrĩ studio kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha niĩ njĩtagwo Francis Madi. Nĩ ngatho mũno Francis Madi ũrĩ kũu mwena ũcio wa gĩcũa-inĩ tũkiuma kuo tũthiĩ kũrĩa mwena wa Nyandarua na thirikari no ĩrathiĩ na mbere gũtwara iheo kũrĩ mũingĩ wa kũrĩa gĩcigo mbunge gĩa Karaũ
itanya-inĩ rĩa kũhaikia kura mbere ya gĩthurano kĩnini kĩrĩa rĩu gĩtigarĩtie oro thikũ 9 nĩguo gĩkorwo gĩgĩtabanio. Kumagia mĩtũngi ya gas ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩheanwo nĩ maabitha a thirikari kũrĩ mĩciĩ andũ makĩria ma 20,000 hamwe na mĩbango ya ũtambia wa thitima na maĩ, rĩu thirikari nĩ ĩhũgũkĩire ũndũ ũngĩ ũtarĩ wonekana. Na mũthenya wa ũmũthĩ mwandĩki mũkaru ũrĩa ũrũgamĩrĩire rũhonge rwa ũtonga wa maĩ-inĩ Mary Njagi nĩ erĩgĩrĩirwo gũkorwo akĩneana tũtarũ twĩrĩ kũrĩ aikaria kũrĩa gwa Kĩongo mwena wa Karaũ Nyandarua o itanya-inĩ rĩa thirikari kuha mũingĩ wa mwena ũcio maya marahanĩka rĩrĩ na watongoria a kĩndini morĩtie mũingĩ ũcio gũthiĩ na mbere kũiga thayũ tũrĩa tũramenyithio nĩ Peter Mwangi. Kanjũ ĩno ya makanitha kuma Nyandarua ĩtũnganĩte kanitha-inĩ wa JEC Tumaini gũtabania mahoya ma hamwe rĩrĩ mũingĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Ol-Karaũ ũtanyĩtwo kũgwa irebe-inĩ gũcagũra mũmbunge wao mwerũ mũthenya wa Aramithi kiumia gĩũkĩte. Mahoya maya nĩ makũhoya thayũ na ũiguano kũrĩ atongoria a kanjũ ĩno mahinyĩrĩirie mũingĩ wa mwena ũyũ kũhĩmbĩria. Kĩrĩa tũrenda kũria mũingĩ wa constituency ĩno nĩ tũgĩe na ũndũ wa kũiga thayũ, tũgĩe na ũndũ wa kwendana, nĩ tondũ thutha wa mweri 16 ithuĩ tũgatigwo tũrĩ o gũkũ, koguo nĩ tũrathiĩ harĩa hothe tũrathiĩ tũkera andũ magĩe na ũndũ wa gũtĩana, magĩe na ũndũ wa kwendana, na wateti arĩa marũgamĩte itĩ nĩ kĩhoto kĩa gũkorwo makĩrũgama, no tũmorie matĩe andũ a constituency ĩno, na makĩria harĩa hothe magũkorwo magĩthiĩ gwĩka kambĩni ihinda inini rĩtigarĩte, magĩe na ũndũ wa gũtĩana, magĩe na ũndũ wa kũiga thayũ, na makĩria mamenyerere rũrĩmĩ rwao. Twĩ gũkũ Tumaini mũthenya wa ũmũthĩ kũhoya Ngai, tondũ nĩ tũĩ Ngai nĩwe ũngĩtũma maũndũ magĩrĩre, thayũ ũgĩe bũrũri, Ngai nĩwe ũngĩtũhe mũtongoria ũrĩa wagĩrĩire. Twĩ gũkũ na maya timo mahoya ma mbere nĩtũkoretwo tũkĩhoya na nĩtuonete Ngai agĩka wega. Makĩaria keheri-inĩ ka mahoya maya, mũthikabu mũnene Josam Kariuki marĩ na angĩ maugĩte kuona nĩ gũkoretwo na ũthũkangia wa ibandĩko cia kambĩini harĩ bata wa mũingĩ ndũgetĩkĩre kũingĩrio mũtondo-inĩ ũyũ wa gũthoga thayũ. Ta kanitha nĩ tũiguĩte kũrĩ andũ mokĩte thĩinĩ wa constitution ĩno maretwo goons, no twende kũria kũngĩkorwo he mũndũ ũtarĩ wa constituency ĩno arĩa hihi mangĩkorwo magĩũka kũrehe ngũĩ gũkũ Nyandarua kana Karaũ nĩ kũndũ gwa thayũ, na no twende thayũ ũcio korwo gĩthiĩ na mbere, na tũria andũ ethĩ a constituency ĩno matigetĩkĩre gũtũmĩrwo nĩ ateti, tondũ nĩtũrona hihi arĩa marakorwo magĩthũkangia indo cia andũ, tũrona banners igĩtarũrwo, tũkona posters igĩtarũrwo, na arĩa mareka maũndũ macio ngwĩhoka ti mũndũ umĩte kũraihu mũno. Njũria andũ ethĩ matige gwĩtĩkĩra gũtũmĩrwo, nĩ tondũ thutha wa mweri 16 ũrĩa ũgathurwo agathiĩ bunge na wĩ ũcoke harĩa ũrutaga wĩra. Ningĩenda kwĩra ofisa a ũgitĩri thĩinĩ wa itũra rĩrĩ maikare mamenyereire nĩgetha kũgĩe thayũ, nĩ tondũ ithuĩ nĩ tũhoete no maikarie thayũ, nĩ tondũ ithuĩ na ciana citũ nĩ tũciarĩirie na tũgaciĩra ona mũthenya wa gĩthurano, ona rĩrĩa mona andũ acio nĩ moka matikae kũruta ũru, maikare na thayũ. Koguo nĩ tũratangatha thayũ na nĩ tũrahoka kwĩna thayũ kuma rĩu, nĩ tondũ nĩ tũhoete. Gĩthurano gĩkĩ nĩ gĩa kũihũria gĩturwa kĩrĩa gĩatigirwo theri kũrũmĩrĩra gĩkuũ kĩa ũrĩa warĩ mũmbunge wa Ol-Karaũ David Njuguna wa Kĩaraho. Ngiriboti Inooro FM kuma Ol-Karaũ, gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi. Nĩ ngatho Peter Mwangi. Riboti ĩyo nĩwe gũtũtirihĩra mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ tũrĩ rĩa thaa 5 rũcinĩ, mohoro mangĩ na njĩra ya matemo ũrĩa marathiĩ na mbere makĩyumĩragia, no tũgũthiĩ na mbere tũgĩkũmenyithagia mũno ciĩgiĩ mĩrũrũngano kũrĩa ũgitĩri wĩigĩtwo na njĩra nene barabara-inĩ cia kwerekera kũrĩa mbunge-inĩ ya bũrũri, na kuo gatagatĩ ga taũni, kuona barabara nyingĩ ta Thika Superhighway nĩ ihingirwo, no ahũri biacara nini mũno mahotire gwĩkinyia na kũhingĩra mawĩra mao. Gũkũ namo mathukuru mamwe aciari makĩandĩkĩrwo ndũmĩrĩri cia kwĩrwo maikare na ciana ciao mĩciĩ nĩ ũndũ wa hahũ ya mĩrũrũngano. Nĩ mamwe ma maũndũ marĩa tũrathiĩ na mbere tũkĩrũmanagĩra namo na marĩa tũgũthiĩ na mbere tũgĩkũmenyithagia gũkũ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana Inooro FM. Nĩ ihinda rĩu rĩa gũkaribithia rĩngĩ JK nĩguo tũthiĩ kũrĩa iharo-inĩ tũmenye ũrĩa maũndũ nakuo maikaire. Yes, atĩ kũrathiĩ atĩa thaa ici kwĩna maũndũ magũtũma kũgĩa na hahũ? Aca.
gutiri undu wa gutuma kugia na hahu decia thirikari ni rugire mbere wa Ndarama ni marugire mbere wa Ndarama na matikae matathomire ndi wengi ndiramenya kundu kuingire thigari ni itumirwo no na tariu ku Mombatha kuria mirurungano ya mberirie ni ya thayu na ni andu anini andu anini andu ya kawaida ri mbegu njithe especially tondu nio makimakagia thirikari ri marari Samataid ikuri okugicwaide na matire maranogoka tondu ciiko iria marekire Samataid irakire ciiko cia minoga ona kire batariri ni nginya fair yare no aya ya gucoka ri aya matari fair ri aya ni cuhirira aria riu ngo aria marabangite ri marakire bukite ndege mundu rabukite ndege ri return ya ticket ucio sawa aya nage marari na mitoka ya riri actually Malindi tondu ni gatauni ga na githugu ni Kamiago no ni karacokete thi kiuchumi gwiragwo ni andu a Bahari FM biacara duka irarutaga 24/7 no ndukuria duka ihinguragwo thaa cigana thaa 3 rucini uru ndio kurari na Samataid kurari na kiria kurarutagwo wira kurahingo duka irarutaga wira utuku na muthenya na kiria kirathiaga muno ni njohi ni to nio marakinyuaga muno ni mai mikunda na kena iretu ni makibikunda nginya magikundania na wanyuo wari muno ukaheo mai ni mararanaga no ru mitugira barakiri nayo ni mitugo miuru ya urathoni ona ngurwe ndingi no kunungire coke thi no die kana hena generation ye hoi andu aya tienge mendete kanitha ona matiwe horo wa Ngai ni nwamenya na uko somenya ciana icio ri ni iria ciana iria turarera na ni ciana ireretwo ni a Kristiano ni ndirama no uria kunene ori kwaje riu matirenda kuigua ciko ire riu no igwa tura ithu tutangiaria maracika hatharani mbere ya kamera maranyua makionagwo riu kwaje ndei gwatiriri budumene ari thoni no ndonire aria mekuona ni maradigiri no ona ti mundu muiretu mwana wa kairetu mitugo yo ndirona aitu mekire atiriri ni mamati hari kaundu mathire ona henda tugira my dress my choice thoni no guciathirire jaga tondu mundu mwitu wa ndu semana gena mwiritu na ndaramaka no kuona nginya uria kirite ndaramaka no gwikira ni undu mwana wa kahiri mundu mwana wa kahiri ari itio ciake tondu hinya muno no ngithi ona kugithia atia ri ni hinya muno uthi ukiugaga rume marekira uru niguo ni mareka undu kumekua kandisense kehoi no ruri mundu metikite ni wika ningi maundu mangi mbere ya muingi ri ciiko cia urathoni kamera yani makirekordanaga na magacoka magatuma gose na ti umwe riu tukanyitana na tutiramaka riu no ndoria wa makia piu hari maundu macio mothe ni ciiko cia hora 1 uru no ni tacio irathite go promote kurekire he mwana karatu akauwe wina kanyatha kahoitie ni kwambite kuri emuikio ni uriko ndana materu waganu uria wikuo mari kai aciari tukaumona kurera na meru ucio ri iyo ni generation iyo tutu tungi twi haha ri no Ngai amateithie matikahane uguo kai tuturetwo generation alpha na ri turukira turari horo atuo dikari ria kahuga oi ndio kura maga ni ndi uragia atiriri tondu no riu niho tukirorete mawe muciari biu ukona ucio ni mwari guo kana muru guo ri ithi tukahuruka tutikahuruka neki na mbica icio no tukahuruka ne kumaka ni uguhuruka pressure oko tho pressure ri ithi no na tu ciari tu ma mandegenaga akauga ati ni arirwo ni mutwe ni kunegena gakora nginya ni akomire ni kunegena riu ithwiri tiga kunegena ni kuhuruka niki mutheri oi ndakithie ugu agithia kogu aracemania na mbica ya mwari kai mwathani tugithire ciana citu Ngai atuteithie muno tondu riri iyo riu niguo kuma riria nenda ciokire ri maundu maria tukuona ni haria twiragwa andu makenina na ugi wao ura gwatiriri ni matukuru magakinya andu makeninaga na ugi wao handu hau ti hangi niho hatha ici turi ugi uria twinaguo riu tha ici no na twangirite horo wa AI ugi ucio wa AI ri
ni uroka uninite mawira maingi muno nona mawira maingi mararutwo ni andu guo ndu megukoro matari wira me indo matari na mundu handu mundu angithi kuona ki tondu maundu maria mothe ngirarutire ri uraruta ogi uyu twina guo ri ni watunika hindira kwarurunganagwo saba cia tene ri thirikari ria hingago nona riu ni retikira andu aya riu ni kuhinganirio ni guikarire na ona Nairobi ri gutiri thambe tuara nona arakinyukia kabara gatagati to gutiri ngari wakuna riu undu ungi ri muthuri ri ni turakiri Singapore turari Singapore ni ndi muthiu Singapore yako ya karau Dale Singapore. Hey sio. Singapore. Kula kwa na thia by the. Kwa Singapore. Singapore. Dondonia maendeleo. Kameko ri ordinary ri koimaga 5,000. Ka multinational ri kambuni nene. Riu gaka karenja ri ni 4,500. Kuria karauri tumitungi ni twarehwo twiho twa papo tuingi itendona tebu itendramenya kana ni kararibirwo mundu geka ate ni ndakona te mbere kari kuo mbere ini riu ri andu ni 1,500 5,000 ni subsidy ni thirikari ni rahe andu subsidy yake ni marahetwo subsidy ya iratu atumia riu ni kwarehwo kindu andu a karau matari mona ni njui ni ui demu ya gwa kiongo hare gwa kiongo ndu amiona riu ni hatumwo tutaru tuigana haya tugutega thamaki iretwo blue economy ni tondu ndi muikaru muno kuria miaka 5 ri na ni thomeire hau mirangi-ini na gwa kiongo ni kundu da frequentaga muno ri ndiika gwi thamaki unless igiukite thutha uyu no thirikari iri gutuma tutaru tuigana muikia wakura agathithika naki ikiri kumuonia mahinya ma thirikari gutiri tangika no ithondeke nginya demu handu hatari nona haria tugikwo census twaragio ka ni kwanyu no kugenda kani uri gataru siri iwe tura ni mamenyete kira mageka ati no marikane atiriri ndionire wa muthende wa muthende ndionire andikite ndumiriri irari nene muno Facebook-ini kuria kwake ri na aturaga kuria agaturaga ku kuria karau ai amonagio ura gwathire kuona tha ici as we speak na mundu unprove wrong mweshimu ya hau wa muthende negena gwika atiriri transformer kuria kwa transformer ni iragirirwo iratwarwo no ruri ni ikaria ku maranegena makauga atiriri transformer iria ciarehirwo hindi ya kiria by election ni ireheririo karau riu ri riu kire ratheta ri aruga atiri agitetera uhoro ucio ruga atiriri ati ni kuiroirwo ni andu a Kenya Power mageke service ati itutirane githurano the other day arute thitima ino arute kiria ino barubu ino ageke service transformer ngima irutagwo tuindo tunini gikiritirwo hau nekiro service kekagirwo service ya haha Kenyatta Road wauma magumu ri he handu thiaga kwa family ya Kenyatta hau he transformer cigana andu a Kinangofu matiwe kuria irathire cie karau na tutaru riu andu ana Naivasha ndikana tutaru turaumira Naivasha keturi andu akiri atiriri muthe mweri cigana mathurana ri mathurana 16 matiga thiko kenda mweri Thursday ri engi kindu mweri twendi andu akarau ri indu cio mwina cio citu ri no kiratu gitakoima mugo mugatocokeri ora kandu tukakiruta mwiri ni tuva wa mathako anama nä kinya inde rä ngä rä ega nä getha tå gå thå ke wantu moja onginyi iharo-inä citå nä getha tå na ciana ciatumä rä ga rä kondo mwana gwä tä gå ria thä inä wa iharo mwanya mwanya na karibu må nini wa barå wa bå rå ri wa Amerika å kå bå rå ri-inä Susan Burns augä te mbä tä ka cia World Cup nä rä hete rugarä må nene må no bå rå ri-inä wa Amerika å rä a å tå mä te aikaria bå rå ri å cio mambä rä rie kwenda nginya må bira wa magå rå å rä a matarä makorwo makä å yå kia na njä ra nene ta å rä a gå koretwo kwanahanä ka hau kabere na å ndå makauga atä må bira å nä å rehete å ndå wa mwanya må no makä ria kå rehe andu hamwe na kuhujia thayo thiini wa kiharo o ndu mwe na nja wa kiharo. The best stories to me are the ones where teams have gone and in between their games they're hanging out in smaller towns and getting to know locals, and the locals are really excited that they bring out the national flags and they're learning the national anthems of these countries, and I think that's the part that's really the best of what sports can do as far as bringing people together.
Banza ugite Kenya irabatara gukorwo igikirira muno horo wigi ugitiri na undu na guthondeka iharo njega mbere ya bitika cia Africa Cup of Nations iria Kenya gakorwo kihariria hamwe na Uganda na Tanzania mwaka ukite. I know the stadium's progressing and that's great, and I actually understand that there's also the US companies looking to do an indoor arena for sports in Nairobi. There are plans, and I know the NBA has been very active in Africa and wants to do more with. I think the lessons are really it's working with police, other security to make sure that everybody's out there to have a good time. Nake muthaki Lionel Messi wa Argentina uri wikagira shati namba 10 na uthakaga muno na kuguru kwa mutho utuko wa muthi anacemania na Mo Salah muru nawe uri onake wikagira otake na uthakaga otake timu-ini ya Misiri thini wa ngucanio ya gwetha uri gukorwo kigira thini wa ikinya ria quarter final ya bitika irira thina mbere cia World Cup. Argentina ndio mena gikombe giki na marathaka gugitetera kuria muhotani wa ngucanio agathaka na muhotani gatagati ga timu ya Switzerland na timu ya Croatia aria nao mekorwo makithaka no kuigira ikinya ria timu inyanya njega na Argentina matikwenda kwihingisha toria mekire mahonokire ciarera riria mathaka na timu ya Kivade otiga ni nguru ya kuingiria Dini Borgis ndagika-ini cia kuongererwo. Messi wa miaka 39 uri uthakaga World kana thaka ngucanio ciake cia World Cup yake ya mwisho ari hamwe na Kylian Mbappe na wa timu ya Faranja na Erling Haaland wa Norway athakiria mararwira gukorwo no kuinukia kiratu gia dhahabu na gukorwo igiritie nguru nyingi muno thini wa bitika-ini ici kuria manyitanire mena nguru mugwanja guku Mo Salah uri otari kirafu arathakira kwa ihinda riri kuma aume kirafu-ini kia Liverpool aigiritie nguru imwe tu hari ngucanio iria thakite. Kaidini ko coach wa timu ya Switzerland Murat Yakin arathigina kathigino karia gaceke tondu athaki atatu aria ehokete muno Johan Manzabi, Ruben Vargas na Djibril Sow matiri maratiga guthuka ni nguraro iria magire cia maguru. Yakin augite araigwa ruo muno tondu muthaki Manzabi wa miaka 20 uria kwa ihinda riri wigiritie nguru ithatu na kumahe gukorwa kiana mubira maita meri mega maria matumite mone nguru icio ari na thina wa gukorwa ahota gukorwa kiaga guthaka thini wa timu-ini yo. Timu ya nacemania na timu ya Colombia tuko muthi kuria marenda gukorwa makiandikwo mabuku-ini ma kiririkano ta timu yeria yao ya mbere gukorwa ikiingira thini wa ikinya riri ria quarter finals. Na mundu harini ni bamba moto sana jitako tafari mwenyewe Jeremiah Kimani. Netuva wa mathako na Inooro FM. Utheru na uthaka ni undu wa gwitira. Gashipu ni kindu gitabatie kwaga muhuko wina homa kana utari. Ni tharaga mundu njono-ini agituika ringi gatomba ni kamuingira maniuru agituika rithori ni riiteka angiria biribiri ekire atuike na rithori ona kuri maitaga kimira. Rekei tukuage Gashipu nega ikare ri theru mahinda-ini mothe. Utheru na uthaka ni undu wa gwitira. Ndirereka uyu ni mumburo utie muthuri mwega ucio no woneke atiriri no aruta wira mumbuthoko mwitotoro twathiaga kwa ofisi ya Kiiru nginya tukamba kuheo irio aturia mwarimu muingata nginya muria utu muoyo mumuko ha ni kurenga miaka ngothi kwiyunura naguo hunyo ugatheuka urora keiko-ini tari kwa kwega kariri gira tori andu era makwandikire kana ni marahurwo niyo na gukire kirawe ngothi kurura kuhurana nokia icembe kurungara kioyoyo kia mayu thirereka onawe wikarite we silent listener thini wa Inooro ugicerereka wega ni mwambiririo nginya wa gatano thaa 4 cia rucini nginya thaa 7 cia miaraho na nie Kehiki wa Karito wa Deithi na nie Simon Kamode ni guthirereka kuferereka katakeferereki Inooro shesheni hakuhe nawe ferereka. Chagua Kenya unayoivunia, chagua Kenya unayoitaka. Mkenya mwenzangu, umefikisha umri wa miaka 18 na una kitambulisho au pasipoti halali ya Kenya. Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC bado inaendelea na usajili wa wapiga kura na hauhitaji kusafiri mbali. Tembelea afisi yoyote ya IEBC ya eneo bunge au kituo chochote cha Huduma Center ama IEBC Customer Experience Center iliyopo Anniversary Towers, Nairobi. Usajili wa wapiga kura pia unaendelea katika maeneo yaliyokuwa na chaguzi ndogo au kesi kotini.
Sehemu hizo ni maeneo bunge ya Mbeere North, Emurua Dikir, Malava constituency na katika wadi za Poro na Endo. IEBC ni tume huru. Jiandikishe leo, kura yako ndiyo future yetu sote. Wakarede wa Davy na Simon Kamonde tugithiririka. Thiririka ni wira o tugithiririkaga. Matatoini no mthiriri, thoko-ini no mthiriri, jeshi ya nduthi no mthiriri, o haria hothe wathie no mwago wa thiririka. Wakarede wa Davy na Simon Kamonde tugithiririka. Segothu kiondihota shiro ndirendagi inzuri ndunjuri no nina na kuona tiga kweyunaga ndoga tometho kiritwa nakagwatira twakagiona mugumwe nakagwatira twakagiona mugumwe nyambatete ire manene nina ngona maingi nenziguaga yakiria ndigetie ona ndoka ngeinaga ndoka yakuria kiuria kiuno kieo kiria nditigirie kiuno kieo kiria nditigirie ndakuonire kanitha-inĩ njũkĩte gũcera ngĩririkana ndaugĩirwo ngemithano rĩrĩa gũthiĩ na njĩra na rĩrĩa hurũkĩte ngĩyũragia ciũria tũna na ũkoiga atĩa ngĩyũragia ciũria tũna na ũkoiga atĩa nyambatĩte irema nene niĩ na ngona maingĩ no nĩnjiguaga kĩrĩa ndigĩtie ona ndoka ngĩinaga ndoka yakũria kĩũria kĩu no kĩheo kĩrĩa ndĩtigĩrie kĩu no kĩheo kĩrĩa ndĩtigĩrie samtoto ere na funa ngwĩroreire na maitho no ndirakuona wega inya wa maitho makũrũ imotariũa nguhĩrĩria ũnomie inya nditũirie mwĩrĩ ngoro ĩrathũkathũke kenda kũnunda ngoro ĩrathũkathũke kenda kũnunda nyambatĩte irema nene niĩ na ngona maingĩ no nĩnjiguaga kĩrĩa ndigĩtie ona ndoka ngĩinaga ndoka yakũria kĩũria kĩu no kĩheo kĩrĩa ndĩtigĩrie kĩu no kĩheo kĩrĩa ndĩtigĩrie ndingĩhota gũgũtarĩria ũrĩa ndĩraigua gũtia ngoro yakwa wĩigue kĩrĩrenda mĩnyite ũmĩmenyereire ũkĩmenyaga wega moko-inĩ maku kĩũria nowe ũkorio moko-inĩ maku kĩũria nowe ũkorio nyamatĩte irĩma nene niĩ na ngona maingĩ no nĩnjiguaga kĩrĩa ndigĩtie ona ndoka ngĩinaga ndũkaya kũria kĩũria kĩu no kĩheo kĩrĩa ndĩtigĩrie kĩu no kĩheo kĩrĩa ndĩtigĩrie Jimmy Wapadi Collection koroetekera ngũmbe ithaguria wendo ciũmbũke ciĩrĩ ciũrĩre mũiyũro ũyũ tũthiage rĩera-inĩ kĩrĩndĩ kĩroreire gacĩgĩrĩra-inĩ no haitũ nawe gacĩgĩrĩra-inĩ no haitũ nawe nyambatĩte irĩma nene niĩ na ngona maingĩ no nĩnjiguaga he kĩrĩa ndigĩtie ona
onando kangeinaga ndukaya kuria kiuria kiu no kĩheo kĩrĩa ndĩtigĩirie kiu no kĩheo kĩrĩa ndĩtigĩirie Segothu ndihota ciro ndirendagi inzuĩ ndunjuĩ no nienda na kuona tiga kwĩyunaga ndũgatũme thũkie rĩtwa nakagwatĩra twakagĩa na mũgũmwe nakagwatĩra twakagĩa na mũgũmwe nyambatĩte irĩma nene niĩ na ngona maingĩ no nĩ njiguaga kĩrĩa ndigĩtie ona ndoka ngĩinaga ndũkaya kũria kĩũria kĩu no kĩheo kĩrĩa ndĩtigĩirie kĩu no kĩheo. Thaa ithano mũthikĩrĩria ihandĩte wega na ndagĩka 30 thaa ithano ĩna nuthu nĩ mũciĩ tuginotana Inoro FM harĩa hothe ũrĩ how are you good morning na ũracimatha itinagwo nĩ ithayo ici na eko twasimatha tucione irumie moko ciarumie moko nake Ngai atuteithie gucira matakwanyu kuhana atia ni muramatha ni mumagarire kana mwe mutani bado no tukumenya muno na muno tondu muthi ni saba hena mairi ndiraigua andu batigurite mawira hena andu marauga maguthiaga Nairobi mahingĩrĩrio kũndũ na kũndũ ati matingĩhĩtũka kauko hena mataoni manene ndiraigua ta Mombatha kwina kũndũ kũrarũnganwo na maũndũ macio mangĩ ũngĩtwĩra kwanyu kuhana atia no tucokie ngatho na tuandikire kuria kwa 22989 wagaithio ni kama wa maspika arauga kundu gwitagwa Muranga gwichonjo tena sana sasa mama mso akofiti ikasorani school agaithia kamode muno ucio ni gateyo wa Rugudi thengio muno Madam Rose uria Simon Kamode ndukori okotikiega ndukoria mzee Mwangi jogote tumwena wa Nyeri atwire uri atwire ariyaga kuria kuri macaka ya mama thiko nginya rio gathikano uri no menya ri maundu mau ni mahitukire Esther Karanja ruru gwa Kairuri arauga kundu gwitagwo gwa Kairu kuu no thayo kwina thayo matingĩirwo bara acio mesawa ageithia aruti wira othe a mukawa pareo Nairobi Tomboya Street na murimi mwai wa magumu ucio ni Adimiro King'ori wa magumu asante sana ajenga wafua na thengio wa Karindi Kihiki na Kamode muriega haha stage view butchery twithini wa Mserere wega ta wega ni jenga wafua na kuma Kamba mwena wa Rari thengio jenga wafua na a blessed Tuesday Brumatigari kuma mwena wa Nyeri gwithayo thank you John Muthoga wa Kiamatheri kundu gwitagwo Githumo na kiarauga mwena wa Githumo ona kugwe sawa kabisa no akeigwa ria gwathie Joan Shikigwa mama Ketaraji ona kiageithike sana no akeigwa ria gwathie maundu ni maingi marathie na mbere maingi nginya muno ona makeria so ni gubatara unjiri atiriri ni kuhacwa kuria mwena wa Karau Karao matigo nginya mundu akeigwa nginya ni amaiguira wiru riu Karao haria tukinyete nginya turamani ndiramaiguira wiru pio nginya ukarigwo matware nie ndanona ciaca no ndire ndona citwarirwo nginya meri we matwarirwo boat andu a Karao matwarirwo tutaro twiri kai kuri kire iria ku damu wa kiongo ni demu Karao people guy you are blessed totaro twiri guy matwarirwo gwe ndatuona tukiwerwo bendera iguru tuingire guy mwathani mbaka boat na umenya marambite ni makoretwo makiheo nginya gas ira maraheirwo gasi atumia mahumbetwo iratu ngai merengeti makaheo merengeti mikondoro matangi ma maĩ barabara cie sawa transformer ni marareheirwo na kuratuika ciraga kauti imwe ikoneka Karau cia mbere
iria mbere matwarĩirwo marauga ciao nĩ irairwo no cironeka karau kena ngobu gũtirĩ transformer nĩ iraga ironeka karau rĩu rĩ mũmenye atĩrĩrĩ wakarĩndĩ reke ngwĩre rĩu for example na tigo kĩhoya ũru atĩrĩrĩ mbere ya maũndũ mothe tũtarũ tũtũ mbũti ici igĩrĩ nĩ cia gwĩka atĩ cia gũkua atumia meke atĩa nacio acwa rĩu ndamu ĩyo rĩ ndamu ĩyo ngwĩciria kũirigwo atumia handũ ha gũthiĩ Mombatha rĩ magathiĩ hau kĩrĩa na hau megũthondekerwo tũtĩ tũtũ twa gũkoma ũũ hau ndemu-inĩ mahũrithio raundi igĩrĩ magoka makĩaigĩra mũikari wa Karau hena ũndũ ngũkwĩra nĩwona ithurano ciathira next week muona tũtarũ tũu kũu mao mwatuona after 2 weeks of elections ona ngasi no muohire ngasi nĩikũgĩrwo ngasi icio mũraheirwo moherere muoherere mũkorogere harĩa mũrĩrugagĩra tondũ no igũkuo iratũ no muoge gũtunywo tondũ nĩ mwĩkĩrĩte na transformer nĩ tũracokia kũrĩa tũrutire mĩkondoro no yage gũthiĩ tondũ ciana nĩ imatuĩrĩire no angĩkorwo marareherwo nginya transformer ona inyuĩ mũngĩrora transformer na ti njerũ rĩ au mako yacurũrio kũngĩ kwĩna andũ matigwo nduma-inĩ muone ũtheri nĩ kwa ihinda rĩrĩ Karau kengwĩre ndĩraigua mĩkawa ĩrĩa ĩ Karau ĩihũrĩte ũũ kũratuĩka atĩrĩrĩ nĩratinda hiki one nĩguo kwenda kwĩra atĩrĩrĩ metereire mĩthe ĩrĩkie campaign kũratuĩka atĩrĩrĩ ona ti atĩ nĩ ũrĩa andũ magĩthiĩte kũu aca na rumu icio ti athuri mararĩha nĩ ahiki moete rĩu mũkage aca ndĩraigua atĩrĩrĩ nĩ Major Maĩ no ĩthiĩte campaign kũu yoete rumu yoya rumu rĩ ikaiga mahiki stand by wanyita makosa rĩu kũrĩa kũrĩa campaign na hwainĩ gũikũrũkia na mũndũ kũrĩa gũtuĩkĩte Kanani hena mũkawa wĩho ũretwo 8 something ũcio nginya rumu ndũngĩona ũguo nĩ tondũ ndũngĩona ũguo ũhana ũguo ahiki na nĩ anene ahiki anene arĩa me campaign-inĩ ahiki a Medosi nĩ a Medosi ĩrĩa ĩrathiĩ gũikia campaign Medosi ndĩngĩka campaign ĩ mĩng'aru akaida mwera mũtigĩrwo twanaga mĩrimũ nĩ moko-inamia andũ a Karau mwĩbange rekeinde igaũiru no mũndũ nĩ amaiguĩra rĩu na ngoro ĩmwe niĩ ndĩraigua hake waru hakuhĩ kũmera atĩrĩrĩ mũgũtigĩrwo nginya mĩrimũ tondũ ndĩraigua kũrĩra nawe witũ nĩ agakua rĩu ũmenye rĩu no merire atĩrĩrĩ ũkĩmera ũguo no merire nawe rekei witũ akue tondũ nĩgetha muone maũndũ ndĩrauge ũguo acaci wega ndakwĩra no mũndũ nawe rekei witũ ahurũke nona nginya kũrĩa rĩrĩ kũrĩa kwendagio kĩndũ ta choma ũguo kana mbũri kũrĩa kũrendagio mbũri ĩmwe mũthenya rĩ thaa ici kũrendio mbũri 30 nĩ ũrĩa mararĩa ngai nyama mbeca kũrĩa nĩ tu we ndĩakũra economy ya Karau ĩhaicĩte political analyst Simon Kamode rĩu mwerekera wa rĩu data political analyst kĩrĩa kũratũma ũguo rĩ kĩndũ kĩa mbere nĩ kũroneka thirikari kĩndũ kĩa mbere nona rĩrĩ transformer ya Kanyua Magumu na Kenyatta Road Magumu nĩ irathire cironeka Karau nĩ irairwo admiro cironekana kũrĩa no marauga nĩ kauta ĩmwe aya mambe maikaikare twambe tuwe kura iria one thing data political analyst one thing the government is has become very desperate because tondũ kĩndũ kĩa mbere nĩ maramenya atĩrĩrĩ okay tweherie Karau
tuke bururi wetagwo atĩa na gĩthũngũ country mekĩte mathabu makona atĩrĩrĩ we as the government have delivered totally nothing to the country tondũ korwo pitherũ piũ nĩ maraderiveire bũrũri wĩ wothe kũrarĩ very easy kuoya gĩtĩ kũu matingĩrang'ang'ana ũguo matingĩragũra tũtarũ matingĩraia transformer cia kũndũ gũkũ kũngĩ matingĩratwarĩra atumia iratũ mangĩreka siasa cia rĩrĩ gũconvince is our candidate, please elect him. Tondũ nĩ twĩkĩte ona nona nĩ twarĩ gũkũ last year tũgĩaka bara ĩno, the previous year nĩ twarĩ gũkũ tũgĩaka macukuru maya, hĩndĩ ĩngĩ nĩ twarĩ gũkũ tũgĩkona. No rĩu gĩtũmi kĩrĩa gĩtirĩ bũrũri rĩu thaa ici bũrũri wothe ũkirĩte ki na gũkũ maraba gũtingĩakwo kĩndũ, Kilifi gũtingĩakwo, ona Nairobi gũtingĩthiĩ na mbere, to concentrate na constituency ĩmwe ya Ol Karau. Nĩ tondũ kĩndũ kĩa mbere thirikari nĩ tuĩkĩte gũtirĩ ũndũ ĩkĩte thĩinĩ wa bũrũri, rĩu nĩkĩo yoete tũindo tũnini ĩgatwara na kũrĩa. Now kũrĩ mũikari wa Karau, ĩno nĩyo ndũmĩrĩri ĩrĩa nĩma nĩ ũgũturwo no nĩ ũhoro ũrĩa wĩ wa ma. Maendeleo maya muona maya ma mĩeri ĩno ĩrĩ ya campaign mũiganie mau gũtirĩ mangĩ. Kĩratũ kĩu ũkĩmenyeretwo nĩ ũgũgĩkĩra ngamoka maetithania mama mwĩtĩkĩre kũingĩra box. Nĩ moria atĩrĩrĩ nĩ mareribiraga ngasi ĩrokire ĩna ngasi na bado koribiru ti ũhoro tondũ ona no ĩthiĩ ũtanakinyĩra koribiru ĩkuo tondũ mangĩkora transformer nĩ ĩrauma handũ ĩkonekana kũu rĩ wee atĩ ngasi ĩyo yaku ndĩkũgĩrwo ũmenye kũngĩthiĩ ũndũ habatare kũgĩe na by election handũ hangĩ nĩ mũkwamba kũneana mĩtũngio mũkwamba kũneana mĩtũngio na tũtarĩ tũu. But in the meantime, enjoy no kwenjoy ti ũhoro na ndiramera marege no mambe meke mathabu mao wega nĩgetha after all muoya tũtarũ na mũcoke muoye mĩtũngi ya ngasi na muoya iratũ na muoya indo icio ciothe mwĩnacio ona mbeca nayo mbucĩrĩ ĩyo hau yendia mbũri 500 maririkane kura matikaneane matikendie kura tondũ kũratuĩka kwĩna mũhwa kwĩna mĩhwa ĩrauga atĩrĩrĩ ngasi ĩno ĩraheanagwo rĩ nĩ ĩracenjanagio na kura kwĩna mĩhwa ti horo mũhure mũkonde no kwĩna mũhwa ngasi ĩgacenjanio na kura rĩu rĩ mũmenyererei ndũkonage ngasi yoka rĩ wahota kuona ngasi yoka hahũka maĩ makaihũra nda waririkana nĩkĩo mwana mũciĩ ategũtho waririkana mama nĩkĩo barabara yakwa nyuĩtakagwo wona ngasi yoka mĩnyararo na hena andũ marĩmĩte ngasi ĩyo waririkana damu yanyu yarĩ na gatarũ tũkamona marũrũnganĩte atĩ mbũti nĩ ĩrĩirwo mbũti yetu meri itũ rĩu atumia maramĩta meri gatarũ marageta meri nĩ twarerwo meri mekuona araigua ta me Mombatha no mũtigetĩkĩre mwĩke atĩ mũrĩe biũ no mũndũ etuĩre matua make. Very true, very important. Mũtigetĩkĩre gũitanga ũma nĩ atĩ andũ a Karau tũramũiguĩra ũiru biũ niĩ ta niĩ wĩiru nĩ ũkũnjũraga cio nĩ mbeca macie Karau ngai niĩ ndĩraigua wĩiru kana bũrũri nĩ ũrĩ mbia kũrĩa kwani ĩni wakarĩndĩ gũtakĩrĩ bũrũri mũtongu ta bũrũri wa Kenya na nĩkĩ nĩ rĩrĩ no nginya mũndũ ahurũke kwĩragwo atĩrĩrĩ wakarĩndĩ ũngĩmenya kĩrĩa Kamonde angĩbatara angĩkĩona ndũngĩhota kũmwatha. Ĩno nĩ idea ĩngĩ rĩu ĩno nĩ political analyst ingĩmenya wakarĩndĩ tarĩ ũguo tũrutaga wĩra nawe korwo nĩ ũnjikarĩire wega piũ ũmenye Kamonde kĩrĩa abataraga nĩ ciringi 100 rĩmwe na irio na hũne gũtirĩ hĩndĩ ũkanjĩtĩkĩria ngĩe na handũ ingĩrutaga 100 rĩrĩ na irio so no nginya ũkoragwo we desperate rĩrĩ ikaraga ũũ rĩu nayo the kĩndũ gĩtagwo government yamenyire mwananchi wa kawaida abataraga mũtu angĩgĩa macukuru angĩgĩa angĩgĩa security ahote gũthomithia ciana ciake ndangĩgatũthikĩrĩria
hindi ya githurano na ni aritua cira wake arugamite eta mundu kiumbe makimenya na inyo ici ciothe mutikona nicio turihuthira guka so gutire hindi tukauga mabarabara ni mega mothe gutire hindi tukauga mabarabara ni twaka ati sana iraruta wira gutire hindi ngatuga mwikira mbeca muhuko tondu mbeca twamwikira muhuko gutire kindu tugiya mutigetikira kugurika to mwinacio tutikamuhe mutu tondu mwinaguo mutigetikira kugurika tondu mutire na ng'aragu so no nginya tuikarage twi thirikari na mbia turutagira kiria turenda nigetha tumateithie mbia ciekuo kaina mwega no mwikari wa karao ni ageithike na mugeikagia kindu ko kampeni guthira tutarete cia karao mama tamenya andu ni maikigie na mutuikeria kindu tariu ku ni kuri mama witu na akirete ona itumbere na murigo kaithio twi ciana ciao na tukireo wa Kenya kwanza thio twi matigari ma Njirogũ unduire witu reke tucokie rwe mukaro yukia ngeithi tabarira ni unduire witu ningitagwo Benjamin Wangari mumbui wa mbari ya Mbu marika mere mawathani ndi wa mainanga ciarwo ni Mwangi Gikuyu oi ndia kugeithia ndageithika baba uhoro ucio ni mwega tondu ni ngwiraga ndakuona ri ningenaga na ngacokeria Ngai ngatho tondu undu uyu to wa o mutugo aca undu uyu ni wa nduire one twakeithio muthuri ugwitwo Mungai muthuri twetaga James Ngugika na Bete muthuri waturage ndio na gugu kwa Moi muthuri ukwendete muno ni ndakenio ni uhoro ucio ajira kona kugeithie ni ndageithika mena kabratha yake twetaga John sorry twetaga John twetaga James uhoro ucio ni mwega riu ri ngirumirira ciuria iria ciuritio ri ne he mundu ranjuragia atiriri tuindo turia twakoragwo nyumba ri ya Mugikuyu ri tuindo tu ri kai mutangi tutaririe tuigue wega tondu ndetwere mutuheaga ni ya history ndiramena nani ngukimunuhira ki to muthuri ugwitwo Gikuyu ngwaraniria nake anjire ukana cio amu ndeto ici ndacirora ri ni twana ciaria muno ona gutire maundu ndana hutia gukumakiria maindo ira mwikwa huthagira na maundu maka mothe nginya mathaga niguo ni no ukinjira gucokera ti gukigani tondu ri urathikagirira tiwe uyu muthi agukora ari wira ta mwathi kana arari thukuru akiriguo umuthi ekuo koguo cokera utegugia na kinyiria uka tari hindi wa heire ndeto ya mundu gwitwo Rungu Rungu ri ithe towe ukana agaciara inya Kenya Rungu ri niruo ruciaraga Kenya na Rungu ri irathimo muno he Mugikuyu tondu Rungu rumaga indo icio ciothe wonaga rukaima kiuga rukaima Kĩihũri rukaima Kameni rukaima Gĩitirĩra niguo na no rumaga Kanya na no rumaga Gatete niguo rumaga indo nyingĩ mũno Rungu na Rungu ri niki kiratuma rukorwo ta ruria kiruka kimwe na Marenge ni kibamire kimwe ni iruka imwe tothera kigo bakala sorry bari ni bari imwe Rungu Kahurura Irenge na ti itiroka nyeni icio ni nyingĩ cietairwo na Rungu na nyeni cia Rungu itikĩrĩagwo acha tondu nake Ngai ni arehire rituhe indo icio ndagweta tondu na mundu mugori ndui ni ari mwano niguo ni umaga Rungu-ini mwano wake ndukiui wega no ni kuri kanya kangi kia rogoci atia ni ga muthuri ni ndikonaga na riri na Njenga wa Stanley Mutonyi ni ndikonaga agakuite agithie magongona ri ni agakuaga muno riu ciothe ciumaga hari Rungu na Rungu rutihandagwo acha no mbegu ciaruo ri ona oko ni ta Kenya ri ndui ni guterwo giteragwo
wagiterera mutero ri mutero ni kamutike ho njira ngagaure ni tondu gwa watera ri kamute ka mutero mundu ndegwiciria ni tera wa undune gakora githaka-ini kamute kau ni gutemo gatema kamute kanini kana ndikano wona maigoya kana rigoya ona gakona nitakiruka gya ruigoya no kori gatikana maigoya kamute kau ri ni komithio komithagio komari gaka mudio kagwata mwakiri gatirekagia gaturaga na andu egoyo ndogo yo ri igaikio thiini wa Kenya kana kiri uratero no koni gitete igakunekwo ikaje gutoga ku thiini ruri mutero gutoga ku thiini wa Kenya ndogo yo ri niyo yunuraga Kenya niwe thambagia Kenya na ku thiini rumbugu icio kanyita ugacihuruja mugunda ukaiga muturehere muturehere inyaingi kana muturehere itete ingi kana nduengi tondu indo ciothe iteragwo kuma hari iteragwo ihana muthemba ucio wa kuma herungu na iteragwo na mutero na ko hari ungi ukioikaine ithie muno guku gitu giko kia Murang'ari na Nyirira Kiambu twi mutero na mutero uyu ri no amundagio ugatogererio mburi niri mamire rutaga kana ringi ukaiga ina igunyo ta ng'ondu no yatogereragio nigetha yatoge hanete gwa thimura riu yathimura igunyo iria ri na imire iria ri ikoima riu mutero waki maundu maingi tono no watogereragio mundu na mahira handu riu na mahira macio matene na andu ama muture muno aigweru agitumurwo ri ne hathagetha gutakarimo kanini ugatogererio ha waingira thiini ri mahira maria ni maimbukaga magatumuka mothe na mundu ucio tondu ndogo ya muti no ndawa mutero he miti itu mingi muno agikuyu yatogeragio nginya igego rigitura yukeni ugatumiria ndogo yo mahira makaima magego-ini ta matumo wihumbirite na kiruwa uguo ukonia muningo waku he ndogo eriku iyo yaingira ri ekanua ri igagitwa mahira macio mothe we reke nitugutindika cia mutero na cia rungu ucio ni muthuri Tirungu Makungu wangu niwe twi nake ni njitagwo Benjamin Wangari mumbui wa mbare ya mbu ende nindi kamwe shabuno kiroro manyambo kirotherema ucio niguo unduire witu ciana mũgwanja harĩ 10 nĩcikoragwo na thĩna wa kwenjeka magego. Riu thina wa kwenjeka magego wina kihonia. Dabur Herbal Clove Toothpaste ina eugenol iria huranaga na gicunje kia 99.9 harĩ igana kia mathina ma magego ta kwenjeka na mangi maingi. Ino ti dawa ya kawaida, aca amu ithondeketwo na clove. Haria he clove hatikoragwo na thina wa magego. Huthira dawa ya magego ya Dabur Herbal Clove Toothpaste hindi ciothe. Dabur Herbal Clove Toothpaste, where there's clove, there's no cavity. Fedha na dhahabu, wendo wa mundu na Ngai wake ni kuri undu wi goro gukira fedha na dhahabu, wendo wa mundu na Ngai wake ni uthakaririe muturire wakwa, ni uthakaririe muturire wakwa, uthakaririe muturire wakwa, ni uthakaririe muturire wakwa Ngai.
aceragĩra ndamu nawa nĩ ũndũ wa wendo wa Ngai nake eno gwatwaranire na Ngai akĩmũiyĩra wendo wa mũndũ na Ngai wake nĩ ũthakarĩirie mũtũrĩre wakwa nĩ ũthakarĩirie mũtũrĩre wakwa Ngai nĩ ũthakarĩirie mũtũrĩre wakwa nĩ ũthakarĩirie mũtũrĩre wakwa Ngai. Nekaba kwenda Ngai na ndũkanatigithĩrie tondũ ndagagũtirika orĩ kwendana na Mwathani gũkũreagĩra umithio Ngai ũthakaragia ngoro ona mwĩrĩ nĩ ũthakarĩirie mũtũrĩre wakwa nĩ ũthakarĩirie mũtũrĩre wakwa Ngai nĩ ũthakarĩirie mũtũrĩre wakwa nĩ ũthakarĩirie mũtũrĩre wakwa nĩ ũthakarĩirie mũtũrĩre wakwa nĩ ũthakarĩirie mũtũrĩre wakwa Ngai. Asante sana Reverend Ruth Wamoyo rwitagwo nĩ ũthakarĩirie rĩu rũo nĩ ruo andũ akarauma raina mathakarĩirie mũtũrĩre Ngai amarorete na ritho rĩothe na no wega kemarĩe million na nĩakũgeithia sana nĩndageithĩka sana mũtambo-inĩ na nĩndageithio nĩ the wise wa Vasha Place Naivasha ndamuona handũ rũhiũ kwaroria atĩrĩrĩ Naivasha tũrathiĩ Friday wĩkũ Friday ni ndiraka mugithi itijoya acokerere migithi ino yake na ihenya ni afatie joy ni akurihaga joy ni gukire naki gatikũneagwo naki hapana na wikoro nene ugateithagia niki kambe kahuruke ni kare no githĩtie gũkũ mũno ni kare tuĩte ara kanoge kambe kahuruke ukarikia marivu macio makori gacokererie wĩra wako exactly gacokere mugithi trist nawe wohoke exactly hote gwĩkaga atĩ Friday we nawe ni mũtũrĩre wakwa ugacoka-rĩ gacoka kumarĩria tarĩu rĩ Friday nĩ tũngĩgathiĩ gũkũ Vasha Place no niĩ ndingĩhota tondũ mweri 10 tondũ thaa 4:30 mũgithi mũthĩ kwanza weekend no twĩna ũrĩa twĩna rĩrĩ JB Maina Nikore naratama Friday no na mwini ũngĩ so Friday no nĩ hano wahetũkwo nĩ maũndũ no rĩu Saturday nayo ndĩ gũkũ bado tukuhutia mũndũ rĩu nĩ weekend ciakwa cia hani ndimenyanagia ĩrĩ onete yo niĩ no thiĩ gũkũ niĩ ona ingĩkĩhika thaa ici no ũhike ndũhike mĩeri ĩno ĩrĩ njoe gũkorwo ndũhike haha hatigarĩte acoka ũre kamũira aca rĩu no ũcio kũhika hika haha uhike wiki igiri njoya tigĩtie kĩ ndiramenya ta mutuge ona tumwe mweri ũmwe ndiramenya exactly nduhike mweri ũcio ũmwe ona arĩ ũcame ũigue kĩhiko ũrĩa kĩhana uge nĩgetha ona kũrĩa igũrũ kũngĩgatuĩka ũhoro wa kĩrĩa rĩ wa ihiko rĩ kũingĩra nĩ ukauga nĩ wageretie mweri ũmwe hika mweri ũmwe no ndakora mũthuri angĩkenio nĩwe thikũ icio ecirĩtie nĩ mĩtugo yaku kũinũka acoka mweri ũcio ũmwe arawĩtithania akĩrie mweri ũcio ũmwe na mũthenya ũmwe wage gũka wage kũinũka akũigua Vasha aura thimũ mea kĩrĩ mũgithi ũtũmĩte njagĩre aura thimũ gamaya ndĩgũkũ Vasha atwĩna Tony Young makanaite na wise mwene gũkũ ndũmoĩ
Ndiroka. No sawa tondu no wira witu ri tona ni haria ngathie ni gakanyitirira ri reke nani ndikanyitirire kamwira gacokete andora ni gekira poster riu kiria gagwika ni gwikira poster yakwa ndi wika bado no urani nira riera twi nawe hau Miriam Mwanyama kimari ni akena muno ni boat icio arauga ate arori atiriri kana boat icio ire geragira reri-inĩ aca gwiciria matatu nicio iguthira boat icio ko matigekora mekirite maguru icio boat iria muico mukona boat ina maguru rami-inĩ ugakorwo na tukutuku boat ukaigua boat 7 seater moyo boat ithana mukumenya ura mugwika nacio kuma githurano giathira eitha ikuo na mumenye ura muko urikora mundu aritheirie nguku hau amegite ngetekeaga oke mitwara ku toko kora karia kau matwarwo maikara ni kaniaraga kwara kora boat ni aturikire demu yo ukora demu yo ni aniarire mai boat ina marima ngai ne moko inamia ndo akara akarede no yetikitie barithia public transport na boat urikoraga boat 7 seater ramine boat ni 30 boat wale wa 30 wale wa boat wale wa gataro kana igwa haria Thompson yetoro nyahururu igwa haria ale museum andu mathie kwirorera boat mundu tari wona boat ngai ndakwira kuu mama nimekuona andu akara ndu mukuona na mukuona ria inona inywe mukiuhiga mutigeke ate twarikia maundu makiria ma mugithire utanipeleka Vasha place anda kupeleka Vasha kajoe gacokereria utanipeleka takupeleka ndo athi tukire handu hau maita maiganona na ti handu horu nice place ndiri ndathio nani we ndore wathie nie irabu iria itathiete ri iria itare njake kirabu taingurite ni kia gitahinguritwo kiria taingirite ni kia gitari kihingure okinya tike kana ko ni kaikombe tondu ndugihuthagira ikombe amakapu asa ningi inoro mogene montare Inoro Miaraho Miaraho miega nĩ thaa thita na ũrĩ mũciĩ-inĩ wa ũtugi na ũtana Inoro FM ngũmenyithie mamwe ma mohoro marĩa tũrarumanĩra namo na tũkwambĩrĩria gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi kũrĩa maabitha a borithi mehumbĩte nguo cia raia nĩ marĩkia gũikia ngono gĩkundi kĩa arũrũngani arĩa mekwĩrĩgĩrĩire gũkorwo makĩambĩka mĩrũrũngano nja ya nyũmba ya Jogoo House gatagatĩ ka mũciĩ mũnene wa Nairobi. Arũrũngani ũcio mekwĩyumĩrĩtie thengia ũgitĩri mũnene ũrĩa ũgacĩrithĩtio gatagatĩ ga taũni hĩndĩ ĩno gũkoretwo kana gwatinda hahũ ya mĩrũrũngano mũthĩ ũyũ wa Sabasaba na gukinyagia riu arũrũngani acio merĩgĩrĩire gũkorwo makĩerekerio ceceni-inĩ cia borithi gũkorwo makĩhũngwo mahũri kuona mbũtũ ya ũgitĩri nĩ ĩrakoretwo yanĩrĩra mũkana wa kũhotomia mĩrũrũngano. Ĩrĩa aikaria matũra ngũrani na gũkũ mũciĩ mũnene no maramenereria thirikari nĩ ũndũ wa kũhũthĩra honge cia ũgitĩri kũhinga barabara, makiuga aingĩ ao macũngĩrĩirwo gũthiĩ thabarĩ ndaya na magũrũ, ũndũ ũrĩa maroiga matirerĩgĩrĩire kuona gũkinyagia mũthenya wa ira hwaĩ-inĩ gũtiranĩrĩirwo hahũ ya mĩrũrũngano. Niongee Kiswahili. Na kwa majina ni Joseph Mwangi, nimetoka maeneo ya Jogoo Road na imebidi kutoka pale stadium hakuna gari inaruhusiwa kupita hapo as long as it is a PSV vehicle. Makarao wamefunga barabara, mkifika hapo so inalazimisha watu watembee. So I have walked all the way from stadium up to town, and to make the matter worse, most of the businesses have remained closed because as you can see the situation here,
unapata kwamba makarao ni wengi hata kushida raia, na hii kitu it is affecting the common mwananchi. Kwa mfano mimi ni mwanabiashara na biashara yangu on 25th nilifunga. Haya leo hakuna customer juu watu hawataki kuingia town, wako na kuna hiyo tension na mabenki zinatugoja tuwalipe nini madeni yao. So kwa hivyo hii serikali inatufinyiria, watu wabia wanataka tuende wapi, ama wauze Kenya, kila mtu apewe share yake aende bahari anataka kwenda. Vile umefika hapa wamefunga hapa inakaje? Okay, wamefunga, unapata kwamba Parliament Road it is not accessible na hatujui ni kwa nini, unaona. So it is now the government yesterday had the minister nä horo tå rathiä na mbere kå rå manä ra naguo, na no tå gå thiä na mbere tå gä kå menyithagia ciägiä mä rå rå ngano na gå tuä ka ndä na nyita thing'a kumana na ikinya rä a borithi kwä yumä ria na njä ra nene na kå hinga barabara cia kumana kå ingä ra gatagatä ka mä ciä mä nene arĩ hamwe na gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi na hamwe na barabara iria ihingĩtwo na njĩra nene nĩ ya kwerekera kũrĩa thĩinĩ wa mbunge, borithi makĩhũthĩra Land Rover ciao gũtinda makĩhũra mĩriũngo, nakuo kũrĩa kũngĩ maabitha borithi magĩtũmwo na njĩra nene gũkorwo makĩrigĩrĩria mũingĩ na mũno ngari cia ũkui wa mũingĩ iria itaretĩkĩrio kũingĩra taũni. Tuthiũ kabine na mwako wa barabara ya kuma Kangawa gũthiĩ gĩceceni kĩa reri kĩa SGR kũrĩa mwena wa Kajiado nĩ wĩrĩgĩrĩire gũkinyanĩrio na kũhũthĩria mũingĩ mĩhang'o ya ũkui. Aikari itũra rĩu rĩa Kangawa makoretwo magĩtetia hathara ya gũthũka gwa barabara ĩyo ya ũraihu wa kilomita 4 makiuga ndĩragereka, ĩndĩ rĩu wona yahingũrwo nĩ ĩrĩgĩrĩirwo kũmanyitithania na barabara nene ya Ngong'u gũka gũkũ Nairobi. Wacuka wa Kĩaria arĩ na ũhoro ũyũ. Aikari a Kangawa gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya rũgongo nĩ magĩte na gĩikaro kĩa hamwe na anyiti itemi matiganĩte, muoroto arĩ wa gũcirĩra ciĩgemainie na tabarĩra ya barabara mwena ũyũ na ĩrĩa ĩkoretwo ĩrĩ mũrigo mũritũ kũrĩ aikari gũkũ. Nĩ barabara ĩrĩa yumĩte ceceni-inĩ ya reri ya SGR na kũnyitana na barabara nene ya kuma Nairobi gũthiĩ Ngong'u. Clinton Natoti, mũikari wa Kangawa, akiuga gũkinyanĩrio gwa tabarĩra ĩno nĩ gũgũkorwo kũrĩ na ũguni mũnene, amuona mĩeke ya mawĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ nĩ ĩgũkorwo ĩgĩturwo. Muhimu wa kwanza wa barabara ni kufungua eneo likishafunguka biashara zinanawiri, biashara zikishanawiri pesa zinaingia kwa mfuko. Pia ya pili unagundua tuko na SGR iko hapa sasa, watalii tutakuwa tunawapokea wakikuja hapa nyumbani kwetu, watatuachia zile senti kidogo. Sisi kama wakaaji wa hapa tuko tayari sasa kukuwa na manufaa yote ya hii SGR. Pia manufaa ingine ya muhimu sana ni ajira kwa vijana. Vijana wamehakikishiwa kuwa watapatiwa nafasi kufanya kazi kwa hii project ya Kangawa Road. Mũmbunge wa Kajiado ya rũgongo Onesmus Ngogoyo akiuga ĩno nĩ barabara aikari matũrĩte metereire na hĩkĩkĩ, na ũguo akiuga thĩna ũyũ ũrorete kũmeherera. Hamasisha watu kuhusu project ambayo ni ya karibu kilomita 4 3.9. Hii ni project ambayo ilitangazwa Januari, kandarasi inafanywa na Kenya Railway, lakini ni vizuri niseme barabara kawaida inaundwa na kura ama kera, lakini sasa ni usimamizi tu watafanya kwa hii barabara. Tulifanya application ya pesa hii mwaka wa 2023 na hii pesa imepatikana kwa station hii ya Ngong na pia Ongata Rongai. Ule wanafanya 5.2 kilomita kutoka kwa lami kufika mpaka hapo, sababu SGR ilitengenezwa lakini hakukuwa access ya kufika kwa SGR. Sema kwa watu wetu wa Kangawa wamengojea muda mrefu, sasa barabara yao imefika, na nafikiri kwa mtu yeyote ambaye ana nia njema, pata kile kidogo umepata, kwanza tunasukuma naye. Oho akiuga megũtigĩrĩra waki wa barabara ĩno nĩ wakinyanĩrio na gĩkĩro kĩrĩa gĩbatiĩ, kwa sababu pesa ambayo tunatumia ni ushuru, inaitwa Kenya Railway Development Levy. Ile pesa kidogo watu wanakatwa wakati wanatumia reli na wakati wanabeba mizigo kupitia reli, na ndio imetumika hapa. Kwa hivyo mimi nataka niseme kwa projects ambayo inasaidia wananchi, hakuna mtu anaweza kuwa na pingamizi, lakini tunaweka mtaratibu mzuri ili wenye project wafaidike na pia watoe maoni yao. Ngĩribotera Inooro FM kuma Kangawa, Kajiado ya rũgongo, Getwo Wacuka wa Kĩarie. Nĩ ngatho mũno Wacuka, tũgũtirihĩra kũrĩa mĩgũnda-inĩ rĩu na arĩmi itũra-inĩ rĩa Ngũka kũrĩa wodi-inĩ ya Thiba gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Mwea Kĩrĩnyaga matirona toro na hanini thutha wa ngero cia ũici wa bunda kwarahũka rĩngĩ na gĩkĩro kĩnene. Ngero ica ikuhĩ ĩtũngirio mũrĩmi ũmwe ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ kũrĩa ndigiri ciake igĩrĩ cia makĩria ma ciringi 30,000 ikorirwo irutĩtwo kiugo na igacoka gũthĩnjwo. Nĩ ũhoro ũmenereirio nĩ aikari mwena ũcio rĩu magĩtia mũcemanio mũthenya wa kana kiumia gĩkĩ kwarĩra mĩtaratara ya kũng'ethanĩra na ekinaĩ acio, tũrĩa tũratirihĩrwo nĩ Johnson Mũrĩithi. Ũndũ ũcio na mĩkora ndamĩaka kũrĩa yumire, athĩnja nginya ũtukũ na athĩnja gĩcagi-inĩ
mama ngiora mundu nginya mama nginya tuhio nĩ tũkuoneke mona manyitwo matikae kuoherwo turiaga nyama icio cia mbunda tucokete kumenyanga ni matithiru tuciirite tondu turona nginya mara ma mbunda nĩ mwingi wa itura rĩrĩ rĩa Ngũka na matura marĩa marigicĩirie thĩinĩ wa wandi ĩno ya Thiva gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mwea magĩcakaya nĩ ũici wa bunda thutha wa bunda igĩrĩ cia Paul Mwangi gũkorwo ikĩiywo ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ marĩa macokire gũcietha marĩ na mũrata wake ũrĩa ũĩkaine ta Julius Mũrage mokire makua igĩrĩ matiga bunda ĩmwe na 11 ndokĩra nĩyo ngorire gũtirĩ bunda ndia gũgĩcietha rĩrĩa njũkire na mbata ũguo nakora hena bunda thĩnjĩre haha koguo takumaanisha andũ arĩa magũraga bunda cia ing'ang'i macokete wĩra rĩngĩ tondũ rĩrĩa bunda ciambia kũgũrwo gũgĩtuĩka nĩ cia ing'ang'i nĩrĩo bunda kũbingo bunda ciagũragwo atĩ nĩ cia ing'ang'i no rĩrĩa kwambire kũrũgama bunda itirathĩnjagwo na kuona bunda nĩ ikoragwo irĩ ũteithio mũnene gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mwea kũruta mũcere thĩinĩ wa mĩgũnda ya maĩ kana rĩngĩ gũtwara mũciĩ kana thitoo-inĩ mwena wa ngurubani na kũndũ gũtiganĩte gũkorwo rĩngĩ igĩtaba maĩ na rĩngĩ gũkorwo igĩkua ngũ mwarĩ wa nyina na Mwangi ũrĩa ũĩkaine ta Regina Wambui nĩ atarĩte athara nene kũrĩ mũrũ wa nyina njĩtagwo Regina Wambui kuma Ngũka Wĩthare na uredi ciirwo nĩ cia my brother airwo bunda ciake utuko nĩ mĩkora yũkire ya bunda na mwambia ndarĩ kĩndũ ena kĩo nginya mũciĩ ndarĩ kĩndũ gĩake gũbĩrĩ nĩcio imũteithagia na ciathiaga nacio gwetha ciana ciake gĩa kũrĩa andũ a Mwea mateithĩrie my brother nĩ ũndũ bunda icio imũteithagĩria gũthũkũmia ciana ciake na nĩ atigwo ethĩna-inĩ mũnene mũno niĩ nĩ ngũhoya andũ a bunda othe manyitane na makorwo mena ũrũmwe rũgamĩrĩirwo nĩ bunda kaunti ya Kĩrĩnyaga nĩwe Mĩrĩ Wambui Mũthee rĩu nĩ ugĩte mũthenya wa ramithi nĩ gwakorwo na mũcemanio thĩinĩ wa obici ya cibu wa Ngũka nĩgetha makorwo makĩarĩra mĩtaratara ya kũbũrana na ekinaĩ aikari othe a mwena wa Ndorome Ngũka Gĩtuto Kĩũria tũcemanie mũthenya wa ramithi tũmenye ũrĩa ekinaĩ tũkũmahĩta bunda nĩ ciambie kũiywo rĩngĩ tondũ na Thiva nĩ thĩnje bunda 4 wiki ĩno ĩrathire koguo nĩ mambĩie gũthĩnja bunda nĩo ndĩrarigwo atĩ kai irathĩnja ngiro atĩa bunda tũrĩte gũkũ tũkanyotoka ta nĩ ũterero wa barabara biũ na materetigĩra ngorie barĩa ngabatumbo abo unerĩa na kabio kaigĩtwo bau kobara mbere barakũbora kagogo mana kabio na andũ arĩa mauma haha nĩo matwĩra kũringana na ũrĩa thakame ĩkuonekaga yuma fresh ngiriboti Inooro FM kuma thĩinĩ wa gĩcagi kĩa Ngũka location ĩno ya Ngũka gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mwea kaunti ya Kĩrĩnyaga njĩtagwo Johnson Mũraithi Inooro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200 Ndirereka uyu nĩ mũmbũro ũtie mũthuri mwega ũcio nĩ wonekete atĩrĩrĩ no arute wĩira mũmbũthũko mwĩtotoro twathiaga kwa obici ya Kĩirũ nginya tũkamba kũheo irio atũria mwarimũ mũingata nginya mũrĩ autu muoyo mumo mumuko haha nĩ kũrenga mĩaka ngothi kwĩyũnũra naguo hunyo ũgatheũka ũrora kĩhiko-inĩ tarĩ kwega wakarĩte toria andũ wera makwandĩkĩre kana nĩ marahũrwo nĩyo gũkĩra we ngothi kũrura kũhũrana nokĩa icembe kũrũngara kĩoyoyo kĩa mayũ therereka onawe wĩikarĩte wĩ silent listener thĩinĩ wa Inooro ũgĩcerereka wega nĩ mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 4 cia rũcinĩ nginya thaa 7 cia mĩaraho na niĩ Kĩhiki wa Karĩndĩ wa Ndeithi na niĩ Simon Kamonde nĩ gũtherereka kũbĩrĩrĩka kata kĩbĩrĩrĩki Inooro ceceni hakuhĩ nawe mũthenya nogakĩa baba anyambararie mũno njĩtagwo Alexander Jordan Mtume ndĩrathikĩrĩria tabarĩra ya Thĩrĩrĩka na wa Karĩndĩ na Kamonde Ngai witũ amũrathime mũgĩthiĩ na mbere gũthikĩrĩria tabarĩra ĩno tigane kwĩihũria niĩ ingĩathirire tene thahabu njĩtagwo Ben Gĩthae na ndĩrathikĩrĩria wa Karĩndĩ wa Ndeithi o hamwe na Kamonde tũgĩthĩrĩrĩka thĩinĩ wa Inooro FM ceceni hakuhĩ nawe yeni
mugate ũngĩrĩa na cai, ũrĩe na iria, ũrĩe na nyama na mboga. Ũyũ nĩ mugate wa Asili Bread. Chagua asili, chagua afya bora. Nyitanĩra nani o rũciinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM ngũtarĩrie wega wa mugate wa Asili Bread. Nĩũnjĩkĩte wega ndĩ mũkenu ngumonogo ciro gũcokerera Ngai nĩũndoreire ibata rĩakwa Ngai ngumonogo ciro gũcokerera. Njĩtagwo Phyllis Buthia na ndĩrathikĩrĩria Thĩrĩrĩka na Kamonde na wa Karĩndĩ thĩinĩ wa Inoro FM. Thĩrĩrĩka nĩ wĩra o tũgĩthĩrĩrĩkaga matatũ-inĩ no mthĩrĩri, thoko-inĩ no mthĩrĩri, jeshi ya nduthi no mthĩrĩri, o harĩa hothe wathiĩ no mwago wa Thĩrĩrĩka. Thĩrĩrĩka. Oire njiguaga andũ aitũ mumagaria tene wanjũ wa igĩrĩ nĩndo igire ona niĩ rĩmwe nyumagare tondũ ona niĩ ndio mũndũ yathiĩte mũno andũ aitũ ndakinyĩte achivo namba 10 ndiona mũhiki wa rũngĩ thitĩnjio hana mweri ũrĩ kĩmakia. Gĩthio thitĩnjia andũ aitũ na ngĩhana ta njetereire mbathi narĩ ndorekana no twarie igĩrĩ ngoro yakwa ĩthiĩ ribu ndamũkuhĩrĩria andũ aitũ nĩndonire nĩekĩrĩte mĩwani ningĩ nĩ arĩ na ndonyi cia makai na njarũmi ya kĩũrĩre. Kamono kadibo kĩndũ kĩarĩ hinya andũ aitũ nĩ kũrigwo tũkwambanĩrĩria atĩa no kĩrema rũme nĩ kĩgariũre thikĩrĩria imũigwe yoya burani ngiuga angĩkorwo niĩ njĩtagwo wa maingĩ ũyũ nditigo na ngĩaria kĩbaranja nĩ ngũgeria kũbogotha. Gĩokoka harĩ we andũ aitũ ngĩruta tha ngĩmĩrekia harĩ gĩtua kũmĩoya ngĩmũkinya kĩnyarĩrĩ mũbiro kĩambanĩrĩrio nĩndainamũkire andũ aitũ ngiuga nĩ sori na ngĩmũhura iratũ gaca-gaca-inĩ wakiugĩtagwo Monica ngĩmenya thĩga nĩarua. Bonjour Monique. The very depressed, happy day. Yeah. Nĩtwendanire nake na ngĩtua nĩ ngũmuonia aciari akwa mahe rũtha ndĩmũhikie tũikarania tanaurio nĩ mumo twakinya gwitũ andũ aitũ twakorire mũrango rĩ mũhinge aitũ arĩ kanitha nake baba rĩ rũru tũkĩamba kũmeterera. Kĩmondo gĩkiuma ĩno nĩ part 1 neroka back to back na part 2 igua back to back ĩno nĩ ngogoyo chomora.
Etagwo Wahome wa Maige. One more. Good afternoon. Eni. Enyeba muthenyo kana muthemba uyu every Sunday githaine kia Ngogoyo. And the king of Ngogoyo, Governor mwenyewe. Governor 048 kama huwa Kangethe. Yes. Agaithike sana. Odori mukidere kucia. Na tugakorwo tugicimemerekia mande kiria sadi imwe kwa imwe tiko cimemerekia sadi ino patu ngetele muthikiriria atiriri muthenya wa Sunday Ngogoyo ni moja kwa moja kuma Thika Group Chania. Yes. Finsco Africa itigo na ndugakorokirihia kuingira na kuria mwago kuona nginya migunda na bado gukorwo ugikate Ngogoyo Wahome wa Maige Kariuki wa Kieru Taraki na Lady Wanja acio othe na nyundu wa githagia gukerura atugakerura live wega ningi akiona ati wakirathi giakwa akimenya ni njurite twanywa maito witu akenjita na kamwena akenjuria mundu uyu muwi kumari na maya ni magambo ngimwira maito witu gwetigira ndao maito ni kuhara aya kuhia eheaga na mambereke tuthukanie nake maito wachoka Nairobi andu aitu nenda tuire ati nenda gia na muka nangera cia nginyagio na kuguraria ona gutinia kiande yuma tandu imwandu aitu nenda bangirwo wira-ini thie thabari nene nginya Rwanda Burundi na ngoni na thiko inya Nachoka muchiri gwakwa nindetire nyina wa Kamangoya ngimumenyithia uria gwathie wira-ini na ngoni na thiko inya andu a ndagika ithano nindoheirwo tukuo twa gucenjia na ngekirirwo chai kibuyu-ini na kisi ya wendo Kinya naiva chandu aitu ndakorire kuu ni kwambitwo nyambo na ngeba kwirwo njiga ngari yakwa mwena-ini imonywe kiria kuite thutha wa gucunguthwa mana ndakorirwo itari na marua ma indo imwe ndakuite namo mariganĩire o gwitũ wa bichi o harĩa mũnene wakwa aigereire nĩtwathumburanire nao mũno o kinyagia handũ ha thaa 5 cia ũtukũ na gũgĩtuĩka ngari ĩyo ndĩngiuma hau o kinyagia mũthenya ũyũ ũngĩ nĩndacokire mũciĩ gwakwa Nairobi njurĩirwo mũno na ngahũta mũno na nganoga mũno no ũndũ ũrĩa wakĩrĩ wa magegania in fact ndetire mũtumia wakwa nĩwe nyina wa Kamangoya maita ta 10 ngĩhũraga mũrango mũno nyina wa Kamangoya nũreta no tuko tũhingũra ndĩtindangĩhũra mũrango njugagwo nĩ andũ marĩ mairo 10 hingũra kanduĩ mũrango ũyũ reke ndĩigĩre rĩthũ nawe tũhingũre kanduĩ mũrango ũyũ rĩrĩa mũrango wahingũrirwo andũ aitũ in fact thikĩrĩriai ũrĩa nyina wa Kamangoya anjĩrire Kamangoya githĩ ndũnjĩrire wathiĩ thabarĩ no kũnina thikũ 4 nĩguo coke ũkĩhũrĩre mũrango hakuhĩ ũrage ndica ũĩ ndiũĩ nĩ niĩ ũkaga kũrora kana nĩ ndehage mũndũ ũngĩ nyũmba ĩno yaku ndangĩkwĩra ũũ ithe wa Kamangoya rĩmwe ũkangora na kĩmũndũ gũkũ rute rĩthũ ĩno ndĩna ũguo ndĩraruta nguohe maitho ũguo ndĩrakuoha horie thitima ũguo ndĩrahoria njĩre kĩmũndũ kiume na kĩmũndũ kiume na ndũkamenya ingĩra ũkome kĩmũndũ gĩkiuma gĩceha gĩkinywo kĩnyarĩrĩ kĩmũndũ gĩkiuma
kiuma gikena kenyarire igwa andu aitu hau ne wandirikanaga maoi oreria maitu witu anyitire na kamwe na kenjuria murio mundu ni umoi aya ni magambo none gwakerirwo kare kurega nyina oima gatikihonokaga kimundu gikiuma wewa kimundu gikiuma gikena kenyarire Etago wahome wa maige kimondo gikiuma twaguthakira part 1 na part 2 icio ciothe muthikiriria ni mwago wa Ngogoyo na twakura this Sunday Ngogoyo ya Gavana Kamau wa Kang'ethe igakorwo gitatira moja kwa moja kuma Thika Groove Chania kuria kwa Finsco Africa itigo tigajua kale muno ni wewe Inoro FM niturakunyita ugeni mwago-ini wa Thika Groove Chania Ngogoyo edition tugikongwera miaka 10 kuma riria Finsco Africa yambiriirio ni Jumapili ino tariki 17 mweri uyu turi mwaka uyu kwambiriria thaa 6 cia mĩaraho ino ni ya tariki 11 but it's a similar arrangement yacio ni before hanini no uguo niguo Ngogoyo igakorwo ihana aria makeruraga othe na ainia Ngogoyo ni makorwo kundu kuna njira njega kariki wa Kiarutara wahome wa maige Musaimo mundu itagwo Lady Wanja acio othe so Ngogoyo igakorwo na njira ya moja kwa moja Wakarende atakerura Kamonde ataenda kukapeleka Wakarende akakelule Wewe sema utakerura. Nerutagwo ihutini ya hiki. Asa defati kurito ihutini ya hiki. No ne maruta hakia hinya. Kiria mairete. Ni manegera gwa hiki. Macio ni umwe. Ni mariko. Mairete ni mariko. Odo wenda kira Kamonde mairete ne mato. Duwe mairete. Asa. Ndagitigia gikikoragwo na kia njoi na guku kianda giki ona guku gikorwo na kimzinga ta gikiri tukigiki ni kimzinga unatoma ito tutigarite tutona riu maya ni mairite una muratina tuge ni gateni kaga faili anagatoeni ona ikore uri muratina either negative tuge negafae ikonega fae ona haha thi uguo maundu mameta mairite triuga tauto maire to mairite ama matingi kya kuneo mwi na muno ri matigagirio ri okugurite kana mwene ndeto mwene iguo gikuyu mugikorwo muikarite handu ringi tani nawe Kamau wa Kang'ethe haria Gavana Mucina ngamina Mucina ciamani haria muno yongi wige kihenjo tuge for example Mucina niwe okugurite Kenya kiu tugite Kenya haha mairite ri ne Mucina ri Mucina ekonda renda riu no anengere mundu ungi uri acagura no mwene ndeto ni otigagirio ke mairite ni undu wake ni undu wa ni okugurite ni undu wa gukerura kiro manyambo kiro therema kiro manyambo kiro gwataira ni ito makungu wangu giwe horo we muci kirira kiugura kenyitithania gakira kibatie kunyua ndeto ni kono mucie ndeto imucie na ni urekirira ni kia mairite wega ni hena kindu kuruta ihuti itikirutagwo ni atumia kuruta ihuti ni atia tuge kauni gateni neta kumegambia kumigikora ni haria ri kuruta ihuti ntakuga uria mekaga no gaikiria hena mwe maikagiria na guku thutha kana meko kagongona igongona no ikagia na guku thutha ni utigwo ri kuruta ihuti ku ta kumirathima ndingikirutwo ni atumia atumia matirutaga ihuti no we no urute aca riu ni kuo ndathahia igongona kiroro manyambo igona thaka kinya Ngogoyo
Dear me, love is so unfair. If you want my love so dearly, cannot spare a moment for one's love. How I wish I had no heart to love. Every time I try to think of you and remember your glorious memories, tears come, my eyes cannot see. I need someone to wipe away my tears. Lonely me, lonely heart, I need someone to whisper to me. 3 words, 3 words, 3 words that say I love you. Lonely me, lonely heart, I need someone to whisper to me. 3 words, 3 words, 3 words that say I love you. Together, love, fun and laughter we share together, man. Come to me and let's prepare the love, love that will last forever and evermore. Lonely me, lonely heart, I need someone to whisper to me. 3 words, 3 words, 3 words that say I love you. Lonely me, lonely heart, I need someone to whisper to me. 3 words, 3 words, 3 words that say I love you. Etago CDM Kirato Etago love is unfair. Wow. Love is unfair. Umesalimiwa sana na Esther Karanja ariro kwa Cairo. Mwadha Boba kada ya Makoboki mudu etago Steve Touch. Anabuka mairete ni precipitate. Precipitate. Oh yere agitigia kira. Ogo nane mamata. Ya makuete riu kiria uritovu ni mogogoyo nikio matigagirio ri ogorire exactly ona ndanyita nimo makoragwo makuite kiro manyambo abisa like nimo ni urenda nyote tondu uraningiriria tahe undu urenda njigue na ndingikigua itakio uria matwara mundu ni Rio Kimusobi wa gathabe ni akugeithia sana wageithia ni Njoroge Trocadero Mora Manchester wa Mountain View mwene kifudi wa Mayera thank you muno Monjiristi original wa Subukia Honorable Serafina Kenya Ajui asante sana na ni wageithio ni riri agateyo warugudio nake guko thank you so much mutumia we hau tuikaraga nake broti etagwo Mama Karuba thank you Karuba
kana tare cia Jerry ajana ni akwendete muno na andu magaithi kuri we ngariganirwo umuthi ndaririkana nduga no kinya ndimutambure mitambo ine mena muiritu wake etagwo Nyambura. Thank you. God bless her so much. She's a good woman. He transformer cia magumiro nekana na Moses ndukagwetere twa riu ringi tutigakorwo sina mutha na mutha ayaye ciake na ngobure sina mutha onekana na mutha ciarorio mwena urio Ngai mwathani Ngai no ateithirie bururi mutha niwe watwarira andu akarao ona citinjaga ciekira ngobu ciambe cithi rugamirire kuria atwarira andu akarao. That's the highest level of desperation. Mundu etagwo Mwangi Taina Buya amekusalimia sana. Nitageithika sana. Rachel Jenga, thank you so much. Steve Toucher, thank you. Ona mwetagwo Ani Muthande ndamuona sana, Masi salimika sana. Miriam Mwanya Makema, thank you muno mama, atewe nimekuchekia hizo ngesh. Ona kiarigoko kama wa speaker John Kinyozi waju Jama Store, muturiti kwa igi waju hunia kugeithia. Na niwageithio ni Pastor Degwa Bule. Nitageithika. Ruzio twinake hanyu ndo akuruga mishie Eburu Matigaria Santa. Kemani ndakuona sana mwene Nyabari. Olivia Kefaza onawe wego kugateyo rugudi ate asalimike sana. Ndero kugeithia ni Majutiles me kuria mwena wa Muranga. Me mathiko kuria kwa mambu alizi egwithikagwo muthi. Ona ndona ginya Pastor Degwa Bull no gwa rauga ni kuario nake meka huhia chonjo tukoga tu Gitui primary school bari ya mama Liz Wagoi tukihoere family ya Liz Wagoi thayo na ari othe mathiete mwena ucio minembia pia Manjuteleza ko huko tutikimahoere tha cia rugendo na macoke makinyie ndumiriri citu cia macakaya wega haria makwaria na Liz ri mamwire tu hamwe muno mahoya-ine Ngai ni akumahe thayo kahinda karitu. That is very very true. Unaona kina Mary Cyrus Mahari nina waona wote mama ke Jaden Rachel Jenga mena Joki Murege George Wairimu Johnny Gare wa Hema na muratonge witu witagwo riri Ann Benja kare wa Mahiri wa Ann Benja nikuonete ituika akari ukugeta ndaigwate tore to takunyitite tukwenda kuigua wega kare ka mahinda na muratonge witu witagwo wa Ngari wa Nduati na Njugu na wa Waziri Kenyona. Thank you na tunakinya silent listeners aige muno mudarandika SMS dareka atia no matumake methini wa Inoro akiruta wira wake Gatirango MCA wa Wanjohi. Asante sana aruga wakarinde geithia my role model amurutagwo Kamonde hai Kamonde salimia kehiki sana etagwo Kuria from Nyahururu. Asante sana wadure kundu gwitagwo Kange mathengio muno Kamonde maana ya lulu ni nini kwa huu wimbo wa lulu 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 ni mundu Lulu Hassan ne Lulu Hassan wainagirwo rwimbo ruu lulu ne lulu enda ngwicira enda kura nigo cia muinagira augaga tiga kura lulu kini kiuria kihuthu muno etagwo Lulu Hassan niwe tukona ke guku niwe wainagirwo rwimbo ruu lulu Walekia ndamucokeria kiuria kiu njui nake iganira no lulu le lulu niki lulu ne ihiga ria goro atedo kama vile kuna kuangana kina Pearl Diamond lulu ne ihiga ria goro ti mundu ero mundu ucio ri tanitie na ihiga ria exactly aria mamunemire ri mamwitire ihiga ati uguo ihiga riu ria goro dikurite ati kura dikurite ati kura asa dikuria lulu ni ihiga ria goro basi na no tukire ruru guku etagwo Pearl
Pearl. Nona nginya migathi thondekagwo na pearl na ni migathi ikoragwo na goro muno. Nio itagwo lulu. Pearl. Kama vile kuna dhahabu, kuna shaba. So pearl na githweri itagwo lulu. Nigucoka tucokagie ciũria icio. Andu moragie ciũria cia githungu. Toguo cia kuria lulu ni nini? Ukamwira lulu ni mtu. Nenda hetha gutire lulu. Nikuri lulu. We wakarinde ni wikaini aconoraga no aguconore. Indi no menye lulu ri. Undu wa mbere ndakura ni mahiga magoro. Makoragwo me valued muno. Ginya muonekere wamo. Makoragwo me very shiny na megoro. Uguo riu Sonko ni ari lulu. Exactly. Sonko. Na nikio muini yogaga kuna lulu binguni like oh lulu. Ni juga ne lulu ukabata. Juga ne lulu hasa ni gutuika atiri ni ari aba. Ni ari abata. Hapana taigua hapana by the way. Ni mahiga macio magakorwo kuu matuini those expensive dhahabu diamond lulu ni gakorwo ko. Wanyita? No alo makaudo. Ni ndathomo kaudo. No ni kwenda icio cie rugongo cia mbe ciuke imwe. Tuhuthire guku. Tingituika turahara guku. Na tucoke kuria tugathie tucirangage. Yesu nipeleke kule kwa Baba nikaishi naye kule mbinguni kwenye mji wa lulu milango ya dhahabu. Yesu nipeleke kule kwa Baba nikaishi naye kule mbinguni kwenye mji wa lulu milango ya dhahabu. Tandå rä rä wakarä ndä tå kä igua rwä mbo rå rå rwa lulu nona kå rä a rå gongo å menye thahabu rä tarä u biblia iuga atä rä rä nä tå kaheo kahiga ka goro kena rä twa tokwa nä korä u kau kalulu tiganu na kau å menye atä rä å ragerera thahabu-inä rä u å coke å neo kahiga kangä kena rä twa rä aku kandä kä two Kamonde Simon ya niä ndine ngai ndaneanä re kau ä niä rä twa nä ngamera nä Kamonde andå hothe nä kä gå icoka atä kå rä a rä arabu ngai niä nä nyendaga ngai agatwä tä kä ria tå korwo twä na mabiacara kå mbinguni ĩni tå gaikara atä a tå gagä kona tulisema hapa juzi toko tunakula na tunalala no haleluya no menya rä u gå kå thä tå korwo tå hana ndigiri ä kä ruta wä ra imwo wä ra nä gå kue kuaga tå tagagä thiä na mä rä ä no ona tå kaneo wa kå rä na hakiri nä tå kehereria cia mbeca maflat tami tigakora må ndå wä na poti kajoe kanengeretwo iburubanya ko nä kahakire må raika atä tå giäkaga nä mapoti korea flat tami to nä mwä rä mwerå anake kiongeraga atumia kwanza itwa nyakane waru itihå ngesa inya må no å cemanie na må ndå raria å ndä raria acoke age kä ndå na mbere wega tå koragwo tå hana tå tiagagwo kä ndå na mbere ageithio nä engineer Paul Kevico nä ndageithia ka engineer Paul Kevico tothiä kå rä a twaheo mwä rä å cio mwerå rä å ndå wa mbere kä ndå tå kamba kå ninä rwo nä poti na flat tami mwä rä å cio mwerå twakorwo tå hana nyoka gå tirä kä ndå kä haha tondå ona å kä ndå ngä kå he tami poti na iria tiga nä mwana mena wheat nä nyå må tikana ma overdue mana må tigä rä athuri makagä kau tambi kå må ndå agakorwo na mwä rä wake mwerå ndå gakorwo na stress atä gå kå atä na mapoti sijui nini nini bora make sure umeingia mbinguni sababu ukiingia pale mwili ni mpya na menye kwa tutikarutithio wira hakuna job no na riu araika to thaisi matiraruta wira nio magakamaga kuri menye tugakorwo turi andu riu anene gukira araika aria me kuu nio magakamaga guthuya uki na gutwira ng'ombe tukahana gatatu isa mataida na gutwira ng'ombe icio
ndo bikini Samataidi gutirari kwega. Samataidi re. Samataidi ebatie higwo. Natinau. He. Nironi wakuranaga Mombasa. Mombasa. Angiko natiguthukiria mundu ritwa. Angiko niwe mundu rari Samataidi. Mwihuge. Umwihuge na umwirore muno. Na tire twandathukiri mundu wa karite. Batani ate. Mundu ucio akwira ati arari Samataidi. Ukamwira. Mieri 3 twambe tuthie ratirine kidogo. No kinya mbio nine mieri iyo. We. He, kuria. Kuranaga Sodomu. Ni Sodomu na Gomora. Waganu. Nona maundu maria mandikitwo Biblia-ini. Maria matomire Sodomu na Gomora. Enino. Maronagwo maitho-ini. Live. Na nigo kore okay ti ate ni accidental ate mugakorererwo ni mukarecord muthenya farigici mugika waganu moru na ti waganu wa kawaida men and men women and women na kwaranira raini wega mundu umwe akarirwo raini ni andu ta mugwanja. One to those parents who paid that na ni kuri aciari mararutire bia ciao marauga ciana igekenere. Enwe kwanza kuingira Samatides. Tickets were so expensive. So gutira na mugiki. Asa. Oko ni mwana ni muciari akarihira mwana wake. Gai. Umarohitithania moke makuonia review ya maundu maria marekaga. We. No urare ukihoera mwari guo na muruguo. Arume kwa arume. Andu anja kwa andu anja. Na aria matane na maundu mau marume kwa arume na andu anja kwa andu anja. Ni kwarirwo raini. Muthenya farigici riuwa ri thita angikorwo gwi Sodomu iro kana ni thwa kuru asa ti thwa kuru ni waganu wakarinde ni kuri maundu no ngithi handu no koto twende mithenio no ko kana wiru twe naguo to ko ne wiru ginya twe naguo makorwo ni guo maundu no mothiko ici asa he ni ndire ndona uguo kai ndire ndona uguo by the way ni angikorwo ni nie korwo ni kuiguo ndingikenda iguo Kenya nyamuyo gatheti kuga atiriri turakopi west ni na guku kiria murimo nditiguo but we are overdoing ithe tukamakia turamakofia ni tore hindi ya maandamano ma Gen Z mabururi mangi matukofirie maki overdo nona magikua ginya atongoria ao na bibi ndege riu turakofia America uria mariaga raha tukame overdo. Even the Americans are watching. Samatides yagio no koro fun in the beach. So fun in the beach ndungithie wikirite makuo maingi ne beach wear hapa tu kwa nyonyo wakinya kuri nguo iria cia thiini we guku na Nairobi ri wakinya kuri nicio cia iguru we kundu ta kuri we na kathong ri ndungiorio ni mundu kiuria na we sawa we sandi umevaa to the occasion wena kabra gatherire na masirekagia by the way exactly na hatire bure tondu meke me beach-ini so o uria mari noire no guo waganu wekete atia wekete wewe no we but you overdid kai okay twe milenio no riu ri angiko mwore guo kana murugu arari ku kana boyfriend yaku kana boyfriend yaku arakurire eku we ati urari wira kana girlfriend yaku arari ku atera we urakorwo ni woheka wira-ini kidogo ni ugubatara ira ihurite kai raha ginya thaa ici niwe raturedi ginya Americans nio marerorera marauga Kenyans Trump araugaga Kenyans on top and doing Barbanda Dwin mohoro-ini maitu ithari kihanda muhia wa maina roka haha ikihanda thaa mugwanja na hamwe na maundu maria gutumenyithia ni agutwira ati borithi guikia ngono gikundi kia andu aria mekwenda kururungana muthenya uyu wa sabasaba guku Nairobi ojoria gutungio hathara nene thutha wa borithi kuhinga barabara na gucungirira matuka maingi kuhingwa Githurai na wahunjia mwena wa Nyandarua kuhunjia thayo mbere ya githurano kinini gicigo-ini mbunge kia Olkalau macio na mangi maingi mohoro-ini maitu ikihanda thaa mugwanja
macio na mangĩ maingĩ nĩ mũtugo gũtambũrũkĩria Ithare Handa. Thika Groove Chania Ngogoyo Experience ni kiumia tariki 12 mweri uyu kuria Thika Groove Chania tukuhariririe nyimbo cia ngogoyo iria ikarigithio ni Wahome wa Maigi, Peter Kigia, Kamande wa Kioi na Lady Wanja guku kiroragira uthaka wa mugunda kuri ungigura broti na wake mucii ni estate renegade community ina barabara cia kabro mai thitima na ugitiri mwega na ni ndagika 2 tu kuma haria Blue Post barabara ya Thika guthie Gatanga. Buku broti yaku hindi ya ngogoyo na wamukire discount utangitigithia ukana family yaku ukenerere unduire na ugure broti kundu kwega ungita mucii. Hura 0709 677 377 kana ucerere website ya finscoafrica.com. Bas wakiwa magore gukwiraga ibira kwina aini ingi aigwa nginya kwina Kamande wa Kioi na Wahome wa Maigi na Lady Wanja thie mwago ucio no menye wega kuingira ni free of charge na wega neti ndo makona governor wa Ngogoyo agikerura governor wa Ngogoyo ni akoragwo jina kubwa ni ndathire nake gatundu event ya riko ya mathiko mathiko maithe wa riri wa Mansaimo governor akinya andu maugire Embu andu magikenereruka wituika ni igongona rithie na mbere kama uambe ageithanie andu mahorere yes andu maraigire kuigua matirenda no kinyarie niguo kuhorere ri governor nio kiambe ageithia andu aya na andu mageithio ne Kamau magikara the gukihunjio weko tonaga ngogoyo otonaga ngogoyo na ni movement ni movement na niri eneo na tiathini na kindu mathuire no mehe ndigigane ngogoyo ini nikio kidogo ni ndimja kidogo tondu wakenua ekefeni tagathuku kukwendaga andu akindiriku na andu mena mbia ciao riwe murano nayo nyondo wa mehe na kwaga mbia nikaishi naye kule mbinguni kwenye mji wa lulu milango ya dhahabu. Yesu nipeleke kule kwa Baba, nikaishi naye kule mbinguni kwenye mji wa lulu milango ya dhahabu. Nikutumikie humu ulimwenguni kabla siku zangu hazijaisha. Yesu nakuomba nipe nguvu, nikutumikie humu ulimwenguni kabla siku zangu hazijaisha.
kwa Baba nikaishi naye kule mbinguni kwenye mji wa lulu milango ya dhahabu. Yesu nipeleke kule kwa Baba nikaishi naye kule mbinguni kwenye mji wa lulu milango ya dhahabu. Bas modo wothe ukomisite rwimbo ruu nijwe naigua muzuri jamba wa makutano. Asante sana ya kuona kundu gwitagwo Tombo ya Street turathikirio na njira njega na mundu wothe wi mwena ucio mundu wi town ona keigwe very much appreciated. Ni wageithio ni riri ni mwarimu Njagoni ndageithika ni secretary general wa mashabiki Samuel Kigamba mwene Ngarariga ona kego kumutambo-ini wega ta wega ona John Shikigwa mamake Taraji arajira mitambo-ini nyageithike sana na mundu wothe wi mitambo-ini nginya kuria gwa 22989 tuna SMS nyingi muno icitukaga tungienda tutingihota kurikia ciothe ikini aje na kumis etagwo Wagatebura. Asante sana Baby Hunter kutoka Sioki Mouth thank muno Dekaheti mukuru-ini Kagunyo-ini geithika Iruthu na Thaimoni. Asante sana Song You Are My Best Friend by Don William Ikam etagwo Wagamini Nairobi Dekaheti mukuru-ini na Dwakaheti mageithike sana Helena kutoka Gatundu South Mungere arauga mitambo-ini wega ta wega Karo kuma Tharaka thank muno Additional Rwanyambo kundu gwitagwo Rwanyambo Kinangofu ni ageithike Gatirango MC wa Wanjohi ona keni ageithike Kuria Wanyahururu. Asante sana mutambo-ini Philip Wanjogo mwena wa Mau Summit atako huku tena sana Maura Manchester wa Mountain View Michael Jogu wa Kibirigwe mundu gwitwo Muinjirista Richino Kariuki Musovu wa Gathambe John Muthoga kia Matheri mundu ngi gwitwo Gateyurugo D na muratonge witwo gwitwo Josephat. Thank you aja kugeithia sana mwana wiki ondaga muthambi